makĩiguithania Tito Okello niwe ũgũkorwo arĩ president nake Yoweri Kaguta Museveni akorwo arĩ deputy wake. Hĩndĩ ĩyo Tito Okello wona oya na Museveni niwe namba 2. Tito Okello ningĩ akĩanjia kũrũa na Museveni, nake Museveni agĩcoka mũtitũ. Nĩ marũire mwaka mũgima, Tito Okello ũrĩa akĩgarũrwo nĩ Museveni, na Museveni kuma 1986 akĩoya wathani nginyagia ira niwe ũrarĩ mũtongoria, na tũtakĩũĩ kana gĩthurano nĩ gĩkũmweheria. Ona gũtuĩka ahũri aingĩ a gĩthima mbũri marauga nĩ hinya mũno kweheria Museveni na njĩra ya karamu, tondũ we nĩ akĩoire na njĩra ĩyo. Rĩu rĩ, ngwendaga tuge atĩrĩrĩ, kuma 1980 kana kuma 1963 nginya 1986 bũrũri ũcio ndũrĩ hĩndĩ wehandire. No kuma 1986 Museveni oya nĩ bũrũri wathire wega mũno, na rĩu ũmũthĩ nĩ ũraruta kahũa tuge ta maita 10 makĩria ma bũrũri wa Kenya. Njokere, bũrũri wa Uganda nĩ ũraruta kahũa ta maita 10 makĩria ma bũrũri wa Uganda. Bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Uganda rĩu ũrorete gũcinda Kenya mũrutĩre-inĩ wa iria, na wĩna thoko kũrĩa Nigeria na mĩena ĩngĩ. Bũrũri wa Uganda no ũrebanga. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũreciria gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo, ndiraririkana wega ũrĩa gwĩtagwo tondũ ndirĩ mũteti, aya nĩ gũtongia mũingĩ, na nĩkĩo nĩ mararuta kahũa kaingĩ mũno. Iria nĩ manjĩtie kũruta, ona iria rĩao nĩ rĩũkaga gũkũ Kenya. Nĩ mathiĩte handũ tũgĩraga mbembe ciao kũrĩa Uganda, noguo nĩguo kũrĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Nĩ njũĩ Mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩkũhe maũndũ maingĩ mũno makĩria megiĩ gĩthurano kĩa Uganda kũringana na ũrĩa gĩgũgĩkorwo kũrĩ, no gũkũ Kenya na ithuĩ twĩna maũndũ maitũ. Nĩ harĩ ndagĩtarĩ kana nĩ harĩ mũkoro ũmwe, rĩngĩ ũkaruta wĩra na ndagĩtarĩ, ũranyita ũrakũra mũndũ igego, njuge ũramũkũrire rĩngĩ na buraithi, igego rĩrĩ rĩragĩa na infection harĩa arakũrirwo, infection ĩyo ĩgatuĩka nĩ njũru mũno ĩraikũrũka, na mũndũ ũcio aratwarwo Kenyatta na kũratuĩka hatĩka-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio mũthenya wa ira nĩ arakuire. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũmũragi Mandara, mũmũgeri ngero ĩno ndoĩkaine kũrĩa arĩ, na ona ndĩreciria gũtirĩ mũndũ wĩna bata na kũmenya kũrĩa arĩ. Njũrie ma, kaĩ twakinyire ha? Kaĩ gũgathiĩ atĩa bũrũri-inĩ ũyũ? Atĩ woraga mũndũ nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na thĩna mũingĩ na mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Kaĩ hihi gwakinyire ha? Good morning, thinacara na ndagĩka 21, na tondũ ndakũmenyithia niĩ ndĩ mũcwe nĩ atĩ ndĩna ciringi 500, no ngwanjia na 300 thaa 1:30. Mũkenya ũmwe nĩ akumĩra na 300 thaa 1:30, 100 ngũheana thutha ũcio na 100 ndwethere ici irĩ matĩna matatũ. Nĩ wega ndauga ndĩigayanie tondũ rĩngĩ kũnengera mũndũ ũmwe nĩ hagũkorwo rĩngĩ na njĩra ya gũgĩkorwo ũmũthĩ tũgerie na njĩra ĩngĩ nĩgetha andũ atatũ mateithĩke. Oya thimũ yaku rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 22 *236*2#, *236*2#. Ũkĩririkanaga thaa 1:30 bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo ndĩretanĩra ciringi 300. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money.
no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M-Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika, o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Uyu etagwo Kajay Salim, rwimbo rwake rwega rwitagwo Siko gaitũ rũgatũkinyithia thinacara na ndagĩka 24 na nĩ wega maũndũ marĩa mega rĩngĩ ngakoragwo nani nĩ ndĩrakwĩra tondũ gũkũ kwa Inooro FM ndĩ na maũndũ maingĩ mũno mega ingĩenda gũkwĩra. Wa mbere ndũreke nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ MyMobi. Wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, yes, ũmũthĩ nĩ mweri 16, yes, no ũkorwo wĩ handũ haceke mũno rĩngĩ kĩmũhuko, no ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari kwĩna MyMobi. Oya thimũ yaku hihinye *531# na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa MyMobi harĩa ũngĩheo ngombo ya nginya ciringi 20,000 no ũkũrĩha na mũcara wa mweri ũyũ wa January, kana ona ũngĩona mbere no ũkorwo ũkĩrĩha. Imagine ũmũthĩ thaa ici na ndũkũiyũria maratathi, na ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari hihinya *531# wahota gũkorwo ũgĩteithia. Na ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra indo nduka-inĩ to kinya rĩu ũkorwo nĩ ũrathiĩ nduka-inĩ kwĩna Citizen Duka, na Citizen Duka ũkũingĩra harĩa rũrenda-inĩ rwa Viusasa, hau download Citizen Duka na maũndũ maku makorwo magĩũka wega. Ũngĩkũririkanagia ningĩ nĩ atĩ kwĩna WeGo, na WeGo nĩ ngari iria ngĩoya, ngari njega, ngari ĩgũgũteithia. Na haha rĩ nĩ taxi, ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, maũndũ maya mahota gũkorwo magĩkinyanĩra. Good morning. Ti wega ningĩ ngũmenyithie ũhoro wa Sanlam. Sanlam nĩ insurance ya mwanya mũno na nĩ tũkoretwo tũmĩũĩ tũrĩ ta a Kenya. Sanlam nĩ wega njokere rĩngĩ, nĩ tũkoretwo wega tũmĩũĩ tũrĩ ta a Kenya, na rĩu nĩ gacĩrithĩtio mũno makĩria, ĩgakorwo atĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũraria nawe to ũrĩa ĩrarĩ Sanlam Kenya, mabũrũri mangĩ nĩ manyitanĩte, nĩ mabũrũri 27 thĩinĩ wa Africa, na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Rĩu ũngĩkorwo arĩ na harĩa kabere thĩinĩ wa Sanlam Kenya, rĩu kwĩna Sanlam Alliance Kenya Limited na nĩ insurance ya mwanya. No ũthiĩ thĩinĩ wa rũhonge rwaku, nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na Sanlam Alliance nĩgetha makũmenyithie mogarũrũku maya na mawega mamo. No ũgĩthomaga maũndũ maingĩ no ũkĩheagwo motungata nĩ Sanlam Alliance. Televisioni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Karolina, ĩkĩmako kĩnene niĩ ngĩona kanio hiki Kisiria wahũrĩire mũkũyũ harĩa ariba ciarĩ bĩa wero ya wendo witũ na wendia, ĩkĩorĩ na wasiwasi kanũgũrĩre ũgeni tondũ nĩ woĩ marĩ ũturi makirie gũkinya Karolina yo mío ne wandiga, wandiga pirano titi. Voy boge katea. Yechi mi colora nako. Ore movito na wanyukaro
makanĩtio nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi hĩndĩ mwendenire gũikio rũĩ-inĩ ekinaĩ tũkoraitanĩte nao thaa thita cia ũtukũ ikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga ona makondagita mũkũyũ kĩrabu moja matũhobanĩirie macũngĩrĩro ndakomire wondi ciumia ithatũ karo inaĩ iyo biyo nĩ wandiga wandiga mbirano titi woi ngũgĩkatea Yes, good morning. Riu cihandite wega thinacara na ndagĩka 29 tukwamba kunyitania na muhia wa Maina nigetha tumenyithie maria arathiĩ na mbere na gũtũthagathagira kuma hau riu nigetha tuingire thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira itha-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na kĩeha thutha wa mwana ka mĩaka 6 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Kĩawaroga kũrĩa mwena wa Limuru, Kiambu. Arĩmi kũrĩa mwena wa Runyenjes, Embu kũhinyĩrĩria thirikari ĩmacokerie ũramati wa kĩganda kĩa iria kĩa New KCC. Na nja ya bũrũri mĩhang'o ya gũtara kura cia gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Uganda no ĩrathiĩ na mbere, maumĩrĩra mangĩ magĩtanywo kwanĩrĩrwo thaa 3 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Riu nĩ cihanda wega thinacara ĩrĩ na ndagĩka 30 kana nĩ thinacara na nuthu, na nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Riu arĩ thinacara na ndagĩka 31 ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ngwĩrire nĩ ngũneana ciringi nuthu milioni na nĩ ndĩmagayanĩtie maita matatũ. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ngwanjia na ciringi 300,000 thaa 1.5 karara, no kinya hũrĩre mũkenya ũmwe na ndĩmũnengere ciake nĩgetha athiage harĩa agũkĩendaga gũgĩthiĩ, na nĩwe ndĩraria nawe thaa ici. Thaa 1.5 nĩwe ngwĩtĩra ciringi 300,000 nĩgetha ũthiage harĩa ũgũthiaga ũkĩrĩ na mweke ũngĩ wa 100,000 na ũngĩ wa 100,000. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũranjigua arĩ thinacara na ndagĩka 31 tondũ ciatigara ndagĩka 29 ndĩrenda gũgũtũma thimũ-inĩ yaku, na igũrũ rĩa wĩtĩkio uge rĩu rĩ nĩ ngũmenyana na Inoro na ndahota gũkorwo nĩ niĩ ngwamũkĩra ici 300,000 cia mbere nĩcio ngwanjia nacio, ndikwanjia na 100,000. Rĩu ndagũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *236 *21 *236 *21. Gatheti ya Taifa Leo ikanjia Mudavadi weta wa umwa kichwa. Gatheti ya The Standard, NYS3 bombshell. Nayo gatheti ya Daily Nation nĩyandĩkĩte na ndemwa nene, why Trump spared Kenya. Gatheti ĩno ya Daily Nation ndigũkorwo ngĩhutania nayo. Mũhĩa wa Maina nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũmĩthũrima, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nyingĩre gatheti-inĩ ya Taifa Leo. Gatheti ĩno yandĩkĩte weta Mudavadi weta waumwa kichwa. Rĩu thutha wa kĩama kĩa ODM gũtuĩka nĩ gĩkũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩ mararigwo kaĩ mũthako ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ atĩa, kaĩ magũkorwo magĩkora nja wa iturwa, kaĩ magũkorwo magĩkora nja wa mũthako
tondu riu muthako uyu wa UDA na ODM wahota gukorwo hihi iturwa ciao nĩ igũkorwo irĩ hatĩka-inĩ, kana ona uge wao thĩinĩ wa thirikari no makorwo na iturwa, no makorwo matirĩ na uge wĩna kũrĩa ũrĩ. Rĩu aya nĩ kĩongo kĩramarĩa na makarigwo magũkorwo makĩrora nakũ. Ngaiga ngathĩti ĩyo kando na ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩrandĩka na ndemwa nene na ĩkoiga NYS3 bombshell. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ bũrũri ũtarĩ itherũ na nĩ bũrũri ũkoretwo na ngũkũmio cia NYS. Rĩu nĩ twaingĩra ningĩ ngũkũmio ya gatatũ. Ngũkũmio no ĩrathiĩ atĩa? Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ mũthuri ũgwĩtwo Geoffrey Ruku, ũyũ nĩwe cabinet secretary wa public service, rĩrĩa araingĩrire gĩtĩ gĩkĩ nĩ athire kana akĩra EACC, rũu nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania, atĩ no nginya hangĩkorwo nĩ harehu kĩenji mũtĩ thĩinĩ wa NYS. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciringi bilioni ithathatũ iraturuma igĩrĩ marakorwo magĩtio kana irabatarania mũno maretio mathirĩ, na arora ũguo nĩ wega irorwo wega kana nĩ ciama. Hau nĩho ndeto yanjĩrĩirie. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rwa EACC nĩ rwa kũhũrana na ungumania nĩ rwakĩingĩrire kwa NYS rũgĩkorwo rũkĩrora ndeto ĩno na njĩra nene mũno, na rũrona atĩ nĩma kũrĩ ciringi bilioni ithathatũ turuma igĩrĩ ciaungumanirio gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2016 iria thirikari ĩrakorwo ĩkĩrandũrwo. Ĩno nĩ ngũkũmio ĩngĩ rĩu ya gatatũ. Thirikari thutha wa gwĩka ũguo, rũhonge rwa EACC nĩ rwamenyire nĩa kana nĩ rwethire nĩa acio mangĩkorwo maungumanĩtie mbeca ici, na rũkĩnengera mũndũ ũrĩa wĩtagwo Director of Public Prosecution. Na njĩra nguhĩ, wona mũndũ athũrimwo na athuthuria atĩ nĩ mũngumania, rũhonge rũrũ rũtingĩmũthitanga tondũ nĩ kũrĩ rũhonge rwa ũthitangani. Rũhonge rwa ũthitangani rwa NEO nĩ rwarorire rũkiuga andũ aya gũtirĩ na ũira mũiganu na kwoguo matigũthitangwo. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, gũkĩrehe kĩenji mũtĩ mũno, na ndeto ĩno ĩgĩtuĩka ningĩ nĩ manjia rĩu gwĩtia invoice ciao nĩgetha, na magĩtia rũhonge rwa EACC tondũ nĩ rwacioete nĩgetha mathimetie mbia ciao. No na ruo rũhonge rwa EACC rũgĩgĩthiĩ igoti-inĩ na Justice Lucy Njuguna akiuga gũtirĩ mũndũ ũramba kũrĩhwo nginya cira ũyũ ũthikĩrĩrio rĩngĩ. Rĩu ona gũkĩrĩira, Justice Benjamin Musyoki nake nĩ arongereire ondeo tondũ ĩrathiraga kiumia gĩkĩ, na aroiga atĩ nginya cira ũcio ũthikĩrĩrio, voucher ici itikwamba gũkorwo ikĩrĩhwo na nĩ cia ciringi bilioni ithathatũ iraturuma igĩrĩ. Hihi kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩa? Kũratuĩka atĩ nĩgetha ndeto ĩno ĩkinye hau, nĩ gũkĩrĩ iratũ ciakorirwo igĩtuĩka nĩ irendio, na iratũ ici na indo iria ingĩ nĩ cia ciringi bilioni igĩrĩ. Iratũ ici gũtirĩ mũndũ wakorirwo agĩciĩkĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtuĩkaga atĩ nĩ ndithũrũ, nayo yendithio nĩ ngari, nayo gũtirĩ ngari yanyuire ndithũrũ ĩno, na gwagĩtuĩka nĩ kũrĩ irio ciarehirwo na gũtirĩ mũndũ warĩire irio ici. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ kambuni ĩmwe ya mũthuri ũretwo Gethi nĩ ĩmwe ya iria irakorwo igĩkinyĩra mbia ici, na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũkũmio ikoretwo kuo thutha wa ĩrĩa ĩngĩ gũkũ kwa NYS. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ ngũkũmio ya mbere ya ciringi milioni 791 hĩndĩ kwarĩ 2015, milioni 791, ĩyo nĩyo season 1. Season 2 nayo yarĩ ya milioni 468, nayo yarĩ season 2, na ĩgĩkorwo ĩkĩrĩa andũ erĩ. Nĩ yarĩire PS ũrĩa warĩ ho wa devolution wetagwo Peter Magĩtĩ, na ningĩ kĩrĩa ũrĩa warĩ youth affairs PS wetagwo Lilian Omolo. No rĩu ĩno nĩwe ĩrakia mwaki tondũ nĩ ya bilioni ithathatũ turuma igĩrĩ.
riu nĩ gũkĩrĩ na kambuni cia andũ matiganĩte iria iratuĩka nĩcio cia supply nĩcio ciendirie indo itiganĩte na kana na njĩra nguhĩ nĩcio ciendirie rĩera. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩ igoti-inĩ, ona gũtuĩka cira ti mũcire, nĩ gũkamenyeka rĩu cira wacirwo nĩ atĩ kambuni ĩmwe ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩthi arĩ na kambuni 6 mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthi, na nĩ arandai EACC bilioni 3.4. Kambuni ici nĩ hamwe na kambuni ĩtagwo School Enterprises, Newtool Trading, Ratego Technologies, Realtool Trading, Comptool Trading na Horizon Limited. Kambuni nacio ingĩ iretia mbia nĩ kambuni ya mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Wangeci Ngugi kana Liz, nĩyo ĩtagwo Liz Link General Suppliers. Kambuni ya mũndũ ũgwĩtwo Susan Nyambura wa Mburu, nĩyo ĩtagwo Link General. Kambuni ya Jimcha Enterprises na icio cingĩ ciothe ciataranĩrio na iria ingĩ cia mbere nĩcio irenda ciringi bilioni 6.2. Nĩ kũratuĩka atĩ document kana maratathi marĩa maretia mbia ici na vouchers iria iretia mbia ici itioimire kwa government printer, na nĩgetha kĩndũ gĩothe gĩkorwo nĩ gĩa thirikari no nginya kĩngiuma kwa government printer. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ LPO ĩno nĩyo ĩtagwo local purchase order, kana ũkĩgũra kĩndũ no kinya ũheo LPO kana uge nĩ waheo rũtha wendie. Nĩ kũratuĩka 270 ciacio itiakorirwo nĩ cianeanirwo, no indo icio igatuĩka atĩ wona kwarorwo thitoo nĩ theri na gũtirĩ kĩndũ gĩakorirwo gĩkĩendio. Indo ici nĩ ndũ. Nĩ kũrĩ iratũ cia gwĩkĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ buti 128, 128,000. Ici nĩcio imwe ciacio, na icio ciendirio nĩ kambuni ĩtagwo Newtool Trading. Nĩ kũrĩ maguta maratuĩka nĩ marugire ona gũtuĩka matiacinire gĩtũngũrũ, mendirio nĩ kambuni ya Highview Trading na maratuĩka nĩ lita 316 namo magatuĩka matirĩ ho. Nĩ kũrĩ mboco nyũmithie nacio iratuĩka nĩ cia ciringi 1.59 kana nĩ mĩkebe 1.95, nĩ ta mĩkebe milioni 2 ya mbia 271 milioni yendio nĩ kambuni ĩtagwo Realtool Trading, nacio itionekire. Sukari naguo nĩ ũratuĩka nĩ wendirio, sukari ta makũnia 7,500, ici nĩ ta bilioni 200. Ratego Technologies itionekire. Dithũrũ ya ciringi milioni 714, Horizon Limited nacio itionekire. Nĩ kũrĩ iria rĩa mũtu rĩratuĩka rĩendirio nĩ kambuni ĩtagwo Tyson Limited nacio itionekire. Mĩrĩngĩti ĩtehumbĩrirwo nĩ ya ciringi 750 na yendirio nĩ kambuni ya Lizlink General na kambuni ya Jimcha. Aya nĩo maretia kana mbeca ciao. Rĩu kũragĩtuĩka ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo kinyĩte igoti-inĩ, na hihi kũngĩtuĩka nĩ ũkumũkanio kana igoti riuga nĩ ũhoro wa ma nĩ magũkĩrĩhwo, kana rĩngiuga nĩ ciarĩ cia rũhuho nacio nĩ ciakorwo ikĩeherera. Good morning, ĩyo nĩyo ngathĩti ya The Standard, na ndĩrehoka ndikwamba kũingĩra rũgano rũngĩ nĩgetha nake mũhĩa tũtware nayo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na mũhĩa tana tũtwara ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rĩu nĩ 1:42 na nĩguo ndĩrakwĩra ndĩna ciringi 500,000, no mbere nene nĩ 300,000 ngwanjia nacio. 300,000 ngũgwĩtĩra 1:15. Kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2# weterere ciringi 300,000 1:15, na gũtuĩka no ũkĩrĩ na ingĩ 100,000 na 100,000, kwoguo wĩna mĩthece 3. Mũhĩa wa Maina. Thank you muno mwarimũ Muchwe. Na ngathĩti ya Nation nĩ ũndũ ya mũthikĩrĩrio horo ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũgũikia maitho haha magũrũ-inĩ ũkore kũrĩ na ithurano ũrĩa irathire na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Harĩ na mbica ya mũthuri wĩtagwo
Robert Chagulanyi kana Bobi Wine nĩ mũini na mũteti wa mũng'ethanĩro agĩikia kura yake na aracoka areka rũri rwa mũtharaba andĩki a mohoro mararĩ aingĩ makĩmwĩrorera agĩikia kura yake, na kura ici torĩa mwarimũ atũmenyithirie ireikagĩrio handũ ũtheri-inĩ, handũ njati torĩa ithuĩ tũciĩkagĩra kũrĩa thĩinĩ wa mathukuru, na harĩ ona mbica guoko-inĩ kũrĩo ya mũthuri ũgwĩtwo Museveni, president wa bũrũri wa Uganda ũrĩa wathanĩte mĩaka ĩracũnĩria gũkinya 40 na aretha gũtongoria itĩna rĩa mũgwanja. Rĩu ena mbica yake haha nake agĩikia maratathi make irebe-inĩ thutha wa gũkĩmaka na maramakagĩra thĩinĩ wa iraĩ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. No karatathi gaka ka mbere ũhoro ũrĩa ũngĩ ũhetwo ritũ nĩ kĩrĩa kĩratũma thirikari ya Trump, thirikari ya Amerika gũkorwo ithiĩte na mbere gũkĩa na thiritũ njega mabũrũri marĩa mangĩ makĩhutio nĩ mĩkana ya kĩwonjoria, ũhoro wĩgiĩ ũthami. Bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũgĩtũngio igũtha kuma hĩndĩ ĩrĩa president wa 46 Joe Biden akorirwo akĩehera wathani-inĩ kũrĩ Januari ya mwaka wa 2024. Thingira wa iregi wa White House nĩ gwatanyagwo tondũ mũtongoria wa bũrũri wa gatano William Ruto nĩ mamatĩtie thiritũ na thirikari ĩyo ya Joe Biden. Trump angĩoire mathaga ma wathani, Kenya nĩ ĩngĩakorirwo ĩkĩũrĩrwo nĩ umithio mũnene. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thutha wa gũka wathani-inĩ, Trump nĩ onekanĩte gũthiĩ na mbere akĩgĩa na thiritũ njega na gũkorwo akĩgitĩra bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ mabũrũri marĩa mangĩ tũrigainie makoretwo magĩtũngio igũtha inene mũno, hamwe na kumwo marũa ma visa na nginyagia na mĩkana ya ũhoro wĩgiĩ icera mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageria kũmũrĩka kĩrĩa kĩratũma Kenya ĩkorwo mabuku-inĩ mega ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũhoro wa mbere ũrĩa ũkoretwo ũracũngĩrĩra Kenya ĩkorwo ĩrĩ na ũiguithanio na kũrĩa mũciĩ wa Washington DC nĩ atĩ harĩ mabũrũri marĩa mangĩ mothe ma Afrika irathĩro, Kenya no kuo andũ metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩheo visa cia ihinda iraya, na nĩ kũrũmĩrĩra ũiguithanio wakindĩrirwo kana gũkinyanĩrio kwambĩrĩria tarĩki 21 Januari ĩno ya mwaka ũyũ wa 2026, na Kenya matigũbatarania gũkorwo makĩrĩha bodi ya makĩria ma ciringi 645 nĩguo gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũngĩthiĩ arĩa tũrigainie ta Uganda, Tanzania hamwe na Burundi na mabũrũri mangĩ, nĩguo mũndũ aheo visa kũrĩa ya gũcera Amerika nĩ arabatara kũrĩha 645 mbeca iria hihi agacokerio angĩgacoka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kaũndũ kau kangĩ Kenya ĩgunĩkĩte nako nĩ ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩgiĩ thũgũrĩ ya indo ngũrani. Gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa indo iria bũrũri wa Kenya ũrendia kũrĩa Amerika nĩ igathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%, no mabũrũri marĩa mangĩ mahutĩirio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 10%. Yani ũngĩringithania Kenya na mabũrũri mangĩ 32 gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Kenya nĩyo ĩrĩ na igoti rĩrĩa inini mũno ĩragathĩkĩrwo harĩ indo iria irendio kũrĩa Amerika. Amerika ikinya-inĩ rĩu ĩrongoreirie kũgitĩra indo kana biacara na ũtonga wakuo. Hau hangĩ nĩ atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo harĩ mabũrũri 20 thĩinĩ wa thĩ. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri marĩa metagwo NATO. Rĩu harĩ mabũrũri 20, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo marĩ na thiritũ njega na Amerika ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga ũgitĩri, na ici ciĩha karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno. No ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gavana wa Kiambu ndagĩtarĩ Paul Kimani Wamatangi. Mũthenya wa ira igoti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rakorirwo rĩkĩmũtũngia igũtha inene mũno tondũ Wamatangi nĩ arathuthurio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. EACC maracukĩra Wamatangi ũici kana ngukumio ya ciringi milioni 813 813 million, na arerĩkana mbeca ici ciegwatĩirwo hĩndĩ ĩrĩa atungataga arĩ seneta wa Kiambu. Nĩ atungatire mĩaka 10. Rĩu EACC nĩ marathire igoti-inĩ na marahoya indo ciothe iria irĩ akaunti-inĩ cia bengi cia gavana Wamatangi
hamwe na mutumia wake, ciana ciake ro hamwe na andu angi 10 ikorwo ikihingithio kaimana. Iria irahingirwo cirĩ thĩinĩ wa kambuni iretwo King Group Company, King Realtors, uhoro wĩgiĩ King Consultation Company, Quick Fix Auto Garage, oro hamwe na Lab Plus Oil and Energy Company, nĩcio kambuni iria utonga wacio na akaunti ciacio cia mabegi irakorirwo ikihingithio muthenya wa ira kurumirira ihoya riri kuria rirehetwo ni EACC, na kurerikana kambuni icio nĩ ciagunĩkire na ciringi icio mirioni 813 gatagati ka mwaka wa 2017 na 2022 hĩndĩ ĩrĩa Wamatangi akĩrĩ senator thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩkana mahĩtia maya akiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩũteti akoretwo agĩtũngio. Ndathiĩ karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya Nation, na gũkũ nĩ ũhoro gakana nĩ icio cia Trump na thirikari ya Kenya, karatathi gatandatũ, right? Aha nĩho ũhoro wĩgiĩ mĩario ya kũmba thiritũ na ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti gatagati ga ciama cia ODM na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, rĩu gatarũ nĩ karahũrirwo mũiko, na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgomithania kanjũ nene ya kĩama gĩake kĩa UDA kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Tũrakũmenyithĩtie ũhoro ũyũ mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ira rũcinĩ. Rĩu kamĩtĩ nene kana kanjũ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ maraheire mũgathe William Ruto wĩigĩrĩrĩki wa kwaria na mheshimiwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Oburu na Ruto nĩ megũkorwo makĩũmba kĩrĩa kĩretwo technical team kana timu ya mwanya ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthugunda ũrĩa gũkũgĩa na mĩario na kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti, ũrĩa ciama ici ikagayana no gathiĩ irebe-inĩ arĩ president mũnini wake hamwe na iturwa ingĩ angĩkorwo nĩ makahotana ta iturwa cia minister iria ODM magĩkorwo makĩgaĩrwo. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ na mĩkana hamwe na maũndũ marĩa marendekithia thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ maroiga no nginyagia mũnini wa president kana mũndũ ũrĩa magathurwo hamwe na Ruto irebe-inĩ agakorwo aumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. ODM nĩ merĩga gũkorwo na mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Kilifi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, na magakindĩra nĩ megũkorwo makĩaranĩria na ciama iria ingĩ, no moigire mbere ndaya megũkorwo makĩenda kwaria na kĩama gĩkĩ kĩa kĩama kĩa UDA na ciha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Karatathi ka mũgwanja na ici nĩ ũgũcigwo mohoro-inĩ maitũ. Ithurano nĩ irekirwo kũrĩa bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Uganda, ona gũtuĩka kũrarĩ na andũ gũcerithĩrio gũikia kura thutha wa macini iria ikũranaga irore cia ikia kura kana KIMS-KIT kwaga kũruta wĩra, na kamĩtĩ ya ithurano ĩraiga andũ no magĩikie makĩhũthĩra ibandĩ ciao cia bũrũri. President Yoweri Museveni akoretwo wathani-inĩ kuo kuma mwaka-inĩ wa 1986 na nĩ arakĩenda gũgĩkorwo agĩtongoria rĩngĩ. Marang'ethanĩra na mwanake, no tũmwĩte mwanake, egwĩtwo Bobi Wine kana Robert Chagulanyi, rĩtwa rĩa kũnanio etagwo ghetto president kana president wa icagi cia mataũni-inĩ, nĩ wa mĩaka 43, nĩ ũmwe wa atongoria mũgwanja mũng'ethanĩro arĩa marĩ thĩinĩ wa irebe, na ithurano ici maumĩrĩra mangĩ nĩ ũgũkũigua mohoro-inĩ maitũ mekwanĩrĩrwo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Muthenya wa ira maranĩrĩirie oro kura nini mũno, Museveni agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Ndathiĩ page 16 ya ngathĩti ĩno ya Nation, nĩ katuni nĩho karĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora mũthuri ũrathiĩ akĩanagĩrĩra na gĩkero. Ũyũ nĩ Ndĩndĩ Nyoro arathiĩ akiugaga CDF is enough. Kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩiganu na no gĩkorwo gĩkĩruta wĩra, no aragĩkorwo agĩthia kĩũria ambunge arĩa angĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ mũroiga kĩa mbeca cia NGCDF mũroiga itingĩigana? Aroria hecimu harĩa angĩ tondũ moigaga hihi no anga kaũndũ ekire ciria itirihĩte. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia Africa Cup of Nations nĩ iragĩkinyire final. Final ĩgathakwo Jumapili thaa 4 cia ũtukũ. Timu ya Morocco aharĩria magĩthaka na timu ya Teranga Lions ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal gwetha mũhotani wa mbĩtĩka icio. Nĩ ndarĩkia ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation, nĩ thaa 1 tigarĩtie ro ndagĩka 8 tũthiĩ mũgambo-inĩ. Mwarimũ thengio mũno. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina, no tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra maumĩrĩra kuma Uganda, gĩthurano kĩrĩa kĩrekagĩrwo kĩraĩ-inĩ.
nĩ wega mũno rĩu ciatigara ndagĩka 8 cihande thaa 1 kuonania ciatigara ndagĩka 38 njitanĩre ciringi 300,000 nĩ 500,000 no ngwanjia na 300,000 nĩ *236*2#. Ngai agĩkũrathimĩra ici 300,000 na nĩ ndĩrenda kũigua no gũkorwo agĩciamũkĩra *236*2#. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi, thuthuria wonanagia ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund, na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na nĩ kuma ciringi 5,000 no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo, na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya. Kuma hau no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kĩrĩa kuona kuma ciringi 1,000 wona na gũthiĩ na igũrũ. Reke ngĩkwĩre we wĩta mũrĩmi wĩ gĩtonga, na itonga nĩ ciũĩ kũrĩa mbeca cigagwo, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471, na kuma hau ũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa Money Market Fund, na gũkũ nĩkuo andũ maigaga mbia. CIC makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩthithina, na gũkũ nĩ Mbũrĩ, na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũyũ nĩ mũrĩmi watuire itua akĩmenya wĩra wake nĩ wa ũrĩmi, na akĩingĩra ũrĩmi-inĩ. Nĩ arĩmaga indo itiganĩte, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi, na ũyũ nĩ ũrĩmi wĩkũranĩire. Kwa majina naitwa Peter Mutembei Mbaya. Mimi ni mkulima kutoka sehemu za Mburi huku Timau. Hapa ndipo nalimia hapa Githithina. Kuna minji, kuna boga, niko na gojet, niko na beetroots. Tu vitu mingi tu ya kuchanganya viazi hivyo. Peter, na harĩa kabereri warĩmaga kĩ? Kitambo nilikuwa nalima mishiri, alafu sasa kukaja ile mambo ya madawa Eurongap. Kwa Eurongap mishiri kakosa soko, alafu kurudishiwa, kuambiwa ukishatuma unaambiwa bei ya mishiri dawa ni mingi ama bei imeenda chini, unakuta wakati mwingine umefanya lakini hauna faida. Kutoka hapo nikaachana na mishiri, na kusema kweli kuna jirani yangu niliona analima miji. So kutoka hapo nikaanzia miji kidogo kidogo. Hata sikuanzia na fertilizer, nilianza tu kulima ikiwa hivyo. Lakini kutoka hapo nikaona ikiwa imewekwa fertilizer inafanya vizuri. Sasa nikawa nafanya ukulima nikichanganya fertilizer ya duka na fertilizer ya serikali. Peter Mutembei ona miji ni akoretwo akirima, na miji cia Peter Mutembei ni miji thaka muno. Hapa miji inafanya vizuri, inakaa kwa miezi 2.5 unaanza kuvuna, na ukianza kuvuna ile kitu ya maana kabisa ni bei. Hata kama bei itakuwa kidogo utakuwa na hakika ya kwamba utauza. So hiyo ndio inimotivate sana. Kuna wakati inaenda mpaka hata 120, kuna wakati inashuka mpaka 50, lakini hiyo sio shida, bora tu production yako ni mingi utapata pesa. Kama saa hii tunaongea bei yake kwa shamba, mkulima akinunuliwa ananunuliwa na 90 na 100. Na hiyo yangu naona hapo sasa, hiyo nimepigiwa picha hapo, ninavuna jana ndio nilianzia kuvuna. Nilivuna kilo 141. Nikitoa 1400 ya mtu wa kuvuna, ninabaki na hizo zingine, wewe utajihesabia hapo. Peter Mutembei, kabici na karati nacio nĩaciekereire muno. Pia nalima viazi, cabbage na gourgets. Nimechanganya kwa ukulima yangu, niko na carrot. Sasa na zote zinafanya kama ni viazi saa hii, hata kama sio bei mzuri wananunua gunia moja ya kilo 100 3000.
na kuna kasehemu tu mahali nimevuna gunia kama 7 hivi nimetoa 21. So si mbaya ukiwa umechanganya viazi, minji, mboga na hizo zingine. Sasa hii cabbage iko na pesa, gojet iko na pesa, hakuna kitu unaweza sema imekosa pesa. Nalima carrot na ile kitu ningeambia wakulima wengi, kipanda kitu kimoja pahali pamoja huwezi pata faida kubwa, lakini ukifanya crop rotation, maybe umetoa carrot umeweka minji, utakuta minji imefanya vizuri. Kwa upande wangu naekanga carrot kama hizo zenye mnaona hapo kwa picha. Na hizo carrot ukitoa gunia moja saa hii ya kilo 70 hivi tunauza na bei ya 1500 kwa shamba mpaka 2000. Peter Mutebei, urimire we no uge ni uguteithĩtie? Ukulima imenisaidia juu ndio kusomesha watoto wangu, ndio kula kwangu na kila kitu, na nafurahia sana. Ukulima si mbaya. Peter Mutebei, we ukiuga niki giguteithĩtie muno? Kile kitu kimenisaidia sana ni maji, na kile kitu ningesema ukulima mzuri ni ukulima mahali uko na maji, juu na kisho ya kwamba hata upande mvua ikosekane utavuna. So ile kitu tu ningesema ni serikali jaribu kuwekea watu maji sana ili wapate kulima. Hakuna sehemu mbaya kama iko na maji. Sehemu inakuanga kafu wakati wowote haina maji, hiyo ndio inafanyanga kila kitu iwe mbaya. Lakini wakati kuna maji kila kitu inafanyika vizuri, ndio ukipanda utavuna. Kuna dam nyingi ambazo tumeidiwa na serikali, ndio sasa tuko chini ya Mount Kenya kiasi, si mbali sana kutoka mahali tuko. Na kama hizo dam zingelishimbuliwa na tufanyiwe hizo dam tuwekewe maji, hakika ya kwamba tungelifaidika. Area ya Timau yote, na si Timau peke yake, hata kuvuka rami kwenda Jikase, hata watu wenye wako sehemu zinaitwa Ntumbuli huko wakipata maji maisha inabadilika. Wakati serikali inasema kutengeneza makazi, waangalie yale mambo yanaweza jaribu, wawapee maji ili waweze kutengeneza kazi nyingi. Hata wakijenga affordable housing haitasaidia sana, na ni less kama ni sehemu kama hii wekwe maji. Kuna bidii sana katika shughuli zote ambazo tunafanya, na tunaona vyenye tuna fail, si kwa mambo mawili, ni vile ambavyo mambo imekuwa mangumu. Na hata huko kwa zero board tunaomba sana mambo yawe rahisi, tuletewe fertilizer zote, si aina moja tu. Juu saa hii ukitaka DAP utaenda kwa duka, na DAP kwa duka saa hii ni 6600. Sasa unaona ni kitu ngumu. So tunaomba serikali ijaribu sana, ilete mambo karibu na wananchi, na sana bidii yenye tuko nayo, tukipewa vile vitu tunahitaji tutaweza kufanya kazi. Nie hau ndikuongerera no ni wega haha Peter acokere ringi. Kile kitu kimenisaidia sana ni maji, na kile kitu ningesema ukulima mzuri ni ukulima mahali uko na maji, juu na kisho ya kwamba hata upande mvua ikosekane utavuna. So ile kitu tu ningesema ni serikali jaribu kuwekea watu maji sana ili wapate kulima. Hakuna sehemu mbaya kama iko na maji. Sehemu inakuanga kafu wakati wowote haina maji, hiyo ndio inafanyanga kila kitu iwe mbaya. Lakini wakati kuna maji kila kitu inafanyika vizuri, juu ukipanda utavuna. Kuna dam nyingi ambazo tumeidiwa na serikali, juu sasa tuko chini ya Mount Kenya kiasi, si mbali sana kutoka mahali tuko. Na kama hizo demu zingelishimbuliwa na tufanyiwe hizo demu tuwekewe maji, hakika ya kwamba tungelifaidika. Area ya Timau yote, na si Timau peke yake, hata kuvuka rami kwenda Jikase, hata watu wenye wako sehemu zinaitwa Ntumbuli huko wakipata maji maisha inabadilika. Wakati serikali inasema kutengeneza makazi, waangalie yale mambo yanaweza jaribu, wawapee maji ili waweze kutengeneza kazi nyingi. Hata wakijenga affordable housing haitasaidia sana, na ni less kama ni sehemu kama hii wekwe maji. Kuna bidii sana katika shughuli zote ambazo tunafanya, na tunaona vyenye tuna fail, si kwa mambo mawili, ni vile ambavyo mambo imekuwa mangumu. Na hata huko kwa zero board tunaomba sana mambo yawe rahisi, tuletewe fertilizer zote, si aina moja tu. Juu saa hii ukitaka DAP utaenda kwa duka, na DAP kwa duka saa hii ni 6600. Sasa unaona ni kitu ngumu. So tunaomba serikali ijaribu sana, ilete mambo karibu na wananchi, na sana bidii yenye tuko nayo, tukipewa vile vitu tunahitaji tutaweza kufanya kazi. Ni undu wa wira mwega na wira wa mwanya urutetwo ni moko ma mundu wirutire. No uyu ni Peter Mutebei, njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo mathatu. Uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi, niguo aheanage kirira kia urimi muno makiria kuri mbeu njithi, ona to guku mwena wa Miru, no ni Kenya yothe hando ya ruma. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kithithina, guku ni Mburimiro, njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group.
mwaka ũyũ no ũhote kũhonokia mbeca ciaku wega na ũgĩe na wĩyathi wa kĩmbeca. CIC Money Market Fund tũrakũhe mũbango mũhũthũ wa kũigithia handũ ũngĩruta mbeca ciaku rĩrĩa ũracibatara na ũkagĩa na thayũ wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-inĩ mega. SMS kiugo MMF kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Rĩu thaa ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩhandĩte na nĩ wega ngwĩre maũndũ merĩ na ihenya. Wa mbere thaa ĩmwe na nuthu nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Nyamũ Njoka, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ kĩrĩa ũrona no gĩkũhutie we mwenyewe, ndigwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩingĩra ng'ano-inĩ iria itangĩtũteithia, iria ingĩtũteithia. Nyandĩkĩra oro rĩu kũgerera 22989 ũrie kĩũria kĩu nĩgetha ndĩharagĩrie agĩũka amenye nĩ maũndũ marĩkũ a Kenya marenda kũmenya. Namba 2 ikĩhanda thaa ĩmwe na nuthu nĩguo ngwĩtanĩra mbia cia mbere torĩa ndakwĩra, na ndĩna ciringi nuthu mirioni. Rĩu ngwĩtanĩra ciringi 300,000 na niwe ngwĩtĩra we tũranyitanĩra thaa ici. Hihi wahota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo mũhĩa gũthomaga mohoro nĩguo ndageria na nĩ wanjĩtĩra 300,000. Kĩoe thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Thaa ĩmwe na nuthu karara njitanĩre ciringi 300,000. Good morning. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Kieha thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Kĩawaroga kũrĩa Limuru, Kiambu, arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Embu marahinyĩrĩria thirikari ĩmacokerie ũramati wa kĩganda kĩa iria kĩa New KCC nja ya bũrũri mĩhang'o ya gũtara kura cia gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Uganda no ĩrathiĩ na mbere. Na tuwe tũrenda wĩtĩkĩre UKCC Runyenje tũgũre macini cia gũthondekaga iria rĩetũ. Nĩ mwetĩkĩra? Koguo niĩ ngũthiĩ kwĩra president atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Embu mwaria na mũgambo ũmwe na mwauga mũngĩnengerwo KCC gũtirĩ mũthenya ona ũmwe gũgatuĩka atĩ nĩ mũrarũa nĩgetha KCC ĩyo ĩgwe. Nĩ tũkũgeretie kũhoria no tũtingĩhotire tondũ mwaki ũcio uma mũnene mũno na mwaki ũcio nĩ ũgũthiaga na rũhuho. Ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa mwaki ũcio no arĩa hihi mangĩkorwo mauma hama tũteithĩrĩrie hihi monire nĩkĩ uma na mwana uma kũu thĩinĩ na hĩra kuo wa mĩaka 6. Andũ arĩa manyitĩte Mheshimiwa Gĩtaũ tũkũmũhoya mamũrekie nĩgetha mũtumia wake na ciana ciake magĩe na thayũ, muoyo kana mukuo nĩ tũrenda kũmuona. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha na kũraire wagagu na ihoru itũũra-inĩ rĩa Kĩawaroga kũrĩa mwena wa Limuru, Kiambu, thutha wa mwana wa kahĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Aikari maugĩte mwaki ũratuthũkire hwaĩ na kũhobanĩria nyũmba ĩrĩa kamwana kau karatigĩtwo nĩ nyina. Gũkinyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Bamĩrĩ ya kamwana kau ĩkĩhinyĩrĩria borithi matabanie ũthuthuria mũkinyanĩru. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga Kariũki na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aikari a itũũra rĩa Kĩawaroga Limuru nĩ morĩtie borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na gũcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana ũmwe wa kahĩĩ ũrĩa ũrahĩrĩire kuo hwaĩ wa ira. Njĩtagwo Anĩ Nyokabi, gũkũ nĩ Kĩawaroga mũna, nyũmba yahĩa na yathira, hatirĩ kĩndũ twahonokia ona kĩ na kuma na kana thĩinĩ. Nĩ tũkũgeretie kũhoria no tũtingĩhotire tondũ mwaki ũcio uma mũnene mũno na mwaki ũcio nĩ ũgũthiaga na rũhuho, tondũ kũrĩa twahota kũhoria kwa sister yao no ũcio brother yao nĩ gwake nĩ kwahĩa na gwathira, hatirĩ kĩndũ ona kĩ twahonokia. Kũringana na nyina wa kahĩĩ gaka, aragatigĩte mũciĩ na gũthiĩ gũkahang'ĩra nĩguo gakaroka kũingĩra cukuru kĩrathi kĩa mbere Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, no aracoka gwĩtwo nĩ mbu na gũkora nyũmba yake ĩmundĩte
mwaki mwana uyu ari thiini Athiri wa Mbui riu hau harakati-inĩ ĩyo riu ya kũmũgũrĩra riu uniform na kĩrĩa ndĩmũtware riu nĩho hũrĩirwo atĩ nyũmba nĩ yahĩa na ndaigua auma kũu nyũmba nĩ harĩa hũrĩirwo thimũ nderwo gwakwa nĩ kũrahĩa na ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa mwaki ũcio no arĩa hihi mangĩkorwo mauma hau matũteithĩrĩrie hihi monire nĩkĩ uma na mwana uma kũu thĩinĩ na ahĩra kuo wa mĩaka 6 kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka riu muingi ukienda ahoria mwaki gwikira mituki wira-ini wao Tagwo John Gicuru twageria kuhura andu azima moto mai moka makora turikitie wira no nyende thirikari ituteithiririe igatuigira haria ngari haria station-ini ya borithi nigetha kwage emergency teno tugakorwo twahota kuhoria mwaki na ihenya matigari ma mwiri wa kahii gaka ni matwaritwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Tigoni guku borithi kuma Tigoni makianjiriria uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu handu-ini ha Inooro FM kuma Kĩawaroga Limuru kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki So thie gũkũ mũciĩ mũnene na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yanĩrĩire mũkana kũrĩ arigitani na maabitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ harĩ ihinda rĩracũnĩria mweri ũmwe rĩu kũringana na ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ thirikari ya gavana Johnson Sakaja ĩroiga itũmi iria arigitani acio maregwatia itirĩ na mũthingi kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mendekithia mao nĩ gĩkinyanĩirio gũkĩrĩ ũguo arigitani acio mahetwo ihinda rĩa mathaa 12 mahũndũke wĩra-inĩ kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ Ndũgamano ĩgiĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na arigitani kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũthararia motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. You don't have a salary, your kids have gone back to school, your landlord is waiting on you, the list is endless. How do you expect us to survive in this Nairobi? Governor, yani salary, mshahara. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi kũrutĩra arigitani aya mũkana wa mathaa 12 makorwo makĩhũndũka wĩra kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya Nairobi ĩtarĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mateta ma arigitani aya nĩ marĩkĩtie gũtuithanio. Oroho marũa macio makĩhithũria thirikari ya gavana Johnson Sakaja nĩ kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 424 thĩinĩ wa bajeti ya ihinda ya mwaka ũyũ na nĩguo ĩkorwo ĩkĩhũthĩka kwambatĩria ngathĩ arigitani aya. Ndagĩtarĩ Malindi Chao nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkũ Nairobi. Wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari lakini si madaktari. Na kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya arigitani rũhonge rwa Nairobi nĩruo KMPDU ĩkoretwo ĩkinyĩrĩirie matirĩ hũndũka wĩra makĩruta mahĩtia ũtongoria wa gavana Sakaja nĩ kĩrĩa maugĩte makoretwo ona makĩmagĩra kĩene rĩrĩa rĩothe magĩa na gĩikaro. Governor, yani salary, mshahara, we have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us: insurance, comprehensive insurance cover, and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Mũgomo wa arigitani aya wambĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mweri mũthiru wa Dithemba, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. They told us they went for a catch-up meeting with the governor. After that, they overfed and they were requesting we give them more time so that they go and relax, settle down, let the insulin settle down. As Mary was bleeding. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na mũingĩ wa itũra rĩa Giriabu kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri cia Rahũke nĩguo kũng'ethanĩra na mbatũni cia ekinaĩ iria ikoretwo ikĩmagithia thayũ. Maheanĩte ũhoro ũyũ mathiko-inĩ ma mũthuri ti James Jomo ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 na ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ ya PS kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mĩrĩ Ũmũthoni wa Mũriũki. Mathiko-inĩ macio kanitha mũingĩ na maabitha a ũgitĩri magĩkũmithia ciĩko icio kwĩrĩkanĩte Jomo
atharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ kũrĩ Dithemba 28 mwaka-inĩ mũthiru na aracoka gũkuĩra thibitarĩ-inĩ. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithia gĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũkristiano ndathika ũmũthĩ, thakame yake ĩgũtũre thingatanĩte na mwĩki wa gĩko kĩu, na arĩa othe maranyamaria andũ thĩinĩ wa itũũra ritũ. Mũtungatĩri wa kanitha wa ACK wa Ngiriambu Grandes Nyawĩra agĩkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ irĩgomeire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Ngiriambu wandi-ĩno ya Njuka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ hĩndĩ ya mathiko ma James Njomo wa mĩaka 60 ũrĩa akorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire hĩndĩ ya December na aracoka gũkuĩra thibitarĩ. Tũngĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ma, andũ aya no gũkorwo nĩ tumo tondũ tũtogũkorwo si tunakanga na wao, they are our sons, our daughters, our family members. Mũteithĩrĩri wa mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa division ya Njuka-inĩ nĩwe Amiros Mukami nĩ arakorirwo agĩtarĩria thĩna ũrĩa magomeire o pamwe na gũkorwo matarĩ na police post. Ama Kianyaga, na unajua Kianyaga si within Njuka-inĩ division, lakini tunaomba ya kwamba kwa zile security minutes zetu tutaweza kupata police post hapa ndio at least iserve wananchi wa hii area. Onake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩ arakorirwo agĩkũmithia ciĩko ici cia wĩkinaĩ kuona James Njomo ararĩ wa nyũmba yao. Ni maũndũ acio marathiĩ na mbere na gũkũ tondũ rĩu ekinaĩ maninĩra mwana wakwa wa mũthia. I have taken this personally. Nĩnjũĩ nĩ twĩtĩtie police post na nĩnjũĩ security nĩ mararũmĩrĩra maũndũ ma police post ya Karuso, but kĩu ti kĩboto andũ mathiĩ na mbere na gwĩka andũ mangĩ ũru tondũ gũtangĩ na ekinaĩ we would not have lost him. Tutangĩ na ekinaĩ ona tũtingĩrarũmĩrĩria maũndũ ma police post tondũ to nginya ũrangĩrwe nĩ thigari nĩguo ĩke wega, to nginya ũtinde ũrũmĩrĩrĩtwe na mũcinga nĩguo ĩke wega tondũ andũ acio mareka ũguo ti andũ makuma Nairobi, si watu wa kutoka mbali, ni watu wa hapa na kutoka leo lazima tuwajue. Kiriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngiriambu gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũhiũke kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Peter Njũgũna wa Gĩtaũ na ũrĩa watongoririe gĩcigo kĩu kuma mĩaka-inĩ ya 2007 rĩu arerĩkana nĩ anyitĩtwo mĩgwate kũringana na andũ a nyũmba yake hamwe na arata magĩtongorio nĩ Moses Kareithi na John Kariuki. Moigĩte Gĩtaũ aranyitĩirwo mĩgwate gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ maramũhithũkĩire mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aranyitirwo mũtumia wake Rebeka wa Gĩtaũ na mwana wake Dan Gĩtaũ meĩroreire. Kwĩrĩkanĩte Gĩtaũ nĩ arageretie gwĩte ũteithio kuma kũrĩ arata ake no hĩndĩ ĩrĩa maretire maabitha borithi nĩguo mamũhonokie. Maabitha kuma mwena ũcio wa Naikuru maracoka kũhamũrithio nĩ arĩa maramũnyitire mĩgwate makiuga nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Rĩu maratindĩte kũrĩa mwena wa Naikuru makĩmwetha nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbũtũ ya ũtuĩria mwena ũcio makiuga marenda akorwo akĩrekererio. Tuma Nairobi headquarter kwa DCI tondũ nĩ tũnyitire riboti nĩ aranyitirwo hwaĩ waira, aranyitirwo Naikuru gwake mũciĩ. Andũ arĩa manyitĩte Mheshimiwa Gĩtaũ tũkũmũhoya bamũrekie etha mũtumia wake na ciana ciake magĩe na thayũ, muoyo kana mũkuo nĩ tũrenda kũmuona. Arĩa mathire kũmũnyita mathire thaa 8 nginya thaa 9 hau gatagatĩ-inĩ cia ũtukũ. Ngari 4 cia Subaru na borithi igĩkinya ta 20 iria ikuiyũ ciuma compound. Ndanakinyitwo ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ kũnyitwo tarĩ hijacking. Nyatarĩ nguo ndanarekwo ekĩre cati nĩ kũhĩkwo gũthiĩ kĩrĩu na Subaru i hau ango kabu gate ya Jekabujo mũrango magĩkatĩ tondũ no umenye andũ mangĩgĩũka gwaku nawe no ũkũre sisi ũtekũmenya nĩ amaroka gũkũnyita na ũranyitĩrwo kĩ. Rĩu tũrĩrĩria mũthenya o ũrĩa woria gakwĩra ndarĩ aramenya kũrĩa arĩ ndarĩ aramenya kũrĩa arĩ. Tũya ikinya rĩa gũthiĩ nginya Nairobi headquarter tondũ kũragĩtuĩkaga arakinyitĩtwo nĩ DCI na twathi kũu nao matwĩra matirĩ na information. Rĩu twagĩtukanĩrwo twarigwo nĩ atĩa na twakĩona to tũtirara Nairobi nĩ tũgũcoka. Tumia wake nĩ gũtwĩraga nĩ maripotete kũu Naikuru no nake ndarĩ aragĩa na ũtheri.
ja ya bũrũri rĩu na ithurano cia Uganda thutha wa gũtirihwo mũthenya wa ira, rĩu mĩhang'o ya ũtari wa kura no irathiĩ na mbere gũkinyagia rĩu moimĩrĩra marĩa macokanĩrĩirio nĩ ma ceceni 133 na makĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda na maronania mũtongoria ũrĩa arĩ wathani-inĩ Yoweri Kaguta Museveni no atongoretie arĩ na kura gĩcunjĩ kĩa 61.7 harĩ igana. Museveni harĩ ceceni cio 133 ahetwo kura 14,232 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Robert Chagulanyi Sentamu wa kĩama kĩa NUP ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine arĩ na kura 7,753. Voter verification machines, they are working because I voted by it, as you saw. You were all there. First of all, it did not accept my fingerprints because I think maybe when they took them, they had a different angle if you don't put them properly. But when they put my face, you saw the machine recognized me. The biometric machines upon which billions and billions of money were spent have failed to work. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. That and many other irregularities are ongoing. Hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi ĩragucĩrĩirie ahũranĩri anana arĩa marenda kweheria Museveni wathani-inĩ thutha wa gũkorwo agĩtongoria kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 39 na kũringana na kura iria cianĩrĩirwo ahũranĩri acio angĩ hamwe na Nathan Mafabi arĩ na kura 560, Mugisha Muntu kura 164, Mubarak Munyagwa kura 145 gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri angĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano cia Uganda Simon Biabakama aroiga maumĩrĩra macio mangĩ mekũrekererio thaa 3 rũcinĩ rũrũ. We want to appeal to all the candidates, their supporters and agents and the general public to maintain peace and public order during the counting, the tallying and declaration processes. Remember, Uganda shall and will always be even after the elections. Now we shall reconvene here when we expect to update the country on the results that have streamed in or that we have received so far, and we shall be doing this at regular intervals. Ribotio kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda ĩtũhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa 1 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida topo. Mahenya ma ikereka rĩa kerĩ ma kĩama kĩa Athletics Kenya AK nĩ marahũrirwo cabi mũthĩ wa ira kĩharo-inĩ gĩa Thika na megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mahenya maya marakuruhania mahenya makuhĩ ta ma mita 100, mita 200 na mita 400 kũrĩ arũme na atumia, ũndũ ũmwe na mang'endo ndaya ta mita 5,000 na 10,000 o mwena-inĩ wa arũme na atumia. Ateng'eri arĩa manyitĩte itemi mahenya-inĩ maya matongoretio nĩ Dominic Kiplagat maugĩte maya nĩ mahenya mekũmaharĩrĩria wega mbere ya mahenya ma kĩmabũrũri, ona gũtuĩka kwĩna ũrugarĩ mũnene kĩharo-inĩ gĩa Thika ũrĩa ũtũmĩte maumĩrĩra mao gũkorwo matarĩ mega biũ. Kwa majina ni Dominic Taparngetui. Race ilikuwa rahisi. Kwenye climate iko jua ni moto. But we try our best. Mi kitu na ng'ang'ania ni indoors. Niingie team Kenya World Indoors. Hiyo ni kitu natarajia mbeleni. Before hizo indoors, so najiprepare na hii weekend meeting. Nisiapen ma isiep. Tukifika that indoors trial, ni make the Indo team Kenya and I will be proud to present Kenya. Matayarisho ilikuwa mazuri. Tumekuwa speed walk, daily basis tunafanya zoezi. Zoezi yetu ni consistent. Hiyo inatufanya tukaperform kidogo. Hatukomba sana. Kwa majina ni Chelsea Chepkembai. Race imekuwa poa. Ni jua tu ndio imefanya ni feel hiyo joto nyingi kwa mwili, but what I'm working na work on it is speed endurance. Kwa speed endurance sina, but speed niko nayo na prepare for hiyo final
yenye itafanyika on Saturday. I hope hiyo itanipeleka kusucceed on it. Nake kocha wa kirabu gĩa Chelsea Liam Rosinia augite gutire muthaki ugukorwo kiendererwo hari timu ya mbere ria igukorwo githakira kirabu giki thiini wa kiharo gĩa Stamford Bridge. Rosinia augite o thutha wa goalkeeper Robert Sanchez gukorwo agika mahitia maingi maria maracungiriire timu ya Chelsea gukorwo ikiringwo na igutha ria bao 3-2 ni kirabu kia Arsenal hari ngucanio ya semi-final ya mbere ya gikombe gĩa Carabao, na kuria riu merigĩrĩirwo gũgakorwo magĩcemania na Arsenal kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ. Kocha ũyũ mwerũ augĩte o mathaa manini tu mbere ya macemanĩtie na kĩrabu kĩa Brentford mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha. Athaki Captain Reece James hamwe na Cole Palmer matirĩ marathakĩra kocha Rosinia, ona gũtuĩka nĩ merĩgĩrĩirwo gũgakorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ngucanio ya rũciũ magĩthaka na Brentford. Na mũthia captain wa kĩrabu kĩa Manchester United Bruno Fernandes augite ndegũkorwo agĩthama kĩrabu gĩkĩ thĩinĩ wa thama ya mweri ũyũ wa Januari. Nĩ kũrarĩ na riboti atĩ Bruno Fernandes nĩ arakorwo agĩcũrania gũkorwo agĩthama kĩrabu-inĩ gĩkĩ na gũkorwo agĩthiĩ kĩrabu-inĩ kĩngĩ, kuona nĩ akoretwo agĩethanwo nake nĩ irabu cia Saudi Pro League. Fernandes kũratuĩka nĩ akorirwo agĩcemania na ũmwe wa kocha arĩa makoretwo magĩkochi kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United thĩinĩ wa itĩna rĩa Ruben Amorim. Kocha ũrĩa ũrakorirwo agĩbutwo wĩra ciumia nini hetũku, na rĩu kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩamũrĩte Michael Carrick gũkorwo agĩgĩtongoria nginyagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Ĩndĩ riboti ingĩ nĩ ciugĩte atĩ Bruno Fernandes angĩkorwo no nginyagia akorwo agĩthama kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United egũkorwo agĩthamĩra o irabu ingĩ cia kũrĩa Ngeretha. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa ĩmwe ndagĩka nĩ 23 na ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM, ngĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe ngĩkwĩraga maũndũ no maragĩthiĩ mahana ũguo. Ndĩrona macini yakwa mahinda-inĩ maya nĩ yamba gũkorwo pole sana, macini yakwa nĩ yamba gũkorwo ĩgĩkwama, kwoguo nĩ ngũkwĩra harĩa gũkorwo ĩgĩcokereria ndagĩka oro yothe, no mahinda-inĩ maya nĩ ĩrarorwo nĩ my engineers, nĩ ĩrakorwo onawe wageria no woe thimũ yaku ũgerie *236*2# nĩ ũkuona nĩ mane yanjia gũkorwo ĩgĩkwama hanini, no nĩ njũĩ Ngai arĩ mbere nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria, na yacokereria maũndũ nĩ magũkorwo magĩũka wega. Sige karango ando aitonie ke makamono ke oria ngoro ine kaego kwa sei karanga ona ando irende agacia mairo amina sirunde kerigane rwande ciugondere tone baba mujiari dekaye kamyaka 10 okamwero ne magambo na nyinge muhiki muthaka manege tumero ke arome amina sirunde. Rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ Maina Jimmy rwĩtagwo Amina Sirunde. Ndecia macini-inĩ yacokeria *236*2# hinya kau njoke ũguo yacokereria. Nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa, no ndĩna ciaku 300,000 bado kidogo. Nĩ ndaria na my engineers nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorwo *236*2#. Onawe wageria nĩ ũkuona ndĩraruta wĩra mahinda-inĩ maya, harĩa gũcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra nĩgetha njĩtanĩre ciringi 300,000 cia mbere. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ wĩtagwo Dr. Nyamũ Njoka, na Dr. Nyamũ Njoka kana Dr. Njoka Nyamũ nĩ mũndũ ũmwe warĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Maya ti kwĩrehe, maya nĩ gũthomera athomeire, nĩgetha ciũria ciaku kũringana na ũrĩa ndĩraciona tũthiĩ na mbere tũkĩimũrĩkaga. Good morning, nĩ thaa ĩmwe rĩu na ndagĩka 26. The Kiambu National Polytechnic
nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathiĩ na mbere. Tucerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ucerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tutumĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia. Yes, rĩu nĩ thaa 1:27 nĩ mitambo ya Inoro FM. Ndĩrona macini ĩroka ĩgĩkwamaga hanini ĩgĩcokagĩrĩria, no ndĩreciria rĩngĩ kwĩndũ thutha wa ndagĩka 10 ũguo nĩ gũkorwo yoka wega, na ndĩrona nĩ ĩroka wega, kwoguo tondũ ndĩngĩ ndrũ ĩtakũruta wĩra nĩkĩo ndĩrenda oya thimũ yaku rĩu ongo nĩ ĩraingĩrana nĩ *236*2# kengerie rita rĩmwe nyone kana nĩ yacokereria *236*2# hinyaga kũhũra ũguo. Yes, nĩ yacokereria. Ngwĩtanĩra ciringi mirioni 300,000 thutha wa ndagĩka 10 at exactly 7:40. Ndũgie na ndagĩka 10 tondũ nĩ gũkwamĩte. At exactly 7:40 weterere ciringi 300,000, no harĩ na ingĩ 100,000 na 100,000 *236*2#. na tondũ ndakorwo ngĩkwĩra nĩ wega ũkorwo ũkĩmenyithia kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda tũkorwo tũkĩũria ndagĩtarĩ Dr. Nyamu. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire PhD na njĩra nguhĩ ena PhD ya maũndũ ma ũgĩkũyũ, kwoguo nĩ wega tũkorwo ũkĩnjũria kĩũria gĩothe nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩmũria. Good morning. Twambe tũigue tabarĩra haha ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Twaigua ũgima wa mwĩrĩ kuma hau, rĩu maũndũ maya mangĩ nĩ magũkĩrehe. Good morning. Ndakwĩra thutha wa ndagĩka 10 tu at 7:40 nĩ ngwĩtanĩra ciringi 300,000, no ndĩna ingĩ 100,000 na 100,000 *236*2#. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Rĩrĩa thĩinĩ wa Agĩkũyũ maigua abortion gũkoragwo tarĩ mũgiro, amwe andũ othe meciragia atĩ waingĩra thibitarĩ wauga ihu rĩrĩ ndĩrarienda reke rĩrĩtuoi, kana hita rĩngĩ nĩ mĩtugo mĩũru wathiĩ gwĩka wauga atĩ mwana ũcio nĩngwenda kũmũraga. No aca, ũndũ andũ matarĩ mataũka nĩ atĩrĩrĩ, abortion nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa kuga miscarriaging, atĩ nĩ kana kuma kana nda ĩno nĩ yauma ĩtekwĩyendera. Nĩ kũrĩ threatened miscarriage na ingĩ ta icio, na nĩkĩo ndĩrenda Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital arĩgo mwena wake no Murang'a atũtarĩrie makĩria, atwĩre ũhoro wĩgiĩ mainĩ na miscarriages oro ũndũ ũmwe na abortions. Twega mũno Wambui wa Mũturi nĩkuo njĩtagwo kũ Inoro FM. Nyambe njuge kwĩ abortion mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ ĩrĩa tugaga nĩ ya kwĩrehe, yani mũndũ nĩ arenda mwana no kwa thĩna ũmwe na ũrĩa ũngĩ ndekoima, na kwĩ ingĩ tugaga nĩ induced kana ciamwe nĩ criminal, tondũ si nĩmũĩ gwĩka abortion ti ndĩtĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ witũ, no andũ nĩ magĩthiaga rĩngĩ magakorwo mũndũ ndarenda mwana na agagĩthiĩ na kũu hihi gwĩka maũndũ marĩa gwĩka nĩgetha mwana eherie mwana ũcio. No kwĩ ingĩ tugaga nĩ medical indications ya abortion, yagĩkorwo mũndũ ndangĩhota gũkua mwana ũcio nĩ ũndũ wa thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Rĩngĩ agĩkorwo kwĩna danger mũtumia ũcio ũkuĩte mwana
mwana ati either ahota gukua kana eri mwana na mutumia akue riu no mwaka ringi ni guthia gugakorwo ni tuthia tukarora hihi he ucio no indero ni itikiritio no ingiuga uhoro wa miska kwaga abortion tugaga ni ndakuma mwana takinyetie ni kuma mundu agianda nginya ciumia 28 na anything below there ni yo mwana angiuma tugani abortion na kaingĩ thikũ ici rĩu tũhũthagĩra miscarriage tondũ andũ makiuga maũndũ rĩngĩ kiugo kĩu abortion nĩ associatagwo na tiwe mũndũ ũcio nĩ ndekire mũndũ ndagĩra abortion mũndũ akoneka kara hihi nĩwe ũrendire kũruta mwana no njĩre athikĩrĩria 1 out of 3 kaingĩ there very early stages rĩngĩ wona ndano ithũke na kaingĩ thũkaga rĩngĩ nĩ agĩkorwo nĩ itakinyĩte ciumia 12 nĩ ũndũ wa rĩngĩ genetic mwana agĩthondekwo rĩngĩ nĩ akorirwo na genes itiakorirwo ci njega koguo agĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo na deformity kana agĩkorwo hormones ciĩ thĩ mũno kana ti njega igakorwo itingĩ sustain pregnancy rĩngĩ nda nĩ ĩkoragwo ĩkiuma ĩyo ĩtakinyĩte ciumia 12 kwambata ũguo na koguo ĩyo nĩyo ingĩenda tũgwe message atĩ to mwaka abortion ndano yume mũndũ atekwenda undu ungi nguka naguo riboti ni guthuthuria atiriri ni kuri itumi hihi cingituma atumia amwe makorwo ni makoragwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa miscarriages ona kana kũgĩa threatened abortions gũkĩra arĩa angĩ ũririkane ni kuri nginya o makinyagia hihi tarĩngĩ kahinda kanaĩ onda yakinya mĩeri 3 nĩ yumire ni kuri nginya atumia makoragwo na cervical incompetency ni akorwo ndirahĩtia haha no tũgwetha ndagĩtarĩ rĩngĩ wa Santa Mo nĩgetha tũtarĩrie ũhoro makĩria niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi wĩna kaũndũ ũrenda kũigua kana gũthoma kĩgemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũndũme ndĩ haha nĩ ũndũ waku nĩgetha tũcemanie kũrĩa thĩinĩ wa 22989 arĩa tucemanagia mitambo-inĩ yakwa Wambui wa Mũturi na arĩa mũnjaragĩria kũgerera thimũ yakwa kĩũmbe ona kana kũgerera WhatsApp nĩgetha tũhote gũteithania amũngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ no kĩrathimo bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Yes, good morning. Thaa ithatũ na ndagĩka 33 na by the way gavana wa kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ akoretwo akundĩte ruo na agakunda ruo rũnene mũno. Kĩũria nĩ gĩkĩ rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmi harĩ kanyamũ ndĩronire na mũndũ aranjĩra no gathĩna wake wanjĩrĩirie haha. Ile kitu tu nimesema na nataka nirudie hapa. Nilisema kwa mdomo mkubwa na narudia leo mchana wazi. Shamba za mwana Kiambu ni za mwana Kiambu. Hivyo tu mtu anichukia ama asinichukie. Wengine wanaenda kujaribu kujifanya ati mtu anajenga soko na ile kitu wanalenga ni shamba. Kwa vile anajua hiyo shamba kuna shamba ingine huko Thika iko na shida. Hiyo shamba haina makaratasi mpaka siku ya leo. It's about 6 acres na kuna soko ndani. Sasa mtu anajua ya kwamba akiingia pale atasema anajenga soko na awache amekata nusu yake, mtakuja kugundua baada ya miaka 10. Kama ni pesa inauma mtu siende afanye kazi nyingine, inaonekana namna gani jameni? So hakuna haja ya kujifanya hapa. Ile kitu najua ninachukiwa na niendelee na kuchukiwa wakitaka hivyo. Ni kuongea ukweli ya kwamba shamba ya mwana Kiambu mpaka nitoke kwa ofisi hakuna mtu anakula hata moja. Rĩu gũgĩtuĩka hihi no gathĩna wake anjĩrĩirie hau na niĩ hau ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngiuga orotiga hihi gũgĩeterera na nĩndethana na gavana wa Matangi mũndũ ũngĩmuona mwĩre mũcwe nĩ arethana nake o tumarie hanini ona ndikũmwĩta mĩtambo-inĩ no kũmũrekondi hanini nĩgetha twĩre thĩna wake arona ta wanjĩrĩirie ha kana nĩ atĩa kũrathiĩ nĩgetha ona ithuĩ tũgakorwo tũkĩmenya bũrũri witũ ũrathiĩ atĩa. Nĩndĩrethana nake mũno mũndũ ũngĩona gavana wa Matangi nĩ amwĩre ũguo. Thaa 1 na ndagĩka 35 ririkana ndakwĩra rĩu no ndagĩka 5 tu ciatigara nĩgetha njĩtanĩre 300,000 na hatirĩ nganja hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩtanĩra macini yakwa nĩ yacoka na nĩ ĩraruta wĩra. Ũgũthiĩ harĩ thimũ yaku *236*2 hash *236*2 hash.
wega muno uri kuigua rugambiru ukamenya ni twaingira mwena uyu ungi wa maundu ma kinduire na twina Dr. Nyamu Joka kwirwo atia ndagitari gwitu kuria nyumite gutiritwo uru na dinatiga ndama kuo kwina gatuma no dinatiga kwina uru turi okuo mwene nyaga ni atumenyereire ni wega muno riu ni hari except hedumiriri datumirwo oro riu ni muthuri ugwitwo Mareri wa Musheru yuko mumenya wa kuria kangema aranjira muthuri ugwitwo Mwangi wa Kavui uria mwene uria chairman wa Kangema Cultural Center ate ni ahurukite na witikire ndumiriri ciakwa cia macaka ya kuri andu a Kangema Cultural Center na family ya Councilor Kavui na Ngai amomiririe mahinda maya maritu niguo undu wa keri witikire ndume ngeithi kuria thuri eri ndume ni thini wa ndudu ya gongoni iria ngoragwo ndi muthigi wayo ni ndi athuri eri metagwo njogu kuri umwe njitaga njogu ya githinji itwa ringi etagwo Maisha koragwo Nyiri na njogu ya Muiruri na we koragwo na guku thika gwitu na ni wega ndikimahe ngeithi rucini rwa umuthi wega muno undu wa gatatu kiumia githirite rire twari haha he handu haikarite athuri magituthikiriria na matuthikiriria ni macokire makigia na ndereti na gatagati ka ndereti ciao ni maririo horo wa mburi cia miruru na ni ngoretwo ngiciria kiumia giki ati ni wega ngwete maundu maiganona makonie mburi cia miruru tondu mburi cia miruru ni topic nyitite thinga muno gatagati-ini ka Agikuyu na mburi cia miruru ni part ya mundu gwetwo ni part ya mitugo ya Mugikuyu na umwe wa thuri icio ni akomentire akiuga ati ni guhitithia ruriri riria ndagweta horo wa mburi cia miruru no ni ngwenda kwaria na thuri haria hothe mari na makiria aria maheanaga kirira ni wega kumenya ta Agikuyu turi kabira inya thiine wa kabira imwe na koguo ni kuri maundu ngurani mekagwo kabira ici inya thiine wa kabira imwe ni ati Agikuyu riria mambiririe guthama kuma mukure wa Nyagathanga na magikuruka amwe magikuruka mwena wa muhuro na guku Kiambu mokire magitungana na Ukabi ithui Agikuyu no ithui twitaga Maathai Ukabi no ritwa riao ria kihumo ni Wakwabi nikyo gitumaga tumete Ukabi na ni Maathai Maasai is a colonial name so moka matukana ni moire mitugu emwe ya Ukabi na Ukabi ukioya mitugu emwe ya Agikuyu Agikuyu mamwe mukuru wa Nyagathanga marorete mwena wa Narugongo wa Kirinyaga maringa rui rwa Rai haria Gakindu ni magayukanire amwe magithii mwena wa Nakianda haria makorire muti wahanaga kuria maumite wa kuhoyagira ni haria mukuru-ini na giikaro kia mukuru-ini andu maingi hamuno makiringa rui rwa Thagana haria mutwe wa thi makiringa bururi wa Mathira kuria makorire muhiriga wa Ukabi wetagwo Ole Baravio na makirikaniro ria maguikarania bururi ucio wa Ukabi wa Mathira na makiguithania umwe wa maundu maria mamonya maiguithanirie ni ati mundu gwetwo muiritu mwanake Mugikuyu agikenda muiritu Mukabi amuhikia guka guikara kwa mwanake Mukabi agiendire muiritu Mugikuyu amuhikia muiritu mwanake Mukabi okaga guikara kwa muiritu ucio kuonekana tari undu mugeni no historia iratwira ati uguo niguo gwekikaga na koguo Agikuyu aria mari Mathira ni moire maundu maingi muno ma Mukabi ono muthi Mathira maritwa maingi makwao macikaro na mandu ni magi Ukabi mwena uria ungi wothaya maumaga Kindu makiringa Gikira makiingira bururi wothaya makorire kabira ya Mukabi wetagwo Ole Shaia
Ole Shaya makiambĩrĩria Mũgĩkũyũ ndere aiya mũgũnda, koguo athiĩ bũrũri wa Ole Shaya ambĩrĩirie kũgũra mĩgũnda, nake Mũkabi akĩambĩrĩria gũthama nĩgetha athiĩ werũ atigĩre Mũgĩkũyũ mĩgũnda, na makĩringa mũndũ gwĩtwo rũĩ rũtengagĩra mũno rwĩtagwo atĩa rũrĩa mũhaka wa Tetu na Thaya gwĩtwo atĩa nĩ ngũrũririkana ona niĩ nĩ rũrora naguo waringa rũĩ rũrũ ũkĩingĩra bũrũri warĩ na clan kana mũhĩrĩga ũngĩ wa Mũkabi wetagwo Ole Tetu, na nĩkĩo gwĩtagwo Tetu tondũ kwarĩ kwa Mũkabi wetagwo Ole Tetu. Acio nao a Ole Shaya na Ole Tetu nĩ moire mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mũndũ gwĩtwo Mũkabi. Arĩa twatigirwo Mũrang'a kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga Kĩharũ, na ithuĩ nĩ twaikarire na Ũgĩkũyũ, no na twaikara na Ũgĩkũyũ nĩ twatukanire na Ũkabi, na koguo nĩ kũrĩ maũndũ ona ithuĩ tuoire ma Ũkabi. Ngera athuri harĩa hothe marĩ atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ ũkore andũ makiuga ũndũ mũna kana magĩka ũndũ mũna, ndũgateng'ere kũmakodem. Nĩ ũgũkora mũndũ ũrauga hĩndĩ ĩmwe tene na ũrĩa ũngĩ akauga rĩmwe tene, na othe marauga o ũndũ ũmwe. Ica ikuhĩ nyonete kana thikĩrĩirie na ngaigua na andũ a kũrĩa Kĩnangobu, andũ a Nyandarũa nĩ ũkũigua, andũ a Mũrang'a tũkiuga nginya tene, andũ a Nyandarũa maugaga ngina tene. So ũngĩigua mũndũ auga ngina tene nawe ugaga nginya tene, ndũkamũkodem. Ũngĩigua ũrĩa ũngĩ akiuga thithino, ũrĩa ũngĩ auge thigino, marauga ũndũ ũmwe. So ona mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩtugo itũ kũmwe nĩ thiĩte ĩrĩ ngũrani. Mĩruru no ĩhatwo na mbũri ĩmwe, kana ĩhatwo na igĩrĩ, kana ĩhatwo na ithatũ. Wakora andũ magĩka ũguo rĩ, ndũkambĩrĩrie kũmera inyuĩ nĩ mũrahĩtia, tondũ ũguo nĩguo mekaga. Ningĩ Gĩkũyũ nĩ athagwo kuma tene tũrĩ athĩtwo nĩ andũ atatũ. Gĩkũyũ nĩ atũrĩte athĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo kĩama kĩa mũhĩrĩga. Kĩama kĩa mũhĩrĩga nĩ gĩtuaga maũndũ maingĩ mũno. Nĩ athagwo nĩ rũgongo, na rũgongo naruo no rũtuaga maũndũ maingĩ mũno makoniĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩ kwarĩ njama ya bũrũri wa Gĩkũyũ ũrĩ wothe ĩrĩa yacemanagia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, nayo nĩ ĩrĩ maũndũ yatuaga ma gwatha na gũtongoria Mũgĩkũyũ. Koguo ũngĩkora maũndũ ma kwanyu nĩ ngũrani na ma gwitũ, tiga kuga atĩ we nĩ ũrahĩtia, tondũ ũguo nĩguo twĩkaga gwitũ. Thank you. Nĩ wega mũno. Tuma kana twĩna mũthuri ũgwĩtwo Dr. Nyamũ Njoka tũkĩrunga cia Ũgĩkũyũ. Rĩu ngwamba kwaranĩria na Mũkenya, nyambe njĩtanĩre mbeca ici nĩ ngwĩrire o kahora. Nĩ wega mũno. Nĩ ndamenyithio rũĩ rũu rwĩtagwo Gura. Rũĩ rwa Gura nĩ wega mũno. Mũhĩa wa Maina na andũ aingĩ marandũmĩra nĩ atĩ rũĩ rũu rwĩtagwo Gura. Good morning. Rĩu rĩ nĩ ndakena mũno. By the way, nĩ andũ aingĩ mũno maranjĩra rwĩtagwo Gura. Tũkwamba kũrũgama hanini harĩ mbeca ndĩramba gwĩtanĩra kuma hau. Ũkiuma haha nĩ kwarĩ na mbũri ya gũtira nyondo. Koguo ndarĩkia gwĩtanĩra mbia ici nĩguo gũtarĩria Mũkenya mbũri ĩno ya gũtira nyondo yarĩ ndũ. Good morning. Rĩu eterera 300,000 we ũkũgeretie. Tomaidera na doroe
Hello? We mwega? Nĩ mwega. Uyu etagwo Muswe na umite kwa Inoro ĩ. Ngwenda kwaria na Nicholas Mwangi. Nicholas Mwangi nĩ wacionaria nake. Nĩ wega mũno Nicholas Mwangi. Nicholas Mwangi wĩkũ? Niĩ ndutagira wĩra handũ hetagwo Ngurubani Mwea. Ngurubani Mwea nĩho rutagira wĩra. No ndiraigua kĩaria Kĩrĩnyaga. Kwanyu nĩ kũ? Hello? Hello? Ndĩrakwĩra ĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Gwitũ nĩ Kĩbĩrĩgu nĩ gũka twokire gũkũ kwa guka witũ handũ hetagwo Wakaria. Wakaria? Wakaria ĩrĩ oro kũu Kĩrĩnyaga? Ĩ mwena wa Eastern. Handũ hetagwo Karaba. Karaba. Karaba location. Na Karaba ĩhanaga ta ĩkĩrĩ oro kĩrĩ. Karaba ndĩrĩ Kĩrĩnyaga? Aca ĩ mwena wa Eastern. Mbere South. Mbere South. Rĩu rĩ, koguo ikaraga Karaba gwaku? Njikaraga Karaba no thiaga wĩra Ngurubani. Haya, reke twanjie harĩa Karaba. Ingĩũka Karaba ngũthiĩ ngũria kwao. Ũkũria kwa Maina wa Gacingiri. Kwa Maina wa Gacingiri? Maina wa Gacingiri ũrĩa wĩkaga atĩa? Maina wa Gacingiri nĩwe mũthee wakwa. Rĩu njikaraga kũu gwake. Na rĩu wĩra ũrutagĩra Mwea? Ndutagĩra Ngurubani. Koguo thaa ici wĩkũ? Thaa ici thiĩte kumĩra VI. Nĩ hĩndĩ ũrenda kumĩra PI? Njoe matatũ thiĩ Ngurubani. Koguo rĩu ũrathiĩ magũrũ kahora? Thiĩ o kahora. Wathiĩ Ngurubani rĩu ũgũthiĩ ha? Ndathiĩ Ngurubani ndutagĩra wĩra Njuakari ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na Eastmart. Njuakari? Na hau nĩho wĩkaga atĩa? Ngoragwo makanika wa ngari. Wĩ makanika hau Ngurubani? Andũ magwĩtaga atĩa wĩ ta makanika rĩu, tondũ makanika nĩ marĩ marĩtwa? Ũngĩoka wĩigũre makanika wĩtagwo Mwangi wa Karaba. Mwangi wa Karaba? Nĩ ũkũmuona. Mwangi wa Karaba rĩu ona ndĩrehoka kwamba gũgĩcoka na mũciĩ. Tondũ Mwangi wa Karaba ũmũthĩ nĩ ahotana 300,000 na irĩ thimũ-inĩ yake. Thaa ici tũraria nawe irĩ thimũ-inĩ yaku Mwangi wa Karaba. Makanika. Wĩna uma? Nĩ ũkũhota kũrora Mwangi wa Karaba? No nyone message haha. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũrora, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũrora. Thimũ yaku nĩ ya gĩcicio kana nĩ ĩno ĩngĩ? Nĩ ya taji. Gĩtigane na ĩyo. No Mwangi wa Karaba rĩ, arĩ nĩ ũkũgeretie kana ndũkũgeretie? Nĩ ngũgeretie. Thaa cigana? Ona ndigĩtũra ngeragia. Ũkũgeretie thaa cigana? Ngũgeretie kĩndũ thinacara hau ũguo mũgĩthoma magathĩti. Tũgĩthoma magathĩti? Mwĩna mũhĩa. Rĩu mbeca icio irĩ thimũ-inĩ yaku, na ndiũka nĩ geithia andũ erĩ. Kwamba kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Helen Njeri Maina. Andũ mamwĩtaga atĩa hau gĩcagi gĩa Karaba? Mamwĩtaga wa Maina. Wa Maina? Kana nyina Kabamba. Nyina wa Kabamba? Tondũ Kabamba ge thukuru ũrĩkũ? Secondary. Kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa Embu. Gũtirĩ kũndũ gwĩtagwo Embu. Nĩ thukuru ũrĩkũ? Kangaru. Ona ndigũtakĩamba kũmaka. Tondũ ndũramenya? Kangaru Boys? Rĩu ũrarĩ na bithi ũratigĩtie kuo kana maũndũ nĩ mega? Ndĩrarĩ mũtigario kabithi kanini. Amba ũtware mbeca ũkĩrĩ nacio. Bomu cigana? Bomu 3. Andũ makũmwĩta atĩa kũu kana ĩtaga atĩa? Etagwo John Maina Mwangi. John Maina Mwangi? Nĩ wega mũno mũno ithe wa Kabamba, kana we ndwĩtagwo guo? Niĩ njĩtagwo ithe wa Maina. Ithe wa Maina? Kana Maina wa Mwangi wa anjĩra wĩtagwo Mwangi wa Karaba kana ũ? Thĩ ngaranji nĩ manjĩtaga Mwangi wa Karaba tondũ nyumaga Karaba. Nĩ wega mũno Mwangi wa Karaba. Ngai agũteithie. Ngai arokũrathima Mũcũwe. Nĩ wega mũno. Mwathani agocwo. Na nĩ ũgũkinya harĩa, wakinya harĩa mwena wa Ngurubani rĩ, wambe ũthi harĩa Naici,
ugeithie mundu gwitwo Mkombozi. Njiro Mkombozi ni ukumumenya? Ni. No mwire atiriri. Ni akugurire cai. Na niwe ukuriha tondu wina mbeca 300,000 thimu-ini. Kitini ngumugurira tondu ndikiri na mbia. Tabothio mugurire ni akunjira kana ni wathii na ni wamugurira. Aya. Ni akunjira mbere ya thaa 3. Ni wega muno. Ucio ni makanika. Ira turari na murutwo uyu ni makanika na Ngai aromuteithia muno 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 muno. Ugikorwo ni murutaga wira nake na murari na thiri riu kana andu aria matetikagia tondu ni kuri andu aiganona matetikagia na ni wewe makanika thio mwira ni aukuonia bia iri thiini wa thimu yake. Good morning. Nĩ ndakena muno mu makanika angĩtuĩka nĩwe wamũkĩra 300,000 na nĩ ngwĩrire kĩroko gĩa tene nĩ kĩa bata muno, no ũyũ tiguo mũthia tondũ ndĩna 100,000 na 100,000 na no nginya ingĩneana *236*2# *236*2# wahota kwamũkĩra icio ingĩ 100 ũmũthĩ njugire ndĩcigayanie. Rĩu rĩ nĩ wega kũmenyithia ũhoro wa ngari cia Wingo. Nĩ ũrenda gũthiĩ handũ umuthi oya ngari ĩrĩa ĩtangĩkũrũgĩrĩra, ngari ĩgũtwara wega, ici ciĩtagwo Wingo. No kũingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũcio. Wĩ ũbangĩte gũthiĩ handũ, rĩngĩ ũrenda gũthiĩ Masai Mara, Mombatha, nĩ ũrenda gũthiĩ China mwaka-inĩ ũyũ, mwĩ gĩkundi kana wĩ mũndũ kĩũmbe, ndũkebangĩre rũgendo, we tiga nĩ waranĩria na andũ arĩa mangĩkũbangĩra rũgendo wega mũno, metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703254254. Ngĩkũririkania ningĩ ũhoro mwega mũno ũngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, kwĩna mũtaratara mwega wĩtagwo MyMobi. MyMobi nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũkĩheo ngombo nĩ thirikari ũrĩhe na mũcara wa mweri ũyũ ũroka. Ũgwĩka atĩa? *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na ngombo ĩyo kũneo oro rĩu hatarĩ gweterera. Good morning. Nĩ thaa 1:53. Reke rĩu Dr. Nyamujoka atwĩre mbũri ya gũtira nyondo nĩ ndũ. Well, rĩrĩa ndekaga uthuthuria wakwa nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩakwa kĩa mĩtugo ya Mũgĩkũyũ, nĩ ndakorire athuri Kiambu na ngĩkora athuri mwena wa Nyĩrĩ, na meaning ya mbũri ya gũtira nyondo nĩ ngũrani kũrĩ andũ acio erĩ. Athuri arĩa ndaririe nao mwena wa Kiambu manjĩrire mbũri ya gũtira nyondo nĩ angĩkorwo mwanake nĩ wa rika rĩa Siri tani rika rĩa Maina na ndiragũra mũirĩtu wa rika rĩa Mwangi. Mũirĩtu wa rika rĩa Mwangi ideally nĩ maitũ, koguo ngĩmũgũra nĩ ngũrio ndute mbũri ya gũtira nyondo tondũ ndiragũra maitũ. No ndathiĩ mwena wa Murang'a na Nyĩrĩ na kuongĩrwo mbũri ya gũtira nyondo nĩ atĩ angĩkorwo mũirĩtu ũrĩa ndiragũra ena mwana nĩ aciarĩte, niĩ mũgũrani nĩ heagwo mbũri ya gũtira nyondo tondũ nyondo ciake nĩ ciagũire ikĩongwo. So kwĩ na nĩguo ngũgeragia kuga kũrĩ andũ kũrĩa tumĩte tũtaũraga ngũrani na guothe gũtirĩ andũ mangĩrwo nĩ mahĩtagia. Koguo mbũri ĩno rĩ nĩ mwanake ũraneo, reke tũhũthĩre rĩu ĩrĩa nũmu, nĩ mwanake ũneagwo kuma kwa mũirĩtu na tokinye kĩneanwo ngeo nĩ ta yathirire hinya. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ na tũgũthira hinya. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa twagĩrĩirwo ituĩka mwaka wa 1870 na tũkĩaga gwĩka ituĩka tondũ ituĩka rĩekagwo thutha wa mĩaka 30-35. Mwaka wa 1870 kinya 5 nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ituĩka, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rika rĩa Mwangi rĩaikarĩire itĩ cia wathani, no gũtiekirwo ituĩka. Mwaka wa 1900 nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũruta magongona ma ituĩka, na ituĩka nĩrĩo rĩcenjagia maũndũ marĩa mahĩtũkwo nĩ mahinda nĩgetha maũndũ macio matuo practical. Tũtikae gwĩkora tarĩ ũmũthĩ mũcwe ũngĩkorwo ũikara nyũmba ya ngoroba na nĩ ũrendia mũirĩtu na nyũmba ĩyo rĩu nĩkuo mũciĩ gwaku,
kuhanda thoni kwambagĩrĩrio na mwate na harika rĩu ingĩkũrehera mwate na harika nyũmba ya ngoroba rĩ you know ti practical na nikio na ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩna jama kana ndudu ĩrĩ harĩrio horo wa Ituĩka nigetha maũndũ marĩa rĩu mahĩtũke nĩ mahinda rĩ marũngwo marehwo na mũtaratara wa kĩrĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na Ituĩka mwaka wa 1900 Ituĩka rĩu rĩtiekirwo tondũ nĩ twakoretwo twaingĩrĩrwo nĩ mũthũngũ na mwaka wa 1900 nĩrĩo kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo ng'aragu ya rũraya mwaka wa 1935 nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ituĩka no mũndũ ũgwĩtwo Leakey ũrĩa wandĩkĩte mabuku metagwo LSB I mean the history of the Agikuyu, the history of the Southern Agikuyu before 1903 yes LSB Leakey niendire guthigana nigetha amenye maundu maria Agikuyu mekaga na andu akarura riria mamenyire ati ndundu yao ni yagia na thuya magitiria Ituĩka na matiria Ituĩka andu a Murang'a na andu a Nyeri na magitiria so tutiekire Ituĩka 1930 1935 1965 ugeririkana nirio bururi wa korirwo waheo wiyathi transition iyo ni yagiririe tuhote gwika Ituĩka ni tondu hindi iyo priority ya andu yari aria maumite githaka aria mari detain ona aria twari icagi-ini cia emergency ri andu mageragia gwetha ciana you know angi matigire atumia na ni mathamirio makirutwo gicagi kiao magitwarwo kingi you know gacagaceo igituhigisha muno tondu athuri ni mageragia gwetha kirugamo kioria family ciao igutuika settled ni twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mwaka kuruta igongona ria Ituĩka mwaka wa 1900 na mwaka wa 1990 kindu 1995 1990 hindi yo ri twari rungu rwa wathani wa kuiguterwo koguo na tungiacemanirie handu ni tungianyitirwo riu ni hindi turageriria miaka eno iri thirite ni hindi turambiriirie ndundu ya Ituĩka tutongoretio ni muthuri ugwitwo Kigoshi wa Waimeri na ni atumangeithia njira ngugeithie ni wega muno muno nigetha tuone ati 2025 2026 ni twaruta igongona ria Ituĩka nigetha maundu maria mahitukitwo ni mahinda ri tumarehe haria riu matagutuĩka inconvenient kuri andu kwina andu aingi muno mohanite aingĩ muno na nĩ twagĩrĩirwo na ndonio nĩ mũndũ gwĩtwo atia wetwo atia etagwo Wanjiru nĩ anyonia ũyũ nĩwe wa digital akĩnjũria atĩrĩrĩ mwanake no arute mbũri nĩ mbũri yake nĩ ũgũcokereria tondũ nĩ ciakinya mbũri yake ama mbũri ya hako ũrĩa mũkũrũ atarutĩte kĩũria kĩu rĩ ni umwe wa maundu maria maratuhingisha tondu ni undu wa kanithari ni kuri athuri maugire matikwenda horo wa mburi cia kiama ni uguo reke twambe twikirie hanini ndagitari ndukwenda ndiki horo reke wambotige kurikia tondu thaa igiri ni handa nigetha ni tuguka hau riu uroka na no tuguka maundu mange good morning ni wega ni waigua twina muthuri uthomeire research yake ni ya PhD ino niyo itagwo philosophical doctorate ya magongona ma Ugikuyu uyu ti mundu wa gwetherera ni waigua ni athiete kundu kuingi muno na ni undu wa gitumi kiu reke riu twambe tuthomerwo mohoro kuringana uria marakinyira metha itu ya mohoro na witikire tuthie tukiaragia cia Ugikuyu kiuria giothe wina kio urandumira kugerera 22989 no kiframe na njira nguhi kuri andu marandika ndaihu muno na no njega geria gugikuhihia riu ri ni ndetera muthuri umwe witagwo Mwangi wa Karabani makanika kuria Mwea na riu ni amukira 300 undu wa ma ni ati ndina ingi 100 na 100 na rikoro wake amukira imwe cia ici oya thimu yaku uthie haria huragira thimu hinye *236 *2# ucoke urumirire mitaratara good morning Inoro mogene motare Minono kena na inyanya gaturu
Inoro Roshine. Rucini rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarumanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ, na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria mwena ũcio marahinyĩrĩria thirikari ya bũrũri hamwe na gĩcigo kĩu macokerio ũramati wa kĩganda kĩa iria kĩa New KCC. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thothaitĩ 16 cia arĩmi mwena ũcio, makiuga kĩganda kĩu gĩtikoretwo kĩrĩ na ũguni kũrĩ o. Mendekithia maya nĩ maiyũkĩtio nĩ ngavana wa Embu Cecily Mbarire na minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe, makiuga nĩ megũkinyanĩria ihoya rĩa arĩmi. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Embu nĩ Anthony Ndwiga. Gavana wa Embu nĩ Cecily Mbarire agĩtumĩra mweke wa kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa kĩrarĩtete vamwe arĩmi na anyiti itemi sekitari ya iria, akĩenda thirikari kũrekeria arĩmi kĩganda kĩa iria kĩa New KCC gĩa kĩmwena wa Runyenje ikuona gĩtikoretwo gĩgĩteithia arĩmi. Mbarire akiuga kĩgomano gĩkĩ kĩa arĩmi na anyiti itemi gĩtũmĩke gĩta mũcemanio wa public participation kuona mawoni ma arĩmi no matuĩke a gũtetheria na makanengerwa kĩgwanda gĩkĩ. Na tuwe tũrenda wĩtĩkĩre tuote New KCC Runyenje tugure mashini cia kuthondekaga iria rĩetu. Nĩ mwetĩkĩra? Rĩu nĩende no ĩkorwo public participation nĩngĩthira nginya kwĩ mũnene wa bũrũri na waziri aya bakinye report. Nĩega na marauga New KCC Runyenje ĩthewe arĩmi a Embu twambĩrĩrie kũthondeka iria rĩa Embu. No menye tũtingĩtuta wĩra ũcio mũkiugagĩrĩria wanyu tamu gũkũ. Mwena wake minista Mutahi Kagwe kwĩrĩtĩkanĩra endekithiria muungano ũyũ wa arĩmi kwa makĩvoa kĩganda kĩa New KCC maramate no atĩ no nginya arĩmi onthe magwatane rungu rwa muungano ũyũ nĩguo mavote kwa makĩria matagĩtigae kũgũa. Minista Mutahi akĩũria arĩmi kũthiria mbara iria mainacio karĩ gatĩrĩ kao no atĩ mekĩrĩre kĩo nĩguo kwa magĩũkĩria sekta yao ya iria. Koguo niĩ ngũthiĩ kwĩra president atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Embu mwaria na mũgambo ũmwe na mũngĩnengerwo KCC gũtirĩ mũthenya ona ũmwe gũgatuĩka atĩ nĩ mũrarũa nĩgetha KCC ĩyo ĩgwe. Nĩguo twaiguanĩra, tumekubaliana hiyo ati mtaungana pamoja, mtakuwa kitu kimoja. Nĩguo twaiguana, sio siku ingine wengine wanasema sasa hiyo union tumetoka tumeanza hii ingine union. Isako ya daima ikoetwo mũvarire wa mbere wa kuona union ino nĩ raombwa. Ũtongoria wa union ino ũkiuga ũrũmwe nĩ ũkũgitĩra mũrĩmi na iria rĩake nĩguo kwakĩgĩra baita no atĩ nĩguo gwĩka guo no nginya thirikari nene ya kaunti ya Embu ĩmavũre njeki mavote gũkinyanĩria matanya mao. We are selling our milk outside Embu. All the other counties around us are processing their milk, but ours we are giving at a throwaway price to the other counties. Now we want somewhere we can process our milk and value, and as we are looking forward to go to quality-based milk system, we would like to be the first union in this country to process our quality milk from Embu. And that will assist our farmers to get better prices. Reporter kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni wa Mũriũki nĩ aroria Kenya metheme kwĩgũgũma na ciĩko ingĩ iga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Aroiga mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherema rĩu wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria mĩtĩ kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ magĩkinyia ndũmĩrĩri ngũrani no ĩcangĩre amwe gũkorwo magĩkoma thibitarĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Ngiriambu gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, akĩenda arĩa marekaguo mambage gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Na watu wako na mood sana ya kushika miti, si mumeona? No Ngiriambu ndĩtemwo hivyo ndio nikamutena roho su. Watu wameanza kushika miti. Strenuous exercises, tafadhali kama unataka kufanya hiyo fasting na kufanya strenuous exercise, kwanza uangaliwe, you must be medically fit. Hata wale watu wanakimbia, mtu wa Mugangi anaenda 40 kilometers, hapana. Mtu kwanza ana train, unakuta wamekuja mpaka Kigari, wana train for 1 month, 2 months, 3 months.
Sasa wewe asubuhi unaamka tu unashika mti siku 5. Please, I'm only helping that hatukatai ufanye those strenuous challenges, lakini lazima ukue medically fit. You want to fast, you prepare, and you are also advised kama wewe uko na ugonjwa you cannot fast. Hata kama unapenda Mungu aje, unaambiwa lazima ujitayarishe. Tuthie nja ya bururi na hathara iria icungirirwo ni mbura nene kuria bururi-ini wa Afrika muhuro no irathie na mbere kwagithia makiri ma andu cikaro ciao gicigo kia Limpopo nikio kihutitio muno ni mbura iyo. President Cyril Ramaphosa agicerera muingi wa matura maria meheirwo ni thina ucio gukinyagia riu makumi ma andu marerikana ni marikitie gukua na aingi magakorwo matari na uikaro. Mbura ino iria ikoretwo ikiura itegũtigithĩria nĩ icũngĩrĩire wanangĩki munene wa gũtuĩka gwa barabara oro hamwe na mathukuru, muingi wa matura mamwe ũgĩtigwo ũtarĩ na hinya wa thitima. Yeah, we've just seen the catastrophic damage that has been caused here. We started off in the Vembe district where we saw how a number of houses were flooded and how people have lost their possessions with the huge rains that have been raining in this part of our country. And now here in the Mopani district, it's even much worse because right here where we are, there are 36 houses that have just been wiped away from the face of the earth. Everything is gone. The roofs, the walls, the furniture, and one 5-year-old child has also passed away. This saddens us because the loss of life is always something that is really devastating and should be devastating to all of us. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njuguna, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya National Chambers of Commerce and Industries KNCCI nĩ hingũrĩte wabici ciao njerũ bũrũri-inĩ wa Dubai arĩ nĩ muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria onjoria arĩa marehaga orona kana kwendia mĩrigo nja wa bũrũri kumana na kũhiũrio orona kana gũkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme. Kũringana na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Eric Ruto, namba nene ya aigithia bũrũri-inĩ nĩ moragwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 3.5 oro mwaka thutha wa kũũra kwa mĩrigo yao orona kana gũkungĩrio wara thũgũrĩ-inĩ ciao, na ũguo mwerekera ũyũ nĩ ũkũhĩtana na thĩna ũcio. Per week, from the reports that we receive, we are losing approximately 3 containers of fresh produce. That comes to a total of around 150 containers in a year. And if you are to look at an average of 5 million Kenyan shillings, you can be able to calculate in terms of invoice value. In terms of meat export, approximately 20 to 25% are not paid. That's approximately 6 billion. So we are in the range of around 7 billion in terms of what we are losing. So for too long, rogue traders have taken advantage of our exporters because they believed no one is watching. That changes today. With KNCCI now on the ground, there is oversight, follow-up and accountability. Ngorono ya wonjoria. Nao Akenya arĩa maigithĩtie sekta-inĩ ya nyũmba cia kĩrĩu cia agendi nĩ mathingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩega ĩngĩgucĩrĩria agendi arĩa maragena ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri kuma gũkũ bũrũri-inĩ orona kana nja wa bũrũri. Bodi ya ugendi gũkũ bũrũri-inĩ KTB kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wayo June Chepkemei yugĩte kũrĩ na mĩeke mĩnene ya wĩigithia thĩinĩ wa rũhonge rũrũ amu ugendi ũthiĩte na mbere na kwarahũka. Where is that money? What is Kenya doing to position to tap into that pie that is then defining the future of economic empowerment from the sports tourism point of view? Chepkemei agĩthingata ona thirikari cia matũra gũkorwo ikiagĩrithia igucĩrĩrio cia ugendi matũra-inĩ mao.
government that are the owners of the experiences, who then also put in resources to open up some of these trails, to open up the trekking routes, to open up the cycling routes, to open up the routes for 4x4s, so that the people who want to experience tourism differently are able to then go through these trails. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria muthenya mwega na urorima gukumia. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Good morning, thaigirire wina ndagika 12 na ni wega nyambe ngumenyithio horo wa Sanlam Alliance. Rĩngĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa insurance ya Sanlam Kenya Limited, na rĩu Sanlam Kenya Limited nĩ nyitanĩire na mabũrũri marĩa mangĩ gathiĩ imbĩte mũno na ĩgathondeka Sanlam Alliance. Rĩu ũngĩkorwo ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam Kenya Limited nĩo maretwo kana no rĩtwa rĩcenjetie ĩgetwo Sanlam Alliance, kuonania rĩu nĩ magacĩrĩte na njĩra nene makĩria na we ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri 27 ma insurance ino tungata wa mwanya ĩrĩa ĩretwo Sanlam Alliance. Na nĩ ũndũ ũhoro makĩria no thiĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa Sanlam Alliance kũrĩa ũtungatagĩrwo. Na ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa Friday, na rĩngĩ nĩ ũratwara mwana thukuru. Nĩ kũrĩ mathukuru maingĩ ndĩkuona nginya ciana itikoretwo inginyu kana itithiĩte. Kwoguo rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtwara mwana thukuru amba mũgũrĩre indo kũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndĩrenda gũgũtũma wega mũno ngũtũme thĩinĩ wa nduka cia Naivas, na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ Naivas thogora wao nĩ mũbacĩrĩre mũno. Gĩtũmi gĩa kerĩ, gũtirĩ kĩndũ ũgũthiĩ wĩ mũrutwo kana wĩ mũrutani kana wĩ mũciari wage thĩinĩ wa nduka, kuma ibuku, kĩratũ na indo iria ingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ makoragwo nginya na kĩrĩa gĩtagwo online delivery. Oya thimũ yaku hinye naivas.online, na ũndũ ũcio ũngĩ no kũrĩ iheo nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra rĩrĩa wagũra indo thĩinĩ wa nduka ya Naivas. Na njĩra nguhĩ, Naivas makwĩraga Naivas saves you money. Good morning. Thaa 2 na ndagĩka 20 kana thaa 2 na ndagĩka 14. Harĩ mũndũ wa njĩra ningĩ nĩ ngũhĩngĩcanĩtie mathaa na ndiũ ũrĩa ndĩmoigaga. Kĩndũ kĩrĩa rĩu ngũgeria mũno ndikanahĩngĩcanie nĩ mbia, tondũ harĩ mũthuri wa kũrĩa mwena wa Orokarau watwarithagia matinga wĩtagwo Mũrĩithi, wanjĩrire ndaugĩte nĩ ciringi 500 na ciarĩ 300. Rĩu 300 nĩ heanĩte. Hau nĩ twanyitana rĩu iria ingĩ ngũheana nĩ 100 na nĩ thutha wa tai ithaa rĩmwe. 100 nĩ ngũcoka ningĩ njitanĩre ingĩ 100. Hau nĩguo cia mbere ciĩrĩirwo nĩ Mwangi wa Karaba, aikaraga itũra rĩa Karaba na nĩ makanika harĩa mwena wa mwena. Nĩ ndamwĩra thiĩ harĩ Jerome Kombozi, nĩwe ũkũgũrĩra Jerome Kombozi cai, nĩgetha agũrĩra Jerome Kombozi na ni rĩrĩa ndĩthiĩ hau Jerome Kombozi wa Nice Rice Millers nake akorwo agĩgĩcokia guoko. Rĩu rĩ, niwe ndĩrakiuga haha 100 no ũkorwo ũkĩamũkĩra kana ingĩ 100. Ũkuoya thimũ yaku *236*2# *236*2#. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Alliance rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Alliance. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Wetagwo mũthĩrĩgu, ĩnĩ andũ arĩa
Yes, good morning. Thaa igĩrĩ na ndagĩka 16 na nĩndĩrona ciũria nyingĩ mũno wĩ nacio, no ngwamba kũria ndagĩtarĩ Dr. Nyamũ Njoka, we wĩta mũndũ mũthomu rĩu ndĩrenda tũthiĩ biũ na ihenya na gĩthomo. Harĩ mũndũ ũranjũria ta tũhe ũhoro na ndagĩka itangĩkĩra 3 cia mũgo wa kĩbirũ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte na tũkaigua na andũ arĩa angĩ, mũgo wa kĩbirũ atũraga kũrĩa Gatanga gatagatĩ ka mwaka wa 1700 kinya 1750, 1700 to 1750 AD. Na mũgo wa kĩbirũ arĩ kĩoni, andũ arĩa Gĩkũyũ-inĩ mahetwo ũhoti wa kuona maũndũ marĩa magekĩka matukũ ma gũka, na makera andũ maũndũ macio nĩgetha andũ meharĩrie matikae kũhubanĩrio nĩ maũndũ macio ma gũka. Mũgo wa kĩbirũ besides harĩ ikaraga mũndũ gwĩtwo Ndaka-inĩ, nĩ arĩ na gĩikaro Thĩka handũ hetagwo Gatũma-inĩ. Kengwete hanini ũndũ wa Gatũma-inĩ tondũ mwaka wa 1958 athũngũ rĩrĩa maiguire ũhoro wa ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ atĩ mũgumo wĩ Thĩka rĩrĩa ũkagwa norĩo makauma bũrũri ũyũ, nĩ mathire Rũraya makĩgĩra ibati rĩarĩ na ũtungu wa taiji 3, magĩũka magĩthiũrũrũkĩria mũgumo ũcio warĩ Gatũma-inĩ, magĩcoka magĩkĩra tĩri nĩgetha magitĩre mũgumo ũcio ndũkagwe. No ngĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Macharia wa Mwangi ũrĩa warĩ Thĩka ihinda rĩu rĩ, mũgumo ũcio mwaka wa 61 nĩ wambire, mwaka wa 1961 nĩ wambire ũkĩahũka, na warĩkia kwahũka athũngũ no mamakaga tondũ nĩ monaga kwahota kũhana guo. Rĩrĩa twaheirwo internal self government 1963, mũgumo ũcio wakũrũkire kuma tĩri-inĩ ũgĩkũrũka wothe na mĩri ũgĩthiĩ ũkĩgwa nja ya ibati rĩrĩa na tĩri ũrĩa waigĩrĩirwo hau nĩ athũngũ. Na athũngũ makĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo kũmenya ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ nĩ wakinyire. Nĩ kũrĩ morathi mangĩ maigana ũna mũgo wa kĩbirũ aheanĩte. Nĩ aheanĩte ũrathi wa mũndũ ũgwĩtwo Ngari ya Mwaki, agakiuga nĩ kũrĩ nyoka ĩkuma iria inene kana iria rĩa Cumbĩ yerekeire iria rĩa Ihĩ, na nyoka ĩyo ĩrĩkoragwo ĩgĩtoga na andũ nĩ makaingagĩra na makauma. Akaheana ũhoro wa gũka bũrũri ũyũ kwa athũngũ, akiuga nĩ gũgoka andũ mahana twengere nĩ tũgunyũ, nĩ tũũra tũkoragwo marigũ-inĩ, pinkish in color o tarangi ya mũthũngũ. Makauga andũ acio nĩ magoka gũkũ, na agakĩheana maũndũ marĩa mageka na akaheana kinya rĩrĩa makauma gũkũ. Morathi maingĩ ma mũgo wa kĩbirũ nĩ makinyu. Nĩ aheanĩte ũhoro wa ngari ĩyo ya mwaki ũrĩa ĩgoka yambegere Kĩrũngiĩ, Westlands nĩkuo gwetagwo Kĩrũngiĩ, ĩcoke nĩ ĩgathama ĩgere mwena wa Ngong'u, na reri kũgera mwena wa Ngong'u ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte. Kũrĩ morathi mangĩ maigana ũna ma mũgo wa kĩbirũ matarĩ marahinga, no mũrathi amenyagwo nĩ wama, ũrathi wake ũrĩa aheana wahinga, ũmwe kana merĩ kana matatũ, na kahinda gaka morathi 3 ma mũgo wa kĩbirũ nĩ mahingĩte, koguo arĩ mũrathi wama. Nĩ wega mũno na njĩra ĩyo nguhĩ, na nĩ wega njuge ibati rĩu ũraigua rĩkĩrwo nĩ Dr. Nyamũ Njoka, ũngĩthiĩ section 9 nĩ harĩa Thĩka nĩ ũkũrĩkora rĩu rĩarigicĩirie mũtĩ ũcio, hau nĩho hetagwo Gatũma-inĩ, nĩ ũkũrĩkora. Nĩ thiĩte nginya ho niĩ nĩ kwenda kũmenya na nĩ ũkũrĩkora. Rĩu nĩ wega Dr. Njoka ũcokie kĩũria, ciũria ci haha, na andũ angĩ maroria ciũria ndaihu mũno. Ũria kĩũria gĩkuhĩ, harĩ mũndũ ũroria atĩ niĩ ndirĩ ndahika na ndĩna ciana 2, no ndĩmarutĩre mbũri ya mũruru, na nĩ ũndũ no ndĩmarutĩre mbũri ya mũruru, etagwo Wairimũ kuma Gatũndũ, na aroria atĩrĩrĩ, ciana ici ciake ciatua kũhika-rĩ gũgathiĩ atĩa? Kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ ndatarĩirie ũhoro wa mbũri cia mĩruru,
na ngĩtarĩria ũrĩa ciarutagwo mahinda ma tene ngiuga mũirĩtu angĩahirirwo ihu arĩ kwa nyina ihu rĩrege nguo nyina na tatawe na nyina munini nĩ maikaragia mũirĩtu thĩ makamũria makamũhanda makamũria ihu nĩ rĩaũ atindĩkwo mũno nĩ akinyaga handũ akauga nĩ rĩa ng'ania auga nĩ rĩa mũcwe kwa ithe wa mũcwe gũgatũmwo athuri nĩo metagwo athuri aime nĩgetha mathiĩ makoria ũhoro wa kũhiranwo kũu kwa ihu mũcwe angĩrega nĩ gwathondekagwo kĩama athuri magaikara thĩ magacira matuĩra mũcwe atĩ nĩ wahiranire ihu agatocwo kũringana na rũgongo rũrĩa arĩ mbũri iria gũtocwo kana nĩ ĩmwe kana nĩ ithano kana 10 nĩ ũndũ wa kũhirana ihu mbũri ya mbere yathiaga kũhata mĩruru ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũirĩtu angĩahandirwo nĩ aciari ake na andũ a mũhĩrĩga na arege kuga gwaciarwo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũirĩtu athahia kĩgongona kĩa nyina nĩ gũciarĩra kũrĩa nyina aciaragĩra mũirĩtu ũcio aciara ithe nĩ arutaga mbũri ĩrĩa ya kũhata mĩruru nĩgetha akane atĩ ti wahirire mwarĩ ihu tondũ mũirĩtu nĩ aregire biũ na arega biũ na rĩmwe kwanahana ũguo so mũthuri nĩ arutaga mbũri ĩkahata mĩruru ũndũ wa gatatũ mũirĩtu no ahandwo na ihu rĩharanwo na rĩage no mũhirani ithe akorwo nde no ũhoti wa kũruta mbũri ya mĩruru nĩ gwetagĩrĩrwo rĩrĩa mũirĩtu agatuĩka nĩ orio nĩ mũndũ ũcio ũthoni ũtanambĩrĩrio akoria rute mbũri ya mĩruru nĩgetha mĩruru ĩhatwo rĩu ũyũ ndanatwĩra kana nĩ kũhika ahikĩte kana ndahikĩte no aratwĩra atĩrĩrĩ ena ciana igĩrĩ na ti mũhiku ndarĩ ahika akorwo ndarĩ ahika rĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhatĩtwo mĩruru no tondũ ti kũhate rĩ njĩra nĩ igĩrĩ namba ĩmwe kũringana na kũrĩa aumĩte mũhĩrĩga wao na nĩkĩo gũtũmĩte harĩa kĩambĩrĩria nyambĩrĩrie gũtheria mũhĩrĩga wao nĩ ũrĩa wahataga mĩruru nĩ kũrĩ mahataga mĩruru na mbũri ĩmwe ona arĩ ciana igĩrĩ na nĩ kũrĩ mahataga mĩruru na o mwana mbũri koguo nĩ akũbatara acoke kwao nĩgetha kũmenyekane wega mũhĩrĩga ũcio wekaga atĩa ndikae kũmwĩra ũrĩa andũ a Nyĩrĩ mekaga na kwao ti Nyĩrĩ kana ndĩmwĩra ũrĩa andũ a Kĩambu kana Mũrang'a mekaga na kwao ti kuo acoke mũciĩ na nĩ akwĩrwo ũrĩa andũ acio mahataga mĩruru namba igĩrĩ airĩtu aya ake matua kũhika rĩ gũgathiĩ atĩa kana kũrĩ kĩndũ gũgathiĩ atĩa na mũirĩtu mũtumia ũyũ nyina wa ciana ici igĩrĩ rĩ warĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ atĩ mũirĩtu angĩaciarĩire gwa ithe rĩ na ithe one mũirĩtu ndakũhika rĩ arutaga igongona akamũtua kĩhĩĩ gĩake amutua kĩhĩĩ gĩake airĩtu ake makendio nĩ mũhĩrĩga no reke ngwete haha airĩtu kĩrĩa mũhĩrĩga ũgoka nĩ gwĩtia indo no rũracio ruothe mwatĩ na harika na rũracio nĩ cia nyina wa mũirĩtu maruta njohi na ngoima nĩ cia mũhĩrĩga maruta nĩ manyina wa mũirĩtu na andũ arĩa angĩ mũhĩrĩga ũcio ũngĩenda gwĩtia maruta so mũirĩtu ũyũ nyina ũyũ wa airĩtu aya yake erĩ airĩtu makwendio nĩ mũhĩrĩga ũrĩa mũhĩrĩga wendagia airĩtu ao arĩa nyina atahikĩte o harĩa ngũtarĩirie mbere atĩ mena runo rwao o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ runo rwao rũrĩa mendagia airĩtu ao arĩa nyina atahikĩte reke ngũrie wega tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩũka thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kwĩna single mothers aingĩ mũno na in fact ona arĩa maratũthikĩrĩria nonga nĩ 30% ndĩmorĩrie na ũtarĩrie na njĩra njega mũirĩtu kwao na nĩ aregire kana we nĩ atuĩte ndakũhika tondũ nĩ kũratuo ũguo nena ciana igĩrĩ rĩngĩ nĩ cia airĩtu kana cianake gũkwa Jioha nĩ harĩ kĩndũ agwĩtetera nakĩo kũrĩ ithe nĩgetha ahathi ũndũ kana mũirĩtu ũyũ akakũhika nĩwe ũkũneo indo kana nĩ ithe ũkũneo ta matarĩrie tondũ nĩ gĩkundi kĩnene mũno ũraria nakĩo ũcio nĩ ũhoro wa bwana Mũcwe tũma haha andũ arĩa mahũraga thimũ gĩcunjĩ kĩa 75 kinya 80 harĩ igana nĩ atumia
tondu atumia ni makuite murigo muritu muno wa nyumba ciao. Now tucokere uhoro wa miruru. Muiritu agitua ndakuhikari tene thiku ici riu ni maundu maria ndirakwira mamwe ni mahitukitwo ni mahinda na no turi mathondeka. Tene ri muiritu atua ndakuhika na ni aciarira muciiri ni aheagwo wako ni ithe na akaheo mwate na harika nigetha ambiririe ruru rwa kurera mwana. Riria ruru ruru gakura ri nuoe thenge atwarire ithe amwire baba ni wega tondu ni waheire wako no kinyambiriria ruru nyua thubu. Hindio ni tene. Thiku ici ni turauga atiriri agikorwo muiritu ni athomithirio ri ni agie na kahinda ga guthie kuri aciari yake nigetha mere atiriri ni wega ni mwathomithirie na nie ri ni ndirahika ndi wa guku na ndoka gucokia ngatho tareke ngute haitana riganirwo. Gikuyu-ini airitu matieguraga ni mugiro muiritu gutwara ati ni atwara mwati na harika ni atwara ki ruracio akegure kuri ithe uguo gutiekekaga no ni kugite na ukoroku ruriri-ini. Andu airitu makerwo no wigure nigetha andu mone indo no Gikuyu-ini airitu matieguraga. Kiria mekaga nuo mbeca agure nguo kana ona atware mbeca cio ciene atware kuri ithe na nyina amere aciari akwa baba ndoka nigetha undathime amuhe kiria kumuhe ithe amurathima ciana cia muiritu ni ikwendio ni muhiriga wa ithe ni a mama we aciana acio nio makwendia. Again mundu gwitwo muiritu na turauga kwi maundu mamwe mahituke ni maundu mundu gwitwo muiritu ndacokera ndeguraga no acokie ngatho kuri aciari yake. Yes. Riria muiritu rathie gucokia ngatho kana gwetha kirathimo kuri aciari yaku ri please uririkane ti andu othe makenaga riria mona uria we uthiete na mbere na wahota guthie kuhoya kirathimo kuri aciari yaku andu angi matuage matamoru to muhaka wanirire kuri thi yothe ati ni urathie kuhoya kirathimo. Thie we wiki o torio thiago gitwara cukari kwa maituguo nduthiago kirathi yothe. Thie we wiki o torio thiaga gutwara nguo kuri maituguo nduthiago kiraga andu othe ni wahe maituguo nguo kana ni wagurira baba nguo shati. Thie we wiki urathimwo ni thoguo. Riu arathimwo ri na wina muiritu urenda kuhika hane ndirakuria ri haguthii atia? Muiritu ucio uririkane atumia matiaragiririo thoni. Uthoni waragiririo ni athuri. Aria nyina na nyina wa muiritu ri nio a mama we a muiritu uyu ri nio na athuri a muhirigo ucio ri nio maguikara thi kwaririria uria muiritu ucio kugurwo kana akwendio. Muiritu akiendio na ndacokera ringi ri ruracio ruthimagwo na njira igiri. One, uria nyina agurirwo no yo ti mugure koguo ni muhiriga wina runo rwao. Two, uria mundu gwitwo muhiriga wina runo rwao rwa kwendia iritu ao aria manyina matari mahiku. Riu ha niho ndirakuria atiriri wona atua kwendia muiritu wake ri guguthio gwa ithe kana guguthio gwake na mburi 70 igukorwo ire ciawe na maruta maya maguthia atia? Idea kwagiriirwo ni guthio gwa ithe idea kwagiriirwo ni guthio gwa ithe. Yes. Na nigugwetete na hau kabere atio na tene ri muthuri angiakorirwo ena atumia eri atatu ri ruracio rwathiaga kwa nyina wa muiritu ruti rwa muhiriga ona tirwa ithe wa muiritu ni rwa nyina wa muiritu ruracio na mwate na harika. Njohi na ngoima ni cia muhiriga. Maruta mamwe ni ma nyina wa muiritu na maria mangi no makorwo maria aciari yake na mama a muiritu. Itondu na mburi cia uihwa ri itikirio hau. Nie ndiranyita reke ngure ndagitari. Andu aya ni muiritu uyu ri ni ena muiritu niguo ni twarikanira hau. Niguo kuo ni mwanake uria urenda muiritu wa muiritu uyu
akoreu agukora ide tuge ne agukora ithe ndari ho ne tuge agukora muiretu uyu na imwana ciao neo mama we a muiretu uyu niguo na ringi muthuri umuri ugukiaria makirwo guku ri turenda mburi 199 na maundu maya mangi na njohi na andu nyina hari kindu akuoya kana ikuoywo no kwamukira ruracio na ngoima na njohi na maruta ciamukagirwo ni athuri no ciamukirwo ri mwati na harika na ruracio mburi cia ruracio ciothe ni cia nyina wa muiritu koguo gutiri mundu ukumuria kiuria aneo indo ciake icio ni indo ciake teneri muthuri angiakorirwo ena atumia 3 kana 4 akorwo mutumia omwe muiritu ni mwari ni aragurwo ruracio rotaragwo nyumba ya nyina muiritu muiruwe angiagirie na mwanake ukwenda kuguranirwo ri ni wira wa muthuri kuguranira mwari muriu so muthuri arora mburi iria ari nacio ri no athie kuri mutumia uyu kwirigite kuracio amuria nyina Mwangi ndukihe mburi cigana ona nigetha nyongerere ruracio tuguranire muruguo mutumia ucio ari na kihoto gia kuga na niguo maugaga arega auga nie tini ndiguranagira ihi cia itura aka ni arega na mburi tondu ni ciake no anyita uguo riu kuoguo urenda kunjira mutumia ni amukagira niwe wamukagira mburi ciakingagirio nyumba ya mutumia itie twaragwo thingira ciingagirio ndu ni undu nyonete mwari wa maitu akigurwo ciingagirio nyumba ya nyina wa muiretu na ciaingirio ku ni ciake koguo muiretu uyu na njira nguhiri wirereire ciana ciake kahora ri mburici 40 niwe okoya icio ni ciake ni hega riu hau niho hauma na thina kiria gwikite ri arume ni matuikite akoroku muno na nikio na ni marenda kuria indo itari ciao mutumia waku ruracio ni rwake no we ni uri na maruta tondu kuri indo iria ithe wa muiritu aheagwo no thiku ici ri ona ruracio ri rwothe ruroyo ni arume tajira atiriri ndoimire ona guciara ni kuga ate ate nduri kindu aheirwo mutumia ri koguo tondu gutuikaga mutumia ndari kindu amukagira na nikio kuri hindi ni kugutuikaga tiga tutunyire mutumia kihoto giake ri ruracio mwate na harika na ruracio ni cia mutumia tu ingiamukirwo ni mundu ungiri mutumia ucio ni atunywo kihoto giake ni uguo no iganira ndaiganira no ni ndakena muno haha muiretu uyu ri uramukira indo tondu ni aririre mwana na ni single mathari hau ni hega haria ha nyina na ni muhiku na muthe ari hori nie ndauga mburi ni cia muthuri acha okay thiku ici ni umwe wa maundu maria riu tungiuga makiritwo ni mahinda thiku ici tondu ni twatunyirwo mundu ugwitwo nyumba ni ya mutumia akoragwo na nyumba yake no riu ri umuthi nyumba ni ya muthuri na no ya mutumia koguo mburi ikuingira kuu okay riu ciaingira kuu ri itiakiingira nyumba ya muthuri na mutumia riu icio no mariririo ria magwika atia makunana no ruracio ideally mburi mwate na harika na ruracio rwothe ni cia mutumia riu hau ni handu ngwihoka athuri makwaria muno na no nyende kuingira ndereti ino na riu ni njui athuri handu hetagwo aramati ni maikaraga hau mathikiririe uria turaria na magacoka magatere tuhoro maundu maria tukwaragia ni njui athuri maikaraga handu haria Kikuyu na ni kuri athuri angi maikarite handu Thika ona Kirinyaga ni njui kuri athuri maikarite haria ha mundu gwitwo Ndung'u wa Mwangire ni wamumenya ni wa haria wahetate Nguruvani hau ni haria athuri maikaraga thi na makaririo horo wa maundu macio turario muthi ni wega muno riu tukwamba guikiria na ndagitari tukwamba gukorwo tugiikiria na ni wega nyambe ngumenyithie hindi ino turaikiria ati guku kwa Inoro FM ndina mbia
nineanire 300,000 ciathiĩ kũrĩa Karaba. Nĩ mũthuri wa Karaba no nĩ makanika kũrĩa taũni-inĩ ya Mwea na nĩ wega. Kuma hau rĩ nĩ wega ngũmenyithie ndĩna ciringi ingĩ 100,000 100,000 na icio ticio mũico ndĩna ingĩ 100,000 na rĩkorwo Ngai agũteithia wamũkĩre one of the 100 ngiri imwe kana imwe ya ngiri icio 100 kana cierĩ. Oya thimũ yaku hihinye *236 *2 star 236 *2 hihi wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũhotani. Good morning, thaa 2:37. Njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Ha nĩho ndenda gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ Sanlam Allianz. Nĩ kũrĩ mũndũ na nĩwe tũraria nawe na nĩ ũkoretwo ũkĩigithia na kambuni ya mwanya mũno. Ĩno nĩ insurance, general insurance ĩtagwo Sanlam. Rĩu Sanlam nĩ nyitanĩte na kana mabũrũri makanyitana marĩ mabũrũri 27 ma Afrika na rĩu ĩretwo Sanlam Allianz. Nĩ wega kuga atĩ no rĩtwa rĩcenjetie no hatirĩ ũndũ ũngĩ na Sanlam Allianz rĩu ũtungata wayo ũgakorwo ũkĩgacĩra mũno na mũno makĩria. Rĩu ũngĩkorwo na harĩa mbere ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam nĩ ũkuona rĩu ĩrĩtagwo Sanlam Allianz na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũgĩtonye kuo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria. Nĩ wega ningĩ ngwĩre ũhoro mwega na wa mwanya mũno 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 wĩgiĩ nduka cia Naivas. Hĩndĩ ĩno ciana iracoka thukuru ta cia 4 grade 10 nĩ hĩndĩ irakorwo igĩcoka thukuru kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ indo retio. Rĩu rĩ wahota gũthiĩ nduka-inĩ ĩno ũkagũra gĩkĩ nawe umĩre wĩ mũnogu mũno ko ũtangĩtonya nduka-inĩ ĩmwe, nduka-inĩ ya Naivas. Nĩkĩ gĩtũmi? Nduka-inĩ ya Naivas gũtirĩ kĩndũ ũtagũkora, nĩ mabuku, nĩ uniform, nĩ iratũ, nĩ indo iria ingĩ ciothe ũrenda irĩ thĩinĩ wa nduka ĩyo, kuma thabuni na indo iria ingĩ na baigĩrĩ. To kinya ũtonye nduka-inĩ ya Naivas nĩgetha ũtuĩke nĩ wagũra. Ona ũrĩ kũrĩa ũrĩ no ũgũre na ũreherwo indo gwaku mũciĩ. Nĩno ĩtagwo Naivas Online. Tarĩ mwana waku tondũ nĩ ciana thomu mũno twĩna cio iraingĩra grade 10. Ona rĩngĩ no ũrenda gwĩka shopping ya kawaida, mwĩre ahihinye naivas.online na mũkũgũra indo na mũreherwo nginya kwanyu mũciĩ. Hau ngwĩhoka nĩ wanyita wega mũno. Ndũreke thiĩ na mbere, ũcio tiguo mũthia. Kũrĩ iheo nyingĩ mũno irahotanwo thĩinĩ wa nduka cia Naivas, no wĩhotanĩre kĩmwe gĩacio, ũcio tiguo mũthia. Naivas nĩ irahingũrwo mathaa 24, koguo no ũthiĩ nduka imwe ũgakora nĩ irahingũrwo mathaa 24 na ũkorwo ũkĩgũra. Ndũreke tũthiĩ na mbere tondũ ũcio tiguo mũthia. Nĩ atĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno nenge nginya thogora. Matuka nĩ ma Naivas na Naivas nĩ marakwĩra hingo ciothe Naivas saves you money. Rĩu reke tũcokererie na ndagĩtarĩ na tũgĩcokereria nĩ wega ũmenye niĩ nĩ ngwĩtanĩra ciringi 100,000 handĩ ndakũriganĩrwo tondũ wahota gũkorwo hihi ndũkũmenyete 100,000 maita merĩ. Thutha tu wa mohoro ma thaa 3 hena 100,000, thaa 4 gĩũka kwĩhanda na ndagĩka 5 hena 100,000. Oya thimũ yaku nĩ *236 *2 *236 *2 nĩ ũkwĩhotanĩra imwe cia ici. Good morning. Ndagĩtarĩ no kũrorio ciũria nyingĩ. Harĩ mũndũ ũroria atĩ we nĩ ahikĩte na kana nĩ ahikĩte na kwao gũkarutwo mwatĩ na harika na magĩcoka magĩtigana na mũthuriwe na ũthoni nduoragirwo na rĩu ena ciana ciake irenda kũhika kana kũhikania, agwĩka atĩa? Again, he mũndũ wandĩka message nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Kĩbirũ na auga nĩ ndaheana ũrĩa kũrĩ. Mũyũ ũthoni ũtoragirwo ideally nĩ kuga atĩ no mũhiku. Ciana ici mwatuire kwa mũthuri na igai rĩa ciana icio irĩ kwa mũthuri kũu ahikĩte. Atĩ mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ
reke tuke warihirwo riu yoraria ugikuyu reke tuke reality uyu ni matigana kienyeji na tondu matigana kienyeji ri ni athi maica make nake muthuri we na ni athire na kuria Roitogito na akihikania na akigura migundo na mationanaga ha guthii ate. Well, ke jokerio ringi ati kwi maundu turauga mahinda maria turi tungienda gutuika realistic. Yes. Muiritu ucio akwendio ni muhiriga wao niguo no uguo tiguo gwekagwo tene niguo tondu ndangia ciana ciake iria ciarite ri ici aciarire na muthuri uyu ri. Yes. Guoko kwa muthuri ucio wherever he is. Yes. Nikuo kwina kirathimo giacio ona thie nao kirathimo kiao kina ithe wao. Yes. Ona igai riao rina ithe wao. Yes. No tungienda gutuika realistic ri no igwa ni matigana na ni mathie incidentally mutumi uyu ona ngithia hike kundu kungi no muohe tondu uthoni utari uroragwo mutumi ucio no muohe. Yes. Ndangihika kundu kungi no athie na ikare kundu kungi angithia ikare kundu kungi na aciare ri niguo muthuri witagwo murugu wa Kimari mungare wa bari ya thumi augaga ri kuu athie kwa mundu murume ucio ri ucio mundu murume ni mwendia wa ruhiu tondu araciara na mutumia utari muhore kuria aguritwo. Ndikana ucokeria ni ndanyita ati no athie na aciare kundu kungi no gikuyu kiega muiritu ucio na ngithia gurwo kuria aguthie gwikara na muthuri utari muthuri we tondu no muhaka uhorwo no thoni kuragwo. Uthoni kuragwo riu uyu ri na kwibata muno na nigwenda kuringiriria andu aitu moragi uthoni nigwenda kuringiriria andu aitu akorwo ni aciarire na muiritu ni ahikire ri na mukioya indo ri muiritu ucio angicoka mucii na atuike nda gucoka kwa muthuri we ri uragai uthoni ucio nigetha muhore muiritu wanyu na nigetha kungiuka mundu ungi urenda kumugura ri muhote kuoya ruracio ruu no mungioya ruracio na mutiuragite uthoni ruracio ruu ni rukumuria. Riu aya nao matigana ri realistically ri na moranwo gikienyeji ri no ri agithi maica make no yo make na gutiri undu kungiuka monane ri no ri akihikania na ni moranwo ri na kwari kurute mwate na harika ha guthii ate. Muhiriga uyu mwene airitu ri no maikare mari oiki ni kuri uria gikuyu tondu gikuyu ndari ati hatiri no ndungi ungika thutha uyu. Yes. No maikare thi amwe ma represent mwena wa muiritu na aria angi ma represent mwena wa mwanake. Yes. Na gatagati kao ri moragi uthoni hindi iyo ni mohora muiritu wao. Yes. No mangiaga gwika uguo kuraga uthoni ri muiritu ucio areherwo indo ri maria ni ikumaria ni ikumaria tondu ucio ni ukoroku. Number 2 muiritu uyu ni muohe koguo ndagirutirwo ruracio uthoni utari murage. Riu tene ndireciria andu matiahikanagia kuma kuraihu ucio nduri watiga gutuika mugiro. Muiritu ruteirwo mwate na harika uthoni ni wambiriirio niguo uthoni ucio no muhaka uragwo. Uthoni ucio ungiaga kuragwo maundu meri muiritu ndangithie kuhika kundu kungi. Yes. Na angithie kuhika kundu kungi aria maramugura marehe indo. Yes. Itu icio ni kuri aciari a muiritu. Ni wega muno riu kiuria kirio kunyandikira na githungu tondu ciuria ndiona ngiurio na gikuyu na ndiranyita uria kirathie ringi tondu ni turoranwo muno nyandikira na githungu nigetha ngorwo ngiciona ni nguhota gukorwo ngitaura na ihenya. Good morning. Ni hari mundu wanjira agocokere message iria iroka ndie ndona nyingi uguo aboto he namba yaku ndagitari. Haya niguheana namba no heane disclaimer. Please wona ndakuhe namba. Number 1 ndukanajite mbere ya thaa 3 rucini na ndukanajite thutha wa thaa 1 hwaini.
Yes. Haya, namba yakwa ni 0722 530 609. Kibugu mugwaja igiri ithano ithatu kibugu ithathatu kibugu kenda. Aria na githungu ne twathomire 0722 530 609. Kirira we wi muthomu na wi ndagitari urihagia atia consultation yakwa ni wega andu aitu mamenye na ndi kuri horo uyu umite tondu andu aingi marahura thimu ndamera horo wa kurihia makona tari undu mugeni tari guko. In fact mundu umwe muthuri ara commentire na araikia TikTok ini arauga ni ndirahura biashara na Kirira na gutiri hindi mundu angiathire kwa mutonyi wa Kirira moko matheri weragwo ugathie na mburi nigetho heo Kirira. Yes. Now umuthi uyu ndiramukira thimu makiria maigana rimwe o muthenya. Yes. Ingituika no gucokia ndicokagia kiuria ri ciuria ri ngaruta wira uri ungiri niguo ndiriaga kina ndiandikitwo ni thirikari. Yes. So wona wahurira thimu ni urenda Kirira ri gwiraga abaukie ciringi 2,000 waigua ni kindu ngitariria mundu ona itari ndiraigua abaukie ciringi 2,000 nigetha unjire uri urenda nigetha ndue kana appointment gukuhe kana gugucokeria thimu-ini 0722 yes 530 609 ni wega ndagitari ingĩigua ati ni ngukuhe appointment iri tukarikanira mahinda na muthenya uria mwega nawe no giukanga kwira ukena ciringi 3,000 niguo riu wona woka nguhe ithaa rimwe kana mathaa meri tariu ndirari na andu turaniniria nao mathaa mana wabici ngigeria kumatandiuraniria maundu maria menamo ni wega ni undu wa mahinda ndagitari na thimu yo ni ukumihoria tondu ni kugire muno na ni manjia kuhura na we studio aciari a mwanake ni mathire kwa muiritu kuga mburi kwao na magithi na kiondo na mbeca. Muiritu ni aumire agicoka agithia kihika kungi mbeca icio ri matigire ciena thina handu kana no icokio matigire one riu ciuragia atiriri magitiga ri kwari kiriko kiriku kana no utana akorwo no utana mari naguo ri icio riu ni korira nda no akorwo ni maikarire thi makirana mundu gwitwo buri citu atiga tuciheritwa ni mwati na harika niki ni njohi ya muhiriga ni mundu gwitwo ngoima ciakorwo ni ciaheirwo ritwa ri then ni guqualify gucokio no akorwo itiaheirwo ritwa no marigu na andu makiria matwarire andu makiria na tubesa mbeca icio ni ciagirwo ni kuheo ritwa no itia yani no guthima thire na magitiga nguringiriria na ni ngwenda andu arurire haria hothe muri munjigue Gikuyu augaga gutire ya muthoni itari ritwa ungigatwara mbeca na ni kuracio raracia. Number 1 ndukanathie wi wiki no muhaka uthie na muira ati wathie kuracia no mungitungana na muthoni guona ku barabara-ini umuhe mbeca kana mwanake muthoni amutumire mbeca na M-Pesa ruti ruracio ucio ni utana na no muhaka tu formalize maundu maria magirirwo ni gwikwo formally magekwo formally. Maundu ma casual mwatungana mbai-ini ugurire muthuri mucuba wa njohi ndungicoka ambiririe gutwira ati ni waracirie mucuba wa njohi aca no riu ri aya ni atumia eri mathi na atumia ndiuka ni mangiathire wenyewe atumia na maruta mbeca atumia mathia gothoni hena thuri matingithi mario iki acio matiathiete othoni koguo hatire kindu kingicokio hau hatire korira nda ni uguo koguo ndorio kiuria giki ni mundu gwitwo kansora baro werwo atumia yeri mathi na mauga mburi kwao gwacoka kwahingicana na moranwo ukimenye ucio ni uhoro muthiru hatire kindu magwitio. Riu no ndirathie na mbere na gukiamukira kiuria giaku kugerera 22989 kiuria gikuhi na kugerera unyandikire na githungu tauga miruru niki wega
the word mururu hari mundu rajoria ask the doctor to explain what the word mururu means in this Kikuyu context. Meruru le. Yes. Ti mururu ne meruru. Tarehe buri thimu yo nigetha jere muiretu haya kire silent. Ne makugire muno. Haya ti mururu ne meruru ne meruru. Yes. Meruru le. Riria mutumia guciara ri. Yes. Ni hari mai maria maitikaga mociari. Macio nimo metagwo meruru. No implication ni riri. Ni atiriria mutumia aciara mutumia mugureri. We nyumba yake ri ni ari haria aciaragira. Yes. Thiku ici guciaragirwo thibitari. No mutumia ni ari haria aciaragira hetagwo rutini na Gikuyu. Yes. Mwari angigia ihu na aciarire nyumba ya nyina ri ni athahia kigongona kiu haria nyina aciaragira. Yes. Na guthahia kigongona ri ni maita meri ni kuri physical tondu ni mugiro muthiritu utari muhiku guciarira kwa nyina. Ni kuri spiritual undu wa kiroho. Yes. Na undu wa kiroho ri niguo cio utumaga meruru ihatwo tondu guthahura ri ni maita meri. Ni ugwika uguo physically na ni ugwika uguo in a spiritual world kiroho. Yes. So meruru ni physical na ni kiroho. Ni wega muno. Riu kiuria na ndagitari twatigaria ndagika 6 tukuguo geria gucokia na njira nguhi. Muthuri wakwa riu yandikite na Githungu ni gutaura ndirataura. Muthuri wakwa ni akuire na ni arutite mwate na harika kana ni ajetie process iyo. Ni ahandite uthoni. Thutha wa gukua gwake akireherwo thina muno ni in-laws na agicoka mucii na ena imwana igiri na kuu ndangicoka kuu ni thina urio nirio. Kiuria ni kana ni aingatirwo. Kiuria ni atiriri ni agucokia mwate ici na harika nigetha maundu make mahuthe. Again aroria kana uthoni no uragwo. Niguo aroria. Aroria kana uthoni no uragwo. Aroria kana we no aurage we mwenyewe tondu ndarahika ringi nena ciana na ni makenda gwika guthio uthoni. Again ti mutumia uragagwo uthoni. Ni athuri moragaga uthoni tondu nio mahandire uthoni. Nio mambiriirie uthoni. Yes. Riu mutumia angikorwo ni arauga ndagacoka kuuri athuri a muhiriga wao aria mamwendirie ri nio magirirwo ni guikara thi mari uhoro wa kuraga uthoni no ti mutumia. Riu uyu niwe uroria atiriri koguo no athuri akwa yani ni kuingatwa ingatirwo na kiundu giki ni kirahanika muno Gikuyu-ini muno na tondu ni aingatwo riu hakiri uthoni wa tigara wa kuragwo na ithe uhoro ti muthiru na murume ni akuire. Kungikorwo kuri ruracio rwatwarirwo na ni rukwenda gucokio. Koguo riu akwamba idea ri gwekaga atirire mundu gwetwo mucwe kihiko kingiaremire ri. Yes. Mwanake mugurani kana muthuri na mutumia ri. Yes. Ni meraga o mundu agathi ndio mutumia ni acoka kwao na muthuri ni ekwao. Yes. Akorwo mundu gwetwo mutumia ni kuingatwo ri guku aumite ri ni maguthie kuria mutumia ahikite mamorie muiritu witu ri mwamuingatira ki magie na thitango ciao. Akorwo mutumia ni kurorire ri agitiga muthuri ri guku muhiriga wa muthuri ri ni makuoyana niguo mathie moria ciaria muiritu atiriri mutumia witu ri acoka guku na mwamuiganiki niguo na magi declare marieri ati matikwenda guikarania ri aria marehe athuri eri kana atatu na aya eri kana atatu maikare thi matuirie 1 no ina mahitia 2 niki kiagirwo no gucokio yotho ni ukiuragwo. Yes. Indo icio ma determine. Yes. Gutire hindi mutumia ka determine ni ere andu amuhiriga wao. Yes. Nake muthuri ere andu amuhiriga wao nigetha matungane moranie ciuria ici igiri no guilty no wina mahitia ni atia mangihota na muno moragi ugu nigetha mahote gucokaniriria andu aya. Yes. Nigetha akorwo ni mutumia urari na mahitia ri mutumia no athinjwo no arihio kiria kurihio. Akorwo ni muthuri urari na mahitia ri
muthuri nake no athĩnjwo nĩ athuri no atocwo nĩ athuri na macokanwo tondu gikuyu-inĩ nĩ tũrĩ bata mũno na ciana nĩguo na andũ arĩa marĩaga thĩna mũno rĩrĩa kĩhiko gĩathũka nĩ ciana na mũno rĩrĩa ciana irĩ nini koguo nĩ wĩra witũ ta mĩhĩrĩga kugeria gũcokanĩrĩria andũ aya nĩgetha ciana itikarĩe thĩna na niĩ kaĩ ndirĩ ndĩraingĩre haha wegai muthuri nĩ akua ndarĩ ho atumia kuria kwa family yao nĩ aingatwo na nĩ areherwo thĩna na nĩora na kũu ndangĩgĩcoka tondũ muthuri wake nĩ akuire na ciana igĩrĩ rũracio rũrĩa no ona ũtanathiĩ kwaria ũhoro wa rũracio rĩ aithe wa mũirĩtu mũhĩrĩga wa ithe wa mũirĩtu rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa mũirĩtu mendirie mathiĩ mamenye thĩna nĩ ũrĩkũ nĩguo gũtarĩ kũrakinya handũ atĩrĩ nĩkĩ gĩgũcokio na nĩkĩ gĩtagũcokio tondũ na kĩrĩa gĩgũcokio rĩ nĩ gwataragwo nũ wĩna mwana nũ wathire na ciana gwatarwo gwekwo mathabu rĩ gũkoneka ona kĩrĩa kĩngĩacokio rĩ ni ureri no ndũngĩtua wĩ wiki atĩ ni ureri atĩ ndũgũcokia no mũhaka athuri maikare thĩ determine yes haya rĩu rĩ kĩũria kĩa mũico na nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ kũrĩ andũ marahika ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ nĩ watho ũrĩkũ ũkũrũmĩrĩrwo nĩ wa ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ kana nĩ wa Ũgĩkũyũ ogo nĩ indo iracokio kana rĩu ndananjĩra nĩkĩ anjĩra daktari what about us getting married to other communities our kids which guidelines gwekaga ũguo tondũ thikũ ici tũtirekaguo mũno nĩ maũndũ marĩa ingĩkwĩra tutirĩ tũragĩa na makinya mega mũrĩa tũgwĩka no gwekagwo atĩrĩrĩ mũirĩtu mũrũrĩrĩ mangĩendanire na mwanake Mũgĩkũyũ yes mũirĩtu ũyũ nĩ okaga agaciarwo na mbũri mũciĩ ũngĩ nĩgetha kũu aciarwo na mbũri rĩ makamwendia kwa mwanake endio Mũgĩkũyũ yes ona mwanake atĩ angĩatuĩkire nĩ akwenda mwanake mũrũrĩrĩ nĩ akwenda kũhikia mũirĩtu Mũgĩkũyũ rĩ ethagĩrwo mũciĩ wa Agĩkũyũ kũu agaciarwo na mbũri nĩgetha aya mamũciara na mbũri rĩ magoka kũgũra mũirĩtu Mũgĩkũyũ nĩguo haya rĩu rĩ ndĩrona mũhĩa wa Maina nĩ hĩndĩ harĩirie nĩgetha atũthomere mohoro na rĩu nĩ ũndũ wa itũmi itangĩhota kweherereka ndũgũthiĩ thutha wa mohoro ndagĩtarĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ harĩ ciũria andũ marenda kũmenya cia Ũgĩkũyũ no ngorwo harĩ tabarĩra ĩkoretwo andũ makĩenda kũmenya maũndũ maingĩ nĩ ĩno no rĩu rĩ namba yaku nĩ ũkũmahe kamũira mũhĩa athome mohoro nĩgetha mũndũ ũgũkwenda rĩngĩ nĩ arathiĩ handũ hangĩ athiĩ no nĩ ũkwamba gwĩterera nĩgetha ciũria imwe ũcokie ciũria ndatũmĩrwo na ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũrandũmĩra kũgerera 22989 namba yaku na ihenya na njokere o rĩngĩ ngĩheana namba 0722 530 609 ndũkanjĩte mbere ya thaa ithatũ rũcinĩ na ndũkanjĩte thutha wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ 0722 530 609 nĩ wega mũno rĩu cihandĩte thaa ithatũ mũhĩa wa Maina nĩ akwamba gũtũthomera mohoro na arĩkia gũtũthomera mohoro ngwamba gũgwĩtĩra ciringi 100 tũcoke tũthiĩ na mbere na Dr. Nyamũnjoka mũndũ ũthomeire gĩthomo kĩa magongona ma Ũgĩkũyũ rĩu rĩ 100 macihota gũgũteithia ikũhatũre handũ hanene mũno oya thimũ yaku rĩu ũgũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na no kinya na no mũhaka njĩtanĩre 100 mũhĩa rĩkia gũthoma mohoro. Good morning. Inoro mogene motare Inoro Oroshine.
Inoro Oroshine. Borithi kuria mwena wa Limuru Kiambu ni marathuthuria gikuo kia mwana wa ukuru wa miaka 6 uria uratungirwo ni mutino wa mwaki. Thirikari ya Nairobi kwanirira mukana kuri marigitari aria makoretwo magomeire wira na mihango ya guthurima kana gutara kura cia ithurano bururi-ini wa Uganda mairathie na mbere. Na tuwe turenda witikire tuothe new KCC Runyenje tugure mashini cia kuthondekaga iria rietu ni mwetikira Kwoguo niĩ ngũthiĩ kwĩra president atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Embu mwaria na mũgambo ũmwe na mwauga mũngĩnengerwo KCC gũtirĩ mũthenya ona ũmwe gũgatuĩka atĩ nĩ mũrarũa nĩgetha KCC ĩyo ĩgwe. Nĩtũkũgeretie kũhoria no tũtingĩhotire tondũ mwaki ũcio uma mũnene mũno na mwaki ũcio nĩ ũgũthiaga na rũhuho. Ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa mwaki ũcio no arĩa hihi mangĩkorwo mauma matũteithĩrĩrie hihi monire nĩkĩ uma na mwana uma kũu thĩinĩ na hĩra kuo wa mĩaka 6. Andũ arĩa manyitĩte Mheshimiwa Gĩtaũ tũkũmahoya mamũrekie nĩgetha mũtumia wake na ciana ciake magĩe na thayũ muoyo kana mũkuo nĩ tũrenda kũmuona. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Kĩawaroga kũrĩa mwena wa Limuru Kiambu thutha wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Aikari maroiga mwaki ũratuthũkire hwaĩ na kũhobanĩria nyũmba ĩrĩa mwana ũcio aratigĩtwo nĩ nyina agathiĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria ũrĩa kũmũcokia thukuru. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, bamĩrĩ ya kamwana kau ĩkĩhinyĩrĩria borithi matabanie ũthuthuria mũkinyanĩru. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aikari a itũra rĩa Kĩawaroga Limuru nĩ morĩtie borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ na gũcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana ũmwe wa kahĩĩ ũrĩa ũrahĩrĩire kuo hwaĩ wa ira. Tĩtagwa nĩ Nyokabi, gũkũ nĩ Kĩawaroga mũna, nyũmba yahĩa na yathira, hatirĩ kĩndũ twahonokia ona kĩ na kuma na kana thĩinĩ. Nĩ tũkũgeretie kũhoria no tũtingĩhotire tondũ mwaki ũcio uma mũnene mũno na mwaki ũcio nĩ ũgũthiaga na rũhuho, tondũ kũrĩa twahota kũhoria kwa sister yao no ũcio brother yao nĩ gwake nĩ kwahĩa na gwathira, hatirĩ kĩndũ ona kĩ twahonokia. Kũringana na nyina wa kahĩĩ gaka aragatigĩte mũciĩ na gũthiĩ gũkahang'ĩra nĩguo gakaroka kũingĩra cukuru kĩrathi kĩa mbere Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, no aracoka gwĩtwo nĩ mbu na gũkora nyũmba yake imundĩte mwaki, mwana ũyũ arĩ thĩinĩ. Wathiri-inĩ wa Mbui rĩu hau harakati-inĩ ĩyo rĩu ya kũmũgũrĩra rĩu uniform na kĩrĩa ndĩmũtware rĩu nĩho hũrĩirwo atĩ nyũmba nĩ yahĩa na ndaigua auma kũu nyũmba nĩ harĩa hũrĩirwo thimũ nderwo gwakwa nĩ kũrahĩa na ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa mwaki ũcio no arĩa hihi mangĩkorwo mauma ho matũteithĩrĩrie hihi monire nĩkĩ uma na mwana uma kũu thĩinĩ na hĩra kuo wa mĩaka 6. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, rĩu mũingĩ ũkĩenda ahoria mwaki gwĩkĩra mĩtũkĩ wĩra-inĩ wao. John Gĩcũrũ twageria kũhũra andũ azima moto maĩ moka makora tũrĩkĩtie wĩra, no nyende thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgatũigĩra harĩa ngari harĩa station-inĩ ya borithi nĩgetha kwagĩa emergency ta ĩno tũgakorwo twahota kũhoria mwaki na ihenya. Matigari ma mwĩrĩ wa kahĩĩ gaka nĩ matwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni, gũkũ borithi kuma Tigoni makĩanjĩrĩria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kĩawaroga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yanĩrĩire mũkana kũrĩ arigitani arĩa makoretwo maigĩte mĩro thĩ kwa ihinda rĩu rĩracũnĩria mweri mũgima. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩroiga itũmi iria arigitani acio mareigwatia itirĩ na mũthingi kuona mendekithia mao maingĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩrio. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maabitha acio ũgima wa mwĩrĩ mahetwo mũkana wa mathaa 12 mahũndũke wĩra-inĩ, kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sam Njuguna nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ.
Ndũgamano ĩgiĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na arigitani kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũthararia motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. You don't have a salary, your kids are going back to school, your landlord is waiting on you, the list is endless. How do you expect us to survive in this Nairobi? Governor, yani salary, mshahara. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi kũrutĩra arigitani aya mũkana wa mathaa 12 makorwo makĩhũndũka wĩra kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya Nairobi ĩtarĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mateta ma arigitani aya nĩ marĩkĩtie gũtuithanio. Oroho marũa macio makĩhithũria thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 424 thĩinĩ wa bajeti ya ihinda ya mwaka ũyũ na nĩguo ĩkorwo ĩkĩhũthĩka kwambatĩria ngathĩ arigitani aya. Ndagĩtarĩ Malindi Chao nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkũ Nairobi. Wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali, na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. Ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya arigitani rũhonge rwa Nairobi nĩruo KMPDU ĩkoretwo ĩkinyĩrĩirie matirĩ hũndũka wĩra makĩruta mahĩtia ũtongoria wa Governor Sakaja nĩ kĩrĩa maugĩte makoretwo ona makĩmagĩra kĩene rĩrĩa rĩothe magĩa na gĩikaro. Governor, yani salary, mshahara, we have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us: insurance, comprehensive insurance cover, and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Mũgomo wa arigitani aya wambĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mweri mũthiru wa Dithemba, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. They told us they went for a catch-up meeting with the governor. After that, they overfed and they were requesting we give them more time so that they go and relax, settle down, let the insulin settle down. As Mary was bleeding. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga na ikari itũra rĩa Giriabu kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ macakaĩte kumana na thĩna wa kuongereka kwa ngero cia ũhagũku ũgitĩri. Maroiga nĩ makoretwo makĩnyamario nĩ mbatoni cia ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ngero cia ũici wa kĩahinya na nginyagia ona njũragano. Maheanĩte makaya mao hĩndĩ ya mathiko ma mũthuri ti James Jomo ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 na ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ ya mwandĩki mũkaru mĩnĩcita-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki. Jomo atharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ arĩ gwake mũciĩ tarĩki 28 mweri-inĩ mũthiru wa Dithemba ya mwaka mũthiru na aracokire gũtorio nĩ nguraro na gũkuĩra thibitarĩ-inĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wake. Mũkristiano ndathika ũmũthĩ, thakame yake ĩgũtũre thingatanĩte na mwĩki wa gĩko kĩu na arĩa othe maranyamaria andũ thĩinĩ wa itũra ritũ. Mũtungatĩri wa kanitha wa ACK wa Giriabu Grandes Nyawĩra agĩkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ irĩgomeire thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Giriabu wandi-ĩno ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ hĩndĩ ya mathiko ma James Jomo wa mĩaka 60 ũrĩa akorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire hĩndĩ ya December na aracoka gũkuĩra thibitarĩ. Tũngĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ma, andũ aya no gũkorwo nĩ tumo tondũ tũtogũkorwo si tunakanga na wao, they are our sons, our daughters, our family members. Mũteithĩrĩri wa mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa division ya Njũkĩ-inĩ nĩwe Amiros Mukami nĩ arakorirwo agĩtarĩria thĩna ũrĩa magomeire o hamwe na gũkorwo matarĩ na police post. Ama Kianyaga, na unajua Kianyaga si within Njũkĩ-inĩ division, lakini tunaomba ya kwamba kwa zile security minutes zetu tutaweza kupata police post hapa ndio at least iserve wananchi wa hii area. Onake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki nĩ arakorirwo agĩkũmithia ciĩko ici cia wĩkinaĩ kuona James Jomo ararĩ wa nyũmba yao. Nĩ maũndũ acio marathiĩ na mbere na gũkũ tondũ rĩu nĩka ekinaĩ maninĩra mwana wakwa wa mũthia. I have taken this personally. Nĩnjũĩ nĩtwĩtĩtie police post na nĩnjũĩ security nĩ mararũmĩrĩra maũndũ ma police post ya Karuso, but kiu tikivoto andu mathina mbere na gwĩka andu mangi ũru tondu gũtangĩ na ekinaĩ we would not have lost it. Tutangĩ na ekinaĩ ona tũtingĩrarũmĩrĩria maũndũ ma police post tondu to nginya ũrangĩrwe nĩ thigari nĩguo ĩke wega, to nginya ũtinde ũrũmĩrĩrĩtwe na mũcinga nĩguo ĩke wega, tondu andũ acio mareka ũguo
ti andu makuma Nairobi, si watu wa kutoka mbali, ni watu wa hapa, na kutoka leo lazima tuwajue. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa itũra rĩa Ngiriambu gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Oramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini. Mũhĩa wa Maina. Tuhiuke nginyagia kũrĩa Naikuru na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Peter Njũgũna wa Gĩtaũ, ũrĩa watongoririe gĩcigo kĩu kuma mwaka wa 2007 nginya 2017. Rĩu nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Kũringana na andũ a nyũmba yake hamwe na arata magĩtongorio nĩ Moses Kareithi na John Kariuki, maroiga Gĩtaũ arahithũkĩirwo arĩ gwake mũciĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ gĩkundi kĩnene kĩrĩa kĩramũhofanĩirie mbere ya mũtumia wake Rebecca oro hamwe na mũriũ Dan Gĩtaũ. Kũrerĩkana Gĩtaũ nĩ arageretie gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ arata arĩa maretire maabitha borithi, no hĩndĩ ĩrĩa marakinyire marerwo nĩ mbũtũ ya DCI na marerwo macoke wĩra-inĩ wao, na andũ a nyũmba yake rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na mbũtũ ya ũtuĩria DCI gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩenda ũtuĩria ũtabanio nĩguo kũmenya kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo ahirĩtwo. Tuma Nairobi headquarter kwa DCI tondũ nĩ tũnyitire riboti nĩ aranyitirwo hwaĩ waira, aranyitirwo Naikuru gwake mũciĩ. Andũ arĩa manyitĩte Mheshimiwa Gĩtaũ tũkũmahoya mamũrekie getha mũtumia wake na ciana ciake magĩe na thayũ, muoyo kana mũkuo nĩ tũrenda kũmuona. Arĩa mathire kũmũnyita mathire thaa 8 nginya thaa 9 hau gatagatĩ-inĩ cia ũtukũ. Ngari 4 cia Subaru na borithi igĩkinya ta 20 iria ikuiyũ ciuma compound. Ndanakinyitwo ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ kũnyitwo tarĩ hijacking. Nyatarĩ nguo ndanarĩkwo ĩkĩre shati nĩ kũhĩkwo gũthiĩ kĩrĩu na Subaru i hau. Mũrango kabungiti yaje kabunjwo mũrango magĩkatĩ tondũ no umenye andũ mangĩgĩũka gwaku nawe no ũkũre sisi ũtekũmenya nĩ amaroka gũkũnyita na ũranyitĩrwo kĩ. Rĩu tũrĩrĩria mũthenya o ũrĩa woria gakwĩra ndarĩ aramenya kũrĩa arĩ. Toya ikinya rĩa gũthiĩ nginya Nairobi headquarter tondũ kũragĩtuĩkaga arakinyitĩtwo nĩ DCI. Na twathi kũu nao matwĩra matirĩ na any information. Rĩu twagĩtukanĩrwo twarigwo nĩ atĩa na twakĩona to tũtirara Nairobi nĩ tũgũcoka. Mũtumia wake nĩ egũtwĩraga nĩ maripotete kũu Naikuru, no nake ndarĩ aragĩa na ũtheri. Nĩ bamĩrĩ ya mũmbunge ũcio wa tene kũrĩa mwena wa Kirinyaga makĩaria na njĩra mwanya na mwandĩki witũ Johnson Mũraithi. Tũthiĩ nja ya bũrũri na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra mangĩ megiĩ gĩthurano gĩa president harĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya ithurano Justice Simon Biabakama, aroiga nĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na wetereri o rĩrĩ moimĩrĩra marathiĩ na mbere gũtarwo gũcokanĩrĩrio ro hamwe na kwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ andĩki a mohoro. We want to appeal to all the candidates, their supporters and agents and the general public to maintain peace and public order during the counting, the tallying, and declaration processes. Remember, Uganda shall and will always be even after the elections. Now we shall reconvene here when we expect to update the country on the results that have streamed in or that we have received so far, and we shall be doing this at regular intervals. Na ithurano icio iragucĩrĩirie ahũranĩri anana hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi harĩa nĩ hamwe na president wa ihinda iraya bũrũri-inĩ ũcio nĩwe Yoweri Kaguta Museveni akĩng'ethanĩra na mũng'etheri wake mũnene nĩwe Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine wa ũkũrũ wa mĩaka 43 harĩ maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie kwanĩrwo gũkinyagia rĩu. Museveni arĩ na kura gĩcunjĩ kĩa 61.7 harĩ igana harĩ ceceni 133 iria maumĩrĩra macio macokanĩrĩirio na magatarwo, na nĩ kura iria irũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 10 kura icio irũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 14 nake Bobi Wine arĩ na makĩria ma kura 7,000 harĩ maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya ithurano kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. Njĩtĩkĩria ndũgamĩre hau rĩu
na nĩ tũkũgomana rĩngĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ ũkĩamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida topo. Mahenya ma ikereka rĩa kerĩ ma kĩama kĩa Athletics Kenya AK nĩ marahũrirwo cabi mũthĩ wa ira kĩharo-inĩ gĩa Thika na megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mahenya maya marakuruhania mahenya makuhĩ ta ma mita 100, mita 200 na mita 400 kũrĩ arũme na atumia, ũndũ ũmwe na mang'endo ndaya ta mita 5,000 na 10,000 o mwena-inĩ wa arũme na atumia. Ateng'eri arĩa manyitĩte itemi mahenya-inĩ maya matongoretio nĩ Dominic Kiplagat maugĩte maya nĩ mahenya mekũmaharĩrĩria wega mbere ya mahenya ma kĩmabũrũri, ona gũtuĩka kwĩna ũrugarĩ mũnene kĩharo-inĩ gĩa Thika ũrĩa ũtũmĩte maumĩrĩra mao gũkorwo matarĩ mega biũ. Kwa majina ni Dominic Taparngetui. Race ilikuwa rahisi. Kwenye climate iko jua ni moto. But we try our best. Ni kitu na ng'ang'ania ni indoors. Niingie team Kenya World Indoors. Hiyo ni kitu natarajia mbeleni. Before hizo indoors, so najiprepare na hii weekend meeting. Nisiapen ma shape. Tukifika that indoors trial, we make the Indo team Kenya and I will be proud to present Kenya. Matayarisho ilikuwa mazuri. Tumekuwa speed walk, daily basis tunafanya zoezi. Zoezi yetu ni consistent. Hiyo inatufanya tukaperform kidogo. Hatukomba sana. Kwa majina ni Chelsea Chepkemboi. Race imekuwa poa. Ni jua tu ndio imefanya ni feel hiyo joto nyingi kwa mwili, but what I'm working on it is speed endurance. Kwa speed endurance sina, but speed niko nayo. Na prepare for hiyo final yenye itafanyika on Saturday. I hope hiyo itanipeleka kusucceed on it. Nake kocha wa kirabu gĩa Chelsea Liam Rosinia augĩte gũtirĩ mũthaki ũgũkorwo kĩendererwo harĩ timu ya mbere ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthakĩra kĩrabu gĩkĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Stamford Bridge. Rosinia augĩte o thutha wa goalkeeper Robert Sanchez gũkorwo agĩka mahĩtia maingĩ marĩa maracũngĩrĩire timu ya Chelsea gũkorwo ĩkĩringwo na igũtha rĩa bao 3-2 nĩ kĩrabu kĩa Arsenal harĩ ngucanio ya semi-final ya mbere ya gĩkombe gĩa Carabao, na kũrĩa rĩu merĩgĩrĩirwo gũgakorwo magĩcemania na Arsenal kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ. Kocha ũyũ mwerũ augĩte o mathaa manini tu mbere ya macemanĩtie na kĩrabu kĩa Brentford mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha. Athaki Captain Reece James hamwe na Cole Palmer matirĩ marathakĩra kocha Rosinia, ona gũtuĩka nĩ merĩgĩrĩirwo gũgakorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ngucanio ya rũciũ magĩthaka na Brentford. Na mũthia captain wa kĩrabu kĩa Manchester United Bruno Fernandes augĩte ndegũkorwo agĩthama kĩrabu gĩkĩ thĩinĩ wa thama ya mweri ũyũ wa Januari. Nĩ kũrarĩ na riboti atĩ Bruno Fernandes nĩ arakorwo agĩcũrania gũkorwo agĩthama kĩrabu-inĩ gĩkĩ na gũkorwo agĩthiĩ kĩrabu-inĩ kĩngĩ, kuona nĩ akoretwo agĩethanwo nake nĩ irabu cia Saudi Pro League. Fernandes kũratuĩka nĩ akorirwo agĩcemania na ũmwe wa kocha arĩa makoretwo magĩcoach kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United thĩinĩ wa itĩna rĩa Ruben Amorim, kocha ũrĩa ũrakorirwo agĩbutwo wĩra ciumia nini hĩtũku, na rĩu kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩamũrĩte Michael Carrick gũkorwo agĩgĩtongoria nginyagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Ĩndĩ riboti ingĩ nĩ ciugĩte atĩ Bruno Fernandes angĩkorwo no nginyagia akorwo agĩthama kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United egũkorwo agĩthamĩra o irabu ingĩ cia kũrĩa Ngeretha. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM.
January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Rũrũ rwĩtagwo Mwanati wa Kĩbereko. Yes, Mwanati wa Kĩbereko thaa 2:25 nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrathiĩ tũkĩnyitanĩire no kĩmenye ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Joan Kĩbirũ nĩ wanyita mbia ciaku ciringi 100 rĩu ciatigara ningĩ ciringi 100 iria nacio ngwĩtanĩra ici no kinya njĩtanĩre tondũ rĩu haha mathaa nĩ matũtindĩkire mũno ngwĩtanĩra thutha wa ndagĩka 29. Koguo thutha wa ndagĩka 29 nĩ ciringi 100 oya thimũ yaku *236*2# *236*2# ngĩkũririkanagia wega ũhoro wa nduka ya Naivas. Nduka cia Naivas nĩ nduka ikoragwo ituĩte itu atĩ irĩ kuo nĩ ũndũ waku na nĩ kuona nĩ makwĩraga mekuo Naivas Kikwetu kũringana na ũrĩa rĩu ithuĩ tũikaraga na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hĩndĩ ya gũcoka thukuru na nĩ hĩndĩ ya gũcoka thukuru nĩ wega ngũmenyithie atĩ kwĩna indo nyingĩ mũno irabatarania mathukuru-inĩ na ciothe irĩ thĩinĩ wa nduka ya Naivas. Namba 2 nduka ya Naivas imwe nĩ irahingũrwo mathaa 24 ũhoro ũgakorwo ũrĩ mũhũthũ mũno. Ũcio tiguo mũthia. Nduka cia Naivas nĩ nduka cia mwanya tondũ nĩ igũithĩtie thogora wa indo imwe na nginya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na igũrũ rĩa ũguo rĩ nduka ya Naivas nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra. Rĩu kengũtũme thĩinĩ wa nduka ya Naivas ĩrĩ hakuhĩ nawe nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũyũ. Ningĩ nĩ kengwĩre kwĩna Citizen Duka. Citizen Duka ĩho nĩ ũndũ waku na Citizen Duka nĩ harĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũgakorwo ũkĩgũra kĩrĩa kĩrabatarania na wagũra ũkarĩha ũkareherwo nginya gwaku mũciĩ. Ndũthiĩ thĩinĩ wa app yaku ya View sasa download app ya Citizen Duka na maũndũ nĩ magũka wega. Ngari harĩa handũ ũrathiĩ nĩ kũrĩ na ngari ciĩtagwo Wigo. Wigo rĩ ũgũthiĩ harĩa Play Store kana App Store na rĩu wa download app ya Wigo nĩ ũgũkorwo ũgĩkuo na njĩra njega mũno nĩ mũtoka ũgũkorwo ũkĩiganĩra. Nĩ ũrutaga wĩra na thirikari wĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari oya thimũ yaku hihinya *531# ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngombo no kũneo hau ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari. Na ningĩ nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo nĩ ũrabanga gũthiĩ handũ mwaka-inĩ ũyũ either nĩ Kenya, Masai Mara, either nĩ Mombasa kana kũrĩa kũngĩ, reke ũbangĩrwo rũgendo nĩ andũ arĩa moĩ na aya metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703-254-254. Ndagĩtarĩ rĩu ciũria nĩ cianjia gũka na nĩ tũkũrũga maũndũ maingĩ mũno na ciũria imwe nĩ cio gĩkĩ na ũgerie gũcokia na ihenya.
what happens if we separated 7 years ago? I had 2 children with my husband. My so-called husband had not taken anything to my parent. He is now late. Kutakuwa na shida na hawa watoto arori atiriri ni ahikite na marihikanetie miaka 7 na mari na ciana igiri. Muthuri uyu ndatwarite oronake kwao na ni magitiganire na riu ni ona ni akuire. Kwina thina hari ciana ici ni undu wikieha muno hari airitu a Agikuyu na niguenda kuoya mwekio ona ngicokagia na ihenya jurie airitu a Agikuyu wihei gitio wihei value tondu kwirwo ni mundu mugaikaranie nake na ndanathie kwanyu gukwira na matori ajui ni gugakia rucio no ukarira riu ucio muiritu ararira tondu ni athire dio ciugo iria heirwo nigetha etikire kuma kwao athia gaikare na mundu ucio daumire miaka 7 donire muiritu ucio akinyite gikiro ya guthie kuracirio. And so we have value ha atiari kihiko yari riari ishera na muiritu uyu agitanaha na indo na mwiri wake agicoka agita njohi ya thuri. So please muiritu ucio gutiari kihiko gutiri kindu andu acio mangigaya ciana cia ciarite gutiri kindu mangigaya kuwa thiete no macokire kwa bari ya mamawe ni ndu wikiha muno ni wega muno koguo hatire ciana itigire kirumi kana itire thina inginyitwo niguo ona muiritu ti muohe aca ni wega muno hari mundu uroria mutumia angicoka kwao na ni wa mugurite ri ugerie acoke ugerie mucokanu ona utume athuri na aregeri na ndekwenda mwariririe unduri ona wikite uhiki wa kanithari no uhikanie ringi. Muthuri ndakoragwo ari muohe kioho kiria muthuri ekiritwo ni kanithari under the Marriage Act kihiko kiu ni gikuohete no ambire uthii igoti-ini kihiko kiu kia under the Marriage Act kieherio no thini wa mutaratara wa Mugikuyu muthuri ena rutha rwa kugura mutumia umwe na nogi ni wega muno. Hari mundu urajuria process ya kuraga uthoni ithiaga atia? Process ya kuraga uthoni kiu ni kirira gia thuri. Thimu yaku ni kwenda ikirwo silent ndagitari miige handu haraihu. Process ya kuraga uthoni ni kirira gia thuri na kiheagwo thuri aria makinyetie horio ujitikirie njage kuheana mitaratara iyo tondu athuri aria makinyetie kiwango kia horio ingiheana no mauge ni ndaruta runye rwa thuri no ni wira wa thuri aria makinyetie mburi ya horio acio no morage uthoni acio nio mangiuraga uthoni. Ni wega muno. Uria ndagitari kana ibuku riake no rioneke thiini wa bookshop? Ibuku riakwa ritingioneka thiini wa bookshop no na mbeo ndaheana ungindumira ndiyo kuri ori ibuku riakwa ndirendia ciringi 1,500 ingimenya kuri ori no kuria nguria matatu kurehe kutu kurihio mbeca cigana undumire mbeca ngutumire ibuku 0722 530 609 ritagwo atia ibuku? Ibuku riakwa ritagwo Njuria Ngwire Kihumo Mitugo na Mikarire ya Agikuyu. Koguo riandikitwo na Ugikuyu riothe ni ria Gikuyu. Ni wega muno. Haya, Dr. Jokat, baba na my brother ni maiganite guthie kuraga uthoni na gucokia indo matagutinda makira andu aingi. Ona ririo uthoni urambiririo thogu atakiaragia ririo uthoni urahandwo thogu ndaragia na gutire handu hagakinya thogu atuike ni akwaria ona kuri athuri maragio uthoni-ini ri makoragwo mahititie tondu Gikuyu ni ari bata muno wa kugitira ngwataniro nigetha ta muthoni ndakae kwaria arie kiugo giguturithia andu aria angi
nikio kuragia thuri angi tiga ithe na nyina wa mwanake kana ithe na nyina wa muiritu gukoria andu angi marie nigetha mamenyanirire matikae gutihania na ciugo uthoni-inĩ ta rĩu andũ maingĩra kanyũmba karĩa maingagĩra rĩ mwanake na mũirĩtu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũingĩra mũirĩtu ndaingagĩra no niĩ kũrĩa guothe thiĩte ũthoni-rĩ nĩ ndĩroria mwanake aingĩre na ndakarie nigetha tondu okay thikũ ici athuri nĩ maregire responsibility yao tondu nĩ wĩra wa mũthuri kũgũranĩra mũriũ no rĩu tondu mbeca irarutwo nĩ mwanake rĩ nĩ wega mwanake aingĩre ona mbũri ikĩrutagwo nĩ ithe nigetha amenye nĩ cigana ciarutwo na nĩ cigana ciatigara no arĩ na kũnja kũheagwo riboti rĩ ti wega nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ ũgĩka ũhiki nĩwe ũhikanagia nĩguo ũhiki nĩ ũthũngũ nĩ ũndũire nĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya thũngũ nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ na mũgĩkũyũ rĩ nĩ arĩ mũtaratara wa ũthoni wake na mũtaratara wa ũthoni wa mũgĩkũyũ nduhana mũtaratara wa mũyahudi kana wa mũthũngũ kwanza mũthũngũ mũngeretha rĩ mĩaka ta 500 ĩthirĩte rĩ ndakoretwo na mũtaratara tondũ no mwanake na mũthuri no mwanake na mũirĩtu manyitane methi arũgamĩrĩrie rĩ mathiĩ kwa registrar kana mathiĩ kwa registrar ma register kĩhiko ona ngwenda kũũria ũguo nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ tondũ nĩ niĩ ndĩrahikania rĩ ingĩta andũ na thondeke WhatsApp group nyone mbia andware rĩ atĩ anga nĩ ndahikanĩrio kana kĩndũ ta kĩu hena thĩna one nĩ wahikanĩrio ririkanai arũme na athuri na ndagweta ciugo icio deliberately arũme nĩ sex athuri nĩ office ririkanai arũme na athuri nĩ wĩra wa mũthuri kũgũranĩra mũriũ mwanake waku angĩũka akwĩre nĩ arenda mũka ona ũtarĩ ũramũria ena mbeca cigana wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmwĩra niĩ hakwa rĩ ndĩna mbũri 10 hihi ũrĩ na mbũri 2 kana 3 ũngĩnyongerera mũrũgu akwongerera mbũri rĩ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ mũhĩrĩga nao mere atĩrĩrĩ tondũ ti wĩra wa mwanake kwĩgũranĩra mũhĩrĩga mere atĩrĩrĩ mwanake wanyu rĩ ucoke wauma harĩ mũhĩrĩga ũthiĩ harĩ rika na omere mwanake wanyu rĩ nĩ arenda mũkahei mbũri ũrĩa tũrona ũmũthĩ mwanake ũrĩa ũrenda mũirĩtu agathiĩ WhatsApp na akoria mũingĩ ũmũgũranĩre rĩ nĩ arahĩtia nĩkĩ akĩrĩ rika rĩake wakĩgweta rika nĩ arahĩtia wĩra ũcio ta rĩu nĩ ndatuire nĩ kuona mũndũ gwĩtwo mũcwe githĩ gũtiĩkagwo pre-wedding parties mwanake ona arĩ mũrata wakwa angĩnjĩta pre-wedding party ndĩmwĩraga ĩra thoguo anjĩte no tiwe ĩra thoguo anjĩte no tiwe to no mũhaka tũthiĩ tũgĩkagĩra mĩhaka ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho na mĩhaka ĩyo mũcweri mĩhaka ĩyo nĩyo ĩtũragia rũrĩrĩ rĩrĩa mwakĩra mĩhaka nĩ mũranganaga magũrũ na mwarangana nĩ kũgĩaga andũ magũtihio nĩguo na andũ matihio nĩ kũgĩaga rũmena nĩ wega mũno ndagĩtarĩ na ngũririkania atĩ ndĩna ciringi 100 cia mũthia iria ngũkorwo ngĩgwĩtĩra thutha wa ndagĩka 23 thutha wa ndagĩka 23 nĩguo ndĩna ciringi 100 iria ngũkorwo ngĩgwĩtĩra oya thimũ yaku *236*2# *236*2# nĩ thutha wa ndagĩka 18 ndagĩtarĩ harĩ kĩũria ndĩrorio haha mũndũ ũmwe nĩ brothers 3 wa mbere nĩ atwarĩte kana wa mbere nĩ athiĩte akaracia wa kerĩ ndaracĩtie ũyũ wa gatatũ rĩ angĩona mũtumia rĩ kana wa mbere nĩ ahikanĩtie wa kerĩ ndahikanĩtie wa gatatũ angĩtuĩka nĩ akwenda kũhikania hena thĩna thĩna ũrĩa wĩho na ndikũwĩta thĩna ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ kũrĩ mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ ũtahikanĩtie amũthaithe amwĩtĩkĩrie ahikanie mbere yake tene rĩakoragwo rĩrĩ igongona inene
tondu ni ithe wa mwanake ukuhe mwanake mburi ithinjwo mwanake oe guoko athie akore muru wa nyina uria mukuru amurie muru wa maitu njitikiria ni hikanie mbere yaku no ihinda riri o uria angithie guthaitha muru wa nyina amwitikirie no ni kihoto oe kiria rioya athie orie muru wa nyina uria mukuru amuhe rutha hikanie ona muiritu no guo muiritu uria munini angienda kuhika mbere uria mukuru ri agirirwo ni athie ahoe uria mukuru rutha na toguo igwa ndakwira tene ri muiritu athiaga kurithia akamwira nie baba ri ni ndirenda kuhika mbere ya mwale wa maitu uria mukuru riu ithe akahe muiritu uyu mburi uyu munini igathinjwo nigetha harutwo guoko athia thaithe uria mukuru wake na guoko kuu kwa mburi. My sister aracirio ni mwanake meke ohiki no mwanake agicoka akiura wiki imwe mbere ya ohiki ni acokire akihika kundu kungi na akigurwo ria keri heguthia atia hari kihiko muiritu ari kwa nyina muiritu ari kwa nyina no ni araceirio my sister araceirio ni mwanake meke ohiki no mwanake agicoka akiura wiki igiri mbere ya ohiki ni acokire akihika kungi riu sister yake na akigurwo ria keri hena mahitia muiritu ndaumire kwa nyina agikorwo ndaumire kwa nyina ri gutiari kihiko na riu iria guritwo ni ndu icio ni njura nago aria marehete mangigira ri mena kihoto macokerio tondu gutiari no thoni kiu kiari ki kihingica tarike njokere haha mundu ni oka na ni erwo twikaga neka na muiritu hindi no marathi gwika uhiki matigaria wiki igiri mwanake akora niguo harathie muiritu uyu tondu ni gwakiurwo na ringi uria ni ora nathie na hikania ri na ni thiko ici gwakura ni kuingi tondu ni uguthii cioro na ringi mundu ungi ari na ikuru ri uyu ni ahika ringi na aria ni maria kiagararu you see muiritu ri ario kwa nyina right ario kwa nyina koguo ti muhiku ona korwo indo ni ciarutwo ri ario kwa nyina koguo ti muhiku na koguo ti muohe ni kihiko tondu hatire kihiko ni wega we uranjira njokere namba ya ndagitari so riu uyu no athie na hike kundu kungi ti muohe no athie na hike kundu kungi aria marehire indo ri no moke na metie indo na macokerio na marega gwitia ni uguo ndio ni ciauti itiroha mundu haya ni mundu ciohete namba ya ndagitari ni 0722536009 0722536009 na mundu ndakajite mbere ya thaa 3 rucini na thutha wa thaa imwe hwaini ni wega muno hari mundu roria irua ria kimuci ndiramenya riu ni ito kimuci yani uyu ni mundu wa corai andikana githungu irua ria kimuci riri ringi ritioikaine kundu kuingi agagikorwo akiuria ni ndu kiuria kingi ndirorio haya no ndirathi ngionaga ciuria kugerera 22989 ino namba yakwa ndioyaga ciuria nyingi tondu yoyaga 10 hamwe what about this circumcision known as kimuci riu nie ndirioi haya ona nie ndirioi I'm asking, what of where parents have died? Who will perform dowry for the son and all his father's brothers are dead? Yani, ni mundu aciari ake ni makuire na ni arenda guthi kuhikania na brother cia ithe ni nguo. Si brother cia ithe na brother cia ithe ri ni gicunje kinini muno hari muhiriga tondu muhiriga ucio wikuo athuria muhiriga ucio wao ri magukiruta wira ucio hari mundu uroria atiriri ati nieritwo ni ithe ndakana mutwe na riu tondu ni aciara mwana wake riri ha guthia atia ni ngoretwo mucio ngiaria na athuri
na atumia. Yes. Ati mundu ni emenyerere muno ciugo iria araruta kanua gake. Tondu ciugo ni iri hinya na ciugo itikuaga. Words have power and words never die. Kiugo kiwera muruguo ndakana gutwiri onawe ni weruma. Tondu muruguo riria riguciara ri. Yes. Ona atue mwana ucio ritwa ringiri ucio no we watuo no we waciarwo. Yes. Ona angituo ritwa ringi no we na riu kiri ureka ni kwiroga ureroga ni ta kwinina urenina tondu riria wauga muruguo ndagagutue ri wauga ona aciara ri uria angigutua ri akue akua githio ruciaro rwaku rutiathira weguna naki. Yes. So athuri na atumia, please, mwanake waku kana muiritu waku ona angikorwo agwikite atia ndukana murume tondu wa muruma we ni wewe ruma. Haya riu ni akirumitwo riu angikorwo ni murume ni kuri igongona rirutagwo ria kuna mugambo na riu ni igongona ria ago. Tondu igongona rirutagwo no tondu riu ndaigua ni hari athuri ahorio na riu ni wagwetago. Magongona ni maita matatu. Ni maita matatu. Kuri magongona ma micii maria marutagwo ni muthuri mwene mucii. Kuri magongona ma muhiriga maria marutagwo ni athuri a muhiriga. Kuri magongona, in fact kuri magongona ma ago maria marutagwo ni ago marioiki. Na ni kuri magongona marutagwo ni agongoni aria mathiaga kirima-ini kana cikaro ingi iria inyamure cia guthie guthathaia Ngai. Andu mai aigana ana agongoni na tikaingi mugongoni. Okay, agongoni na mugongoni no akorwo no arute igongona ria kirima-ini, no arute igongona ria muhiriga, no arute igongona tondu no akorwo ari mundu mugo na no arute igongona gwake mucii. No muthuri wahorio utakirite hau igongona ni riake gwake mucii. Ni wega hari mundu uretwo Njoki aranjira ari uthaya ithe wa mwanake angirega guthie uthoni wa mwanake atia uthoni ni wakinya na ithe uge ndaguthie. Uhoro ucio ni wagirwo ni gwicirio muno. Hau muthuri ararega guthie kuguranira muriu ri ari undu oi ukoni ku kurathie kuguranwo uragiria athie na korwo ti undu oi wa kuria kurathie kuguranwo ri. Yes. Ndu na muriu na athuri ri ni magirirwo mwanake agirwo ni ithe ati ni ndiguthie gukuguranira. Mwanake ni agirwo ni ati ari anyina na muthuri aithe mukuru na ithe munini ona no ete ya mama we ukai mundeithie tondu baba rauga ndaguthie kunguranira nigetha amere thina niki. Muiritu aguragwo ta nyina. My mom is a Kikuyu but married to another tribe. Haguthie atia he ruracio ruria rwaracirio riria ria mokite kugura nyina. Riu ni ruo rukuthirwo. Good. Ona hari mundu uranjuria ati we aguritwo ni mundu riri ruracio na ruo rugwikwo atia ucio mugurite ri ithe ndokire kugura nyina kuri Agikuyu nendeirio nyina na runo rwa Agikuyu ruturuo rukuhuthirwo. Okay. Hari mundu uranjuria nake ni athiete riu uthoni na akanjia kuruta maruta agikaga na uthoni utwikaga nduthiraga ni agirirwo ni kurikia mburi nginya ciothe na agikorwo akinyitie na ite uthoni ni muthiru. True, uthoni nduthiraga. Yes. Tondu ti ndunyu mundu akoragwo athiete kugura muiritu. No wega wa uthoni ni atiriri kirio tarutite giothoni ri gititwaragwo igoti-ini no ni gitwaragwo igoti-ini ria Ngai. Tondu mwathi ukiri-ini ri kirio tarutire no githiaga na mbere na gwitio. No uthoni nduthiraga tondu riria riothe ukabatara kindu ri no uthio kahoe gwa thoni tondu we na thoni akuri mutia kinyitithanio mihiriga. Nikio kurerwo no uthio gethe uteithio gwa thoni aku. No ndungimatwara igoti-ini ati matirikitie kuriha ruracio.
no nĩ wega kũrĩkia kĩndũ gĩothe ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩrio nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkie rũracio aca rĩu icio ciatigara nacio atĩa icio ciatigara kaingĩ tigaraga mbũri ĩmwe kana igĩrĩ na ndũrĩ hĩndĩ na ici itirandũranagwo ici igĩrĩ ciatigara rĩ gũtirĩ hĩndĩ ikarandũrwo na itingĩtwarwo igoti-inĩ ona okiri-inĩ matiĩtagia ici igĩrĩ ciatigara ici nĩ cia ngwatanĩro nĩgetha thoni arĩa endia mũirĩtu rĩ nĩ marĩgĩaga na kĩgwatio gĩa gũcera kũrĩa mũirĩtu wao agũrirwo na no moke mauge nĩ tũrenda kũmenya mbũri ici tũkanomũrĩithagia no ti makue aya mũndũ gwĩtwo Mwanake watwarire mbũri rĩ ona no atware ikĩrĩte no nĩ kũhithia na wathoni acio nĩ marĩithiaga gũcera kuma kauga tũka kũrora kana mbũri citũ no mũrarĩithia no ti makue no inde cia mũhĩrĩga na maruta maya mangĩ nĩ maruta no mũhaka ũrĩkie mothe maruta nĩ ũkũrĩkia na waga kũrĩkia macio nĩ marĩ kĩoho no rũracio to mũhaka ũrĩkie nĩ wega mũno maruta mothe marĩ ũgwĩtio mbũri ndegwa ndũ icio no kinya ũrute icio no kinya ũrute na nĩcio irĩ mũgambo one mamiti mũgũre mwarĩ wa maitũ ti mũgũre na ena mũirĩtu ũrenda kũhika na ũthoni-inĩ wa mweri 31 ũyũ wa January hena thĩna arauga nyina ti mũgũre yes na mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa nyina nĩ arenda kũgũrwo na mwarĩ wa nyina onake ti mũgũre no mwarĩ wa nyina nĩwe wĩna mũndũ ũrenda mũirĩtu ũrenda gũka kũgũrwo acio matiohanĩte tondũ hatakĩrĩ mũndũ ũrahoya ũrĩ ũngĩ rũtha atĩ nĩgetha agũra endio kana hike mũirĩtu ũyũ rĩu ũrerete mwarĩ nĩwe ũkoya indo haya in fact ciũrĩte icio nĩcio cia bata mũno nĩgetha andũ magakorwo makĩmenya na nĩ wega mũno we wanjũria kĩũria kĩu tondũ nĩ harĩ mama we marauga indo nĩ ciao mwate na harika na rũracio ruothe nĩ rwa nyina mũirĩtu ici mbũri rĩu ici rũracio ruothe kana nĩ mbeca ikũrehwo kana nĩ mbũri mahũngũ ikũrehwo icio ciothe cingagĩra nyũmba ya nyina mũirĩtu mũhĩrĩga nĩ ũrĩ njohi yao na nĩ ũrĩ ngoima ciao maruta kũrĩ maruta ma nyina na ithe wa mũirĩtu na nĩ kũrĩ maruta ma mũhĩrĩga nĩ harĩ mũndũ ũroria we ithe abatithĩtio rĩtwa fulani na rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa mũhĩrĩga mwana wake no kinya etwo marĩtwa maithe nginya makũbatithio kũbatithio nĩ ũgeni in fact ona thikũ ici kanitha-rĩ ũngĩenda kũbatithio wĩtwo mũcwe nĩ ũgwĩtwo no ũbatithio rĩtwo na rĩ ũbatithio-rĩ nĩ ũgeni harĩ ithuĩ nĩguo so rĩtirĩ handũ rĩrokĩra ũhoro wa ũtuani kana rĩngĩ sawa niĩ ndarĩ mũtumia na akĩndigĩra ciana na niĩ ndarĩ mũtumia ngĩtigwo na ngĩtigĩrwo ciana rĩu itakĩũkaga nĩ akĩhikĩte kana nĩ ahikĩtio na mbũri rĩu icio twĩna ciũria nyingĩ mũno tũngĩmũria rĩu ũcio tũtirĩ ũndũ tũngĩka ũrandũmĩra kĩũria gĩaku kũgerera 22989 na ndĩrenda ciũria igĩrĩ tu tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na ndagĩtarĩ mathaa maku nĩ mathira na Friday ũkaga nĩgetha andũ mageka atĩ mamangu hakupeleka vitu kwao na wazazi wake wamekufa kama mimi nitafanya nini nikitaka kumletea vitu haya we nyina ndatwarĩte kĩndũ kenjo kĩrĩ ũhoro ũyũ mũndũ gwĩtwo mũcwe yes no ũhoro nĩ ũrathĩnia rũrĩrĩ mũtumia ndegũraga kĩrĩa mũtumia angĩka nĩ athiĩ kũrĩ aciari ake amacokerie ngatho nĩ ũtugire mamũtugĩte orie ithe kĩrathimo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩte no mũtumia ndegũraga mũirĩtu ũyũ rauga nyina ndatwarĩte kĩndũ-rĩ nĩ kũmenya atoĩ atĩ nyina ndagĩrĩirwo nĩ gũtwara kĩndũ gũtirĩ kĩndũ nyina agĩrĩirwo nĩ gũtwara so ndena kĩndũ kĩmuohete no agũrwo good rĩu rĩ haha harĩ na kĩũria na nĩ mũndũ ũgũtũrĩtie aratwĩra atĩ nĩ matiganire na mũthuri ta mĩaka 7 mĩthiru na mena ciana igĩrĩ
na mwana ũmwe nĩ aroka kũhika. Rĩu brother yake rĩ, my only brother tells me I should pay him dowry. Rĩu rĩ, ndiũ kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũkoroka. Mũrũ wa nyina na mũirĩtu ndangĩmwĩtia rũracio o ta ũrĩa ithe wa mũirĩtu atangĩtia mwarĩ rũracio. No igwendagwa ndiũ kana nĩ kũrigwo kana nĩ gũkoroka na njokere o rĩngĩ. Mwarĩ wa nyina na mũirĩtu ndangĩtia mũirĩtu mwarĩ wa nyina rũracio o ta ũrĩa ithe wa mũirĩtu atangĩmwĩtia rũracio. Koguo ũyũ ũrauga no mũhaka aracĩrio nĩgetha mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina ahike rĩ, ndauga again ndiũ kana nĩ gũkoroka kana nĩ kũrigwo. Nĩ wega mũno na tondũ kamũndũ karĩa ũrona kairũ harĩa getagwo Kamonde. Kau nĩ ngũgeta ũguo. Nĩ njũĩ ũrenda kũnjĩra atĩ mũndũ ndetagwo Kamũndũ, no getagwo Kamonde, nĩkĩo ndageta Kamũndũ. Nĩ wetwo Kamonde no ndagetwo Kamũndũ. Nĩ wega mũno ĩ. Ndiũ kana microphone ĩyo nĩ ĩraria Kamonde. Ndathikĩrĩria ũigue kana ndĩraria. Nĩ ĩraria wega ĩ. Sawa. Na mwanake ũyũ rĩ, ũyũ ndiũ kana na nĩ mũrutĩre kana kũhana atĩa nake etagwo wa Karĩndĩ. Na tondũ thaa citũ nĩ ciathirana no kinya njĩtĩre mũndũ ũmwe mbia rĩ, harĩ kĩũria mũngĩenda kũria Dr. Nyamunjoka. Dr. Nyamunjoka ti athuri aya mathiaga na haha ũguo akaigua maũndũ. Nĩ mũndũ wĩkĩte research ya PhD, philosophical doctorate ya magongona ma Gĩkũyũ. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria. Gwĩ thayũ. Gwitũ gwĩ thayũ. Okay. Rĩu rĩ, ndiona ngwenda kũria kĩũria kĩgemaine na athuri. Niki gĩtũmaga gũkorwo na ikundi nyingĩ ciraheana kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, hagakorwo hena kĩrĩra, hena gĩkundi gĩkĩrauga ũũ na gĩkĩ gĩgakorwo nĩ ta mũrarũa, hena gĩkundi kĩrauga ũũ gwathiaga ũũ gũbati gũthiũ, angĩ makauga cati ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga tondũ ũguo nĩ kĩũria kĩu gĩaku nĩ gũcoketie o ngĩambĩrĩria tondũ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ rĩ gĩtirũgamĩire handũ hamwe. Ũrĩa andũ mathamire kuma mũkũrwe wa Nyagathanga rĩ, arĩa mathire south mwena wa Nakĩanda nĩ Kĩambu rĩ, matukana no Ũkabi rĩ, nĩ moire maũndũ mamwe ma Ũkabi na magĩtua nĩ mao. Arĩa maringire Mathĩra rĩ, makora mbarĩ ya Ole Farabiũ rĩ, right, nĩ Ũkabi, nĩ moire maũndũ ma Ũkabi. Ona tarĩ ũmũthĩ marĩtwa maingĩ ma kũndũ na marĩtwa maingĩ ma andũ thĩinĩ wa Mathĩra rĩ nĩ magĩũkabi. Ona ũngĩthiĩ gũkũ Kĩkũyũ na Ndĩia rĩ, ũgũkora marĩtwa maingĩ magĩũkabi. Now andũ arĩa maringire Ũthaya kwa Ole Shaia na kwa mũndũ ũgwĩtwo Ole Tetu, nao nĩ matukanire na Ũkabi na nĩ moire maũndũ mamwe ma Ũkabi, right? Na nĩkĩo Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ũgũkora na nĩ wega mũno kũrĩrĩria kĩhumo gĩa kĩrĩra kĩu ũraheana, tondũ toĩ kĩhumo rĩ wambĩrĩria kwĩra andũ atĩ we nĩ ũrahĩtia, we ndũrahĩtia, no ndũĩ kĩhumo. Nĩ tarĩrĩ, tarĩu ingĩgũkora mũndũ gwĩtwo Kamonde, gwitũ nĩ kũrĩ Kamonde. Tarĩu ingĩgũkora rĩ, ngũrie Kamonde hĩndĩ ĩmwe tene rĩ, nawe uge hingo ĩmwe tene rĩ, ngũkore ngwĩre hĩndĩ ĩmwe tene, hingo ĩmwe tene turauga atĩa? The same thing. Turauga the same thing but a different phrase. Turauga ũndũ ũmwe. Na ithuĩ andũ a Mũrang'a nĩ tugaga gĩĩra. Wathiĩ Mathĩra rĩ magakwĩra iyĩra. Right? The same thing. Nĩ ũndũ ũmwe. Ithuĩ andũ a Mũrang'a na Kĩambu nĩ tugaga ũthiĩ ũcoke. Andũ a Mathĩra makauga ũthiĩ ũcokoroke. Murauga ũndũ ũmwe. So ona magongona maitũ rĩ, nĩ ũrĩthiaga ũgakora variation, nĩ ũrĩthiaga ũgakora ngũrani nini haha na haha. Ũngĩgakora ũguo rĩ, ndũkarũgame wĩre andũ atĩ nĩ mwĩtagia, aca, tondũ ndũĩ ũrĩa kwao mekaga. Na Mũgĩkũyũ athagwo nĩ indo icio. Mũgĩkũyũ nĩ athagwo nĩ mũhĩrĩga, tondũ mũhĩrĩga nĩ wĩikaraga ũkauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũthoni rĩ,
taru andu akandara ri mothoni maria thiite kandara ri ndungiambiririo thoni kandara utarutite mburi ya kandara tondu gutuikaga riko riria Gikuyu akirie nigetha rinjire Ngai nigetha aheo anake akugura iritu akeri riari kandara. Reke twambe turugamire hau ndagitari na ni ndahoria tondu riri thaa ni ciathira niwona thaa icio nicio itwathaga ndagitari na ni undu wa gitumi kiu ri juma muthenya wa juma no ugoka na nyambe njethe muhotani Halo wi mwega halo wi mwega uyu urakuhurire tagwo mucwe kuma kwa Inoro no ndirenda kwaria na Joseph Sege wa Karogi. Joseph Sege wa Karogi wi mwega muno wi mwena uriku ndi handu hetagwo riri Lari wi haha Lari ndi haha Lari Lari hana hari mundu ndireteire milioni 1.5 haria Lari haria hetagwo Uplands etagwo haria hetagwo njira njeke niho njira njeke ni ha muthamaki Thiong'o wa Gitau hau hake niho ndiramwitiire riu niwe ndiraria nawe tigana ucio wirari hana urore thimu yaku ni ndagwikiria ciringi 100 ni ndagwikiria 100 rora thimu-ini cieho Joseph Sege ati witagwo Joseph Sege niguo thimu yaku irathoma riu ri wajira wiku ndakora ndi handu hetagwo viewpoint haria viewpoint handu hendagirio indo itiganite hau indo cia somba haria ngari ya Moi irigite kugia na mutino riu wikaga atia hau wendagia indo hau okay riu tondu ningeraga hau muno ri riria ngoka ngoria hau kana ngoria u jurie mundu Joseph Segeha ni wega muno rora thimu yaku ucio ni mundu uraria tarehithira no ndagugitinda gikiurio riu ni cia kinya thaa 4 na ndu aigua mundu uraria tarehithira rora thimu we asa ndu riu kuri riri thaa ni ithirire na ndina mambia akiri nacio riu no uraigua ringi hihi na wathi na by the way ni wega ngwire ati ngigwitira mbeca wona woya niguo ngugutumira koguo ni uguciona riu ndakirigwo niki nake haragithi no ni njui ni agiciamukira asante sana riu horo wanyu very good ni muona muthuri wa Ugikuyu wakarindi next time ni biokoria kiuria na ukoega tene ngoria kana mundu no eracirie kwigura rekereri abotige tiga na tondu uyu ni ndagitari ri uyu ri ena mwana na ndaramenya ni ati aguthie kwao tondu ndari mundu ngiriu etereire ukauma na njira akimurie matiko no magethire ndogo tamuyo horo tondu rimenya tukumteithia atia Ndiye mundu ngimona ku na ngiramuria ni atia wake mu right of 10 uguo kana tugete riri ngete Friday reke tugacemania Friday na ndone ungiamucokeria tondu hari andu aingi mahana take thi no twageire ciana no Gikuyu-ini wakarindi muiritu ndeguraga acha riu haguthie atia muiritu ndeguraga tatigana na muiritu ta mwire we uria gwika ndakegure githeti muiritu muiritu ndeguraga uria wagirirwo ni gwika baba gweho eho
Ithida kuhete wako. Ithida kuhete githomo. Na nikio kiratuma wone mbeca. Wagirirwo ni ugure indo cigana ona. Uthio mukore mena maituguo. Uthio mwire baba niere ndietereire kuhika. Ndikihi giaku. Gutuika kihi. Nikumania thakiro karende ni kirio ta gukorwo ri ukiga kiria gituma Inoro mogene motare Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa arĩmi marahinyĩrĩria maheo ũigĩrĩrĩki wa kwĩrũgamĩrĩra kĩganda kĩa iria kĩa New KCC maheanĩtie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mũcemanio uria uragomithanĩtie thothaitĩ 16 cia arĩmi makiuga kĩganda kĩu gĩtikoretwo gĩkĩmarehera umithio nĩ mendekithia maiyũkĩtio nĩ gavana Cecily Mbarire hamwe na minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe makiuga nĩ megũkinyia ihoya rĩa arĩmi kũrĩ thirikari. Mwandĩki witũ kũrĩa Embu Anthony Ndwĩga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Inoro mogene motare Inoro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi mwena wa Runyenjes kaunti ya Embu marahinyĩrĩria thirikari macokerio ũramati wa kĩganda kĩa iria kĩa New KCC maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thothaitĩ 16 cia arĩmi makiuga kĩganda kĩao nĩ gĩkoretwo gĩtekũmarehera umithio. Mendekithia mao nĩ maiyũkĩtio nĩ gavana Cecily Mbarire hamwe na minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe makiuga nĩ megũkinyia ihoya rĩa arĩmi kũrĩ thirikari. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Embu Anthony Ndwĩga nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gavana wa Embu nĩ Cecily Mbarire agĩtũmĩra mweke wa kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa kĩrarĩtete vamwe arĩmi na anyiti itemi sekitari ya iria akĩenda thirikari kũrekeria arĩmi kĩganda kĩa iria kĩa New KCC gĩa kĩmwena wa Runyenje ĩkuona gĩtikoretwo gĩgĩteithia arĩmi. Mbarire akiuga kĩgomano gĩkĩ kĩa arĩmi na anyiti itemi gĩtũmi kĩagĩta mũcemanio wa public participation kuona mawoni ma arĩmi no matuĩke a gũtetheria na makanengerwa kĩgwanda gĩkĩ. Na tuwe tũrenda wĩtĩkĩre tuoze New KCC Runyenje tugure mashini cia kuthondekaga iria rĩetũ. Nĩ mwetĩkĩra? Rĩu nĩende no ĩkorwo public participation nĩngĩthira nginya kwĩ mũnene wa bũrũri na waziri aya bakinye ripoti. Nĩega na marauga New KCC Runyenje ĩthewe arĩmi a Embu twambĩrĩrie kũthondeka iria rĩa Embu. No menye tũtingĩtuta wĩra ũcio mũkiugagĩrĩria wanu tamu gũkũ.
Mwenaru wake Minister Mutai Kaiwa kuoneretekanira endekithiria mungano uyu wa arimi kwa makivu wa kiganda kia New KCC maramate nwate nwanginya arimi onthe magwatane rungu rwa mungano uyu niguo mavote kwa makira matagitikae kugwa. Minister Mutai akiuria arimi kuthiria mbara iria mainecio kari gatiri kao nwate mekirire kio niguo kwa magiukiria sekta yao ya iria. Koguo nie nguthie kwira president atiriri ati inyue andu a Embu mwaria na mugambo umwe na mwauga munginengerwo KCC gutire muthenya ona umwe gugatuika ati ni muraroa nigetha KCC yo igwe. Niguo twaiguanira tumekubaliana hiyo ati mtaungana pamoja mtakuwa kitu kimoja. Niguo twaiguana, sio siku ingine wengine wanasema sasa hiyo union tumetoka tumeanza hii ingine union. Isako ya daima ikoetwo emuvarire wa mbere wa kuona union ino ni raombwa. Utongori wa union ino okiuga urumoni okugitira murimi na area yake niguo kwa kigira baita no ati niguo gweka guo nwanginya thirikari nene ya county ya Embu emavure njeki mavote ukinyaniria matanya mao. We are selling our milk outside Embu. All the other counties around us are processing their milk, but ours we are giving at a throwaway price to the other counties. Now we want somewhere we can process our milk and value, and as we are looking forward to go to quality-based milk system, we would like to be the first union in this country to process our quality milk from Embu. And that will assist our farmers to get better pricing. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Nduriga. Tuthie kuria gicua-ini na igoti nene ria Mombatha umuthi niguo riratiriha cira wa njuragano iria yahanikire mutito-ini wa Shakahola. Cira uyu ugumeire muhunjia wa maigirira Paul Thenge Mackenzie na ekwirwo angi makiria ma 30 Mackenzie acukagirwo mahitia ma kuhenereria rumiriri yake kanitha wa Good News International mehinge kuria na kunywa na macungiriro andu makiria ma magana mana magikua. Hindi ya giikaro kia umuthi mwena wa thitango wirigirirwo kurehe aira eri a muthia aria megukorwo magitiriha cira ucio. Ja ya bururi riu na andu matanyiheire 19 ni makuite kumana na mogwati ma mbura nene iria gumeire icigo nyingi cia bururi wa Afrika muhuro. Ni mbura iria thukagitie barabara nyingi, mathukuru na nginyagia ona mitambo ya hinya wa thitima, na President Cyril Ramaphosa necerete matura-ini maria magumeirwo ni muiyuro wa kiguo kia mbura na gucakaya na family iria irakwiriirwo ni endwa ao. Hamwe na matura macio ni Mbaula, Nkomo na hamwe na magi gitaro-ini kia Limpopo kuria cikaro cia muingi ihofaneirio ni muiyuro wa kiguo. Yeah, we've just seen the catastrophic damage that has been caused here. We started off in the Vembe district, where we saw how a number of houses were flooded and how people have lost their possessions with the huge rains that have been raining in this part of our country. And now here in the Mopani district, it's even much worse, because right here where we are, there are 36 houses that have just been wiped away from the face of the earth. Everything is gone. The roofs, the walls, the furniture, and one 5-year-old child has also passed away. This saddens us, because the loss of life is always something that is really devastating and should be devastating to all of us. Ripoti yo igituhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 4 amukira mohoro mangi na njira ya matemo. Ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa 5 rucini ukinyitanira na Fidelis Wang'ang'a. Uyu ni mucii wa Tugino na Inoro FM. Twathie riu thogore-ini na Sam Njuguna. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro